ni macenjetie kwanyu muraire thayo gwitu turaire wega gutire handu hena problem ona gutuika ni ndiraiguire gwa thuthu wa Hawaii thuthu wa ndagika rwagambire na ndauga ngai ni wega mane guturiria kabura kuracoka uma njora kora ngiuma rucini ri ndakora gutire ona ki thi umite kuma no riu ri undu uria mwega ni ati ni twarahuka na twi thayo wa mbere ngwambe ngumenyithie maundu maria mari kuo bururi-ini kama na mabururi-ini ma nanja President wa America Donald J. Trump nerakinyire kuria Ngeretha na Trump nerigite gucera kuria Ngeretha 2019 etitwo kuu ni Queen riu etitwo kuu ni Kingi agithiete gucera na arathiaga agikagua ngori de la heshima agathia thiete biu nginya agagitiganiria Kingi uria kimwitite na akiri kugwa kahinda gathi kucigana na mena mutumia wake ciegie kuria Israel bara yao riu ni makoretwo mambikite riu bara ya guku thi nyumu kuu ni Israel ndronire mundu witagwo Benjamin Netanyahu akiaria maundu macio ndikireke na nie nditire ni tondu wa Japan the queens of the track ni atumia atatu kaniana ni ana kwina Perez Jepchirchir Faith Kipyegon Beatrice Chebet na Faith Cherotich bendera ya nchi ya Kenya dhahabu imeliloka beautiful congratulations harika iritu ke hau mwisho kare ke mwisho bio gereto Faith Cherotich Faith Cherotich ri ni arahutuhoteire kairitu gakoretwo kaumite guku karatengeraga ihenya ria mita 3,000 na kuruga mai-ini na mihinga ni karageririe muno kairitu ko kena ukurwa miaka 21 mwaka ucio urathirire wa 2023 kana 2024 karikitie kari namba 3 no riu ni karakorirwo gakioya ngoga ya gold kana ya dhahabu riu bururi witu wa Kenya uri namba 2 thutha wa bururi wa America na gukorwo mari na dhahabu ijana no tugwetera dhahabu ingi muthenya wa muthi kwina ihenya ria mita 5,000 na tugukorwo tugikimenyithio no mundu witagwo Moses Ngigi mari na mugore wa Karuiru thiini wa Betekash kana thiini wa mathako maitu muthenya wa umuthi na no kuri na cia githomo angikorwo ni wenda gutuika deputy principal kana principal no nginya ukorwo wina masters degree ya mbere we ya education ucoke ukorwo wina masters degree thiini wa relevant study ndukae gutuika ati ni uraturaugaga no wathire college ugithoma ati ni ukoretwo kuo riu marauga agikorwo ni urenda guthie kura senior secondary nigetho heo wira nigetho tuike deputy principal kana principal no nginya ugikorwo wina degree ya mbere ya education na degree ya ukero gikorwo na gikiro kia masters hatiri undu ungimuthikiriria riu ningi undu uria ungi wa kumakania na wa kurakaria mundu ndiraiguire minister ogwetwo professor Julius Bitok akiuga ati ni gukoragwo na arutwo 50,000 amaigirira kana ghost students aria makoragwo makiheo mbeca cia capitation o mwaka mbeca icio ciatarwo ciroka ciringi bilioni 1 iria ciuraga ingiteithia arutwo angi aria marabatara gukorwo magithoma ucio kinene ni atiriri kuria mbeca ici ikoragwo tondu ni ciatumwo mathukuru ri na arutani nio maneanaga namba ya arutwo ao ri na metio nigetha gwikwo audit makarega na makauga ciana itire na mbathi ri iriagwo nia bas kiu ni kiuria kiega haya number 2 arutani a universities orondu muna ndora makorometagwo non teaching staff muthenya wira ni maraigire miro ya othe oriri arutwo matigia thikoni ni muno graduate oriri first year students marakorirwo maingira university-ini na kuracoka kuragomwo ndronire arutwo amwe makiuga atiriri riu mararoka mawira-ini mao makwendia mitumba angi magathie kuruga migate kana shavashi makiendagia smokies handu ha makorwo thukuru magithoma ni merigite kugoma mwaka ucio rathirire no horo wa arutani a universities kugoma ri ni undu uratumakia muno oriri nayo thirikari ikoretwo iri muharine wa mbere ikiuga gutire mbeca iria mabataire gukorwo makiranira ni makiranire ngirimiti na gukigia na mwihoko muno no riu nginyagia riu kuratuika ciothe tihige good morning kiarahuke rucini muciini wotugi no tanajitagwo nyokso akata jitagwo Jeff Kuria no hari undu ingenda uturorere hau ututhomere gitwa kia ngatheti ya The Standard atirauga atia and this is so true ati reke tuoe nigetha muthikiririe uria wi kamera-ini eyonere ati Shylock economy uguo ni kuga mabengi ni maregete gutukombithia bia
na andũ magakorwo makiaga mbeca magathiĩ kwa Shylock kũrĩa mareheagwo mbeca na interest ya igũrũ mũno. Andũ aingĩ makagĩa na thĩna wa meciria, andũ aingĩ makagĩa na mathirĩ maingĩ, andũ aingĩ ona matirarĩa. Rĩu tũtuĩkĩte economy ya gũkombaga gwa Shylock, turetwo Shylock economy. Sad state. Muthikiriria uguo niguo guikarite. Karibu sana thini wa mitambo ya Inooro FM na nĩ rũcinĩ rwega. Guko nĩ kwa Inooro FM, karibu. Urathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Nĩ ngatho twarahuke gũkũ Nairobi kũrĩa gũkũroka kabura nĩ gũtanyĩtwo gũkorwo gũkĩgĩa na kabura rũcinĩ, no nĩ gũgũcoka kũgĩe na riũa oro ũndũ ũmwe na tũmatu. Ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 27, no nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo ũgĩikũrũka nginya 14. Nyĩrĩ, matũra ma Mũrang'a na matũra marĩa marigicĩirie gũkũ kwanyu gũkũroka mbura na nĩ tanyĩtwo ĩthiĩ na mbere mũthenya wothe, no nĩ kũratanywo atĩ kariũa nĩ karĩcomoka ũguo, noguo ũrugarĩ wa rĩera ũkwambata nginyagia 24 o nginyagia wĩikũrũke nginyagia mwena kana kũrĩa wĩikũrũke nginyagia 14. Nakuo kũrĩa mwena wa Naikuru nĩkuo tũrenda kũingĩra na kũratuĩka atĩ nĩ gũkũroka kariũa, nĩ gũkorwo kwagacanũkĩte, no nĩ kũrĩkorwo na rũthuthuo hwainĩ na nĩ rũrũka nginyagia na heni na marurumĩ. Ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 23, wĩikũrũke nginya 18. Good morning wĩthae kũringana na rĩera rĩa kwanyu. Na kuo kũrĩa gũgwĩtwo Malawi, ndĩraigua ta marĩkĩtie gũkorwo mathurĩte president mwerũ. We Lazarus Chakwera niwe ũrakoragwo arĩ kuo, ena ũkũrũ wa mĩaka 70, na ũrĩa kũratuĩka ahota gũkorwo agĩcoka ithenya-inĩ rĩake etagwo Peter Mutharika, mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 85. Rĩu rĩ ngĩrorera news hwaĩrĩ ndĩratigĩte o magĩtara kura icio, na nĩ tũgũkĩrwo nĩ mũhĩa wa Maina. Andũ arĩa marĩkĩte itano-inĩ nĩ Peter Mutharika, Lazarus Chakwera na mũndũ ũretwo Dalitso Kabambe. Ucio ndakora niwe wina kura iria nyinyi muno, ena 4.98%. Chakwera dona ena 30.1%. Mutharika rĩ niwe wahota gũkorwo agĩhotana gĩturwa kĩu gĩa ũtongoria. No reke tũigue kuma kura ndikitwa mohoro tũgĩcokereria. Rĩerekana yure Inooro FM tũrĩ mbere. Thinashara hetũkĩtie ndagĩka 16 na mũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro. Mathaa tugakorwo tũririkanĩtio wega, kana mathaa tugakorwo tũkĩmenyithio nĩ Inooro FM. Mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inooro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Tuakiatia pande hii bwana. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na a diamond ring na fridge. Salale. Kweli mumeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? There's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance. Mathaa ũra na Pepsi nwe hehete wega fiu o tũrĩa nyendete. Oneno yakwa nĩ njega fiu. Hau nĩ hega. Reke nyambe nyumagare. We warĩkia mĩhang'o yaku rĩ, ũhũrĩre thimũ ndĩna kaũndũ ndĩrenda gũkwĩra. Men, njĩra thaa ici niĩ ndirĩ na airtime ya gũkũhũrĩra. Tondũ Pepsi ũranyua nĩkĩ? We nawe tiga kũngũithia ũguo we. Kunywa airtime na Pepsi. Atĩnyue airtime. Eni. Ũguo nĩguo kũri. Ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi. Wĩgwatĩra airtime na mbeca rĩrĩa rĩothe ũrakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi. Ũrabatara kũgũra soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Ucoke ũhũre *459*3# ũtũme namba iria ciandĩkĩtwo gĩkunĩko-inĩ gĩa cuba yaku ya soda na wĩhotanĩre airtime kana kĩmanjĩka kĩa mbeca. Kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Nĩ njĩtĩkĩrie nĩ BCLB number 0000258.
nigwenda tuhiuke mwe kwemwe turore maundu megie uria tuguthie gukorwo andu makirora maundu ma solar, turore horo wigie gas na turore horo wigie thimo. Turaugire maisha macenjie, turaugire switch to more today with Sun King. Umuthi warahuka kwanyu kwina nduma niki ati kwanyu mutire thitima itire cia tamba no raikara nduma-ini niki kwanyu mwena riera riega ina kariua ni gatanukaga ugacoka riua riu kareka riurire thi riu kuria gwa Sun King mena matawa ungihota kuhuthira no korwo ni wauma nduma-ini kaimana ukahota guchaji thimu yaku no katwarithia muturire na mbere. Ni mari na thimu tureta Pay Go Phones. Tathikiriria thimu yaku iria ukuhota kugura uriage kahora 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 no ririkane kuria turamba kwiyandikithia gwa star 305 hash twauga star 305 hash. Wona weka uguo ni ukuhota kumenya atumia good morning warahuka warugira andu aku naki warahuka watonya riko uma gwetha ngu niki kirakugia uraririo maitho ni ndogo niki kwina Pay Go gas ino ni LPG gas ya kuruga ungitwika ati no wamihuthira muturire uhuthe nikyo turakwira life is better with Sun King. Twalia cia thimu, twalia matawa ma solar, twalia horo wege maine na gas ya kuruga we murumbuye 0709 474 474 nimetraire thimu yaku mariria nigetha umenye ona uri ungigunika no tungata uyu umuthi akiri Thursday na ari Thursday onaguo meuko mari okithumo mekuria Kibuye Manyata orodromwe na keyboards niko meukorwo magicera muthenya wa umuthi na niwega tukuririkania ringi ati life is better with Sun King. Ngatho muthikiriria na ni ngwenda riu twambe turore horo wigi uria mundu akwambiriria muthenya wake na Lea. Aya, riu turenda guthie kuria kwa Lea uria urehete gikunguyo bururi-ini wa Kenya. Lea Premium Maize Meal na Lea Premium Wheat Flour ni turakungwira Lea Premium Maize Meal ucio ni mutu wa bebe uria ukonyoretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru na urakuhe ngima ina vitamin ukagia na ugima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima yayo ndungimetigithia ni cama ina mucamo mwega ni njororo na ndiri na ngidi. Cerera duka kana supermarket iri hakuhi nawe weiguire cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour nurturing the world. Uguo niguo kuri muthikiriria na no twende wibange rucini uguthuke duka-ini supermarket-ini na kiosk-ini na haria ukoragwo ukigura mutu waku ugure mutu wa Lea. Na no tukwenda rucini gukunyita ugeni na tukwire uria maundu maikaire. Ndironire watutumira message ira kuria grupu-ini egi unyui wa njohi niki kurathie atiriri uturakorirwo twaria cia njohi. Yes, and it is so sad. Yes. Wabere the picture ni ya mutumia ura address muinge akiaria cia njohi anyuete we muno makiria ya arefia ria turaririria. Yes. Na ni mutumia uroneka ni mutumia mugima uremenya na kwanja riu miario yake ni irari ya kuraraka. Yes. Ni tondu aroragia no giragwo gwake nyumba akanywe no hinguragwo kanua kia hinya akanywe rekei andu manywe njohi. Njohi reke atia reke andu makunde na hindio arari mukundu akakunda agakunda ona riu araragia ona ndara na ni ararekondwo riria ithuĩ turageria kurana na njohi tuonokie ciana citũ ni mutumia muciaru ucio wena twana ndikio riu akinyuaga nao araugire atiriri mutumia ucio mutige gutinda mukinegena araugire na aroririe kiuria very valid. Aroririe mbia iria ikoretwo ikiywo guku Kenya ri mbia iria ciraiywo cia a Kenya we ni mahitia marikwa kihititia korona gukinywa njohi niguo aroririe na niguo tukiire bururi witu ri na niguo no araugire atiriri no ugiragwo gwake no hinguragwo kanua kahihinyo. Miario ni tukwenda tumithake baadaye nigetha andu maiguore kurathi no reke nyambe nguthomere kiugo kia muthenya wa umuthi na thiini wa ibuku ria Thaburi 136 muhari wa mbere gikuga uu igicokeria Jehova ngatho tondu ni mwega tondu utugi wake ni wa tene na tene. Njokere ringi igicokeria Jehova ngatho tondu ni mwega tondu utugi wake ni wa tene na tene. Ari thinashara hitukitie ndagika 23 ni ngwenda uturirikanie uria mundu urenda gukira tene ebange na tware mwana wake thukuru uria egukorwo agithie wega na egukorwo afangitwo niki. Ithuĩ turauga we go tiga kunengera andu aku nginya mundu utoi ati ulipatia nani mtoto
ati apana nyonire ngari hau ndamanengera Yes. niyo ndimaneanire riu andu othe tia kwihokwo ni wega ugie na ndereba ukwihoka ndereba mugutwarana ndereba mukumenyana na ndereba gutwika ati riu we riria murathie nake nduri na guoya nikio turakwira uhoro wa gukorwo ugithie kwa WeGo ta download app ya WeGo kuria kana Play Store ona kana App Store no utume kiugo WeGo kuri 2425 ni 2425 ona were ugukorwo na ucamba ukuo wi mukenu na tugaga WeGo, let's go. Na tukiumaga kwa WeGo twathie kuri mundu urenda gukorwo akiambia muthenya wake wega na to kwambiriria muthenya wake wega ni kwambiriria muthenya wake na ma energy ni kwambiriria muthenya wake na gukorwo ni raigua ena hinya wa mwiri githeikia New Palea Millers makureheire mutu wa ngima witagwo Lea Premium Flour one mutu ukonyoretwo kuma kuri mbembe cia gikiro kia iguru no kuheaga ngima ena vitamin ukagĩa na hinya wa kuroka wira kuruta mawira ngorani ona ugakorwo wina ugima mwega wa mwiri ni tondu wa energy. Lea Premium ngima ya metigithia ni cama ina mucamo mwega ni njororo na ndire yagia ngindi ukimiruga ni kuruga wega ni ucamuke ni wikire mai matheruke wega wikire mutu waku wambe utahie tunini wikire mutu waku ukoroge wega ngima iguithanie thutha wa ndagika cigana ona ngima yo ni heu na ni gukumiserve na kiria giothe kwenda kumuserve uragura ku kuria duka-ini cia kawaida supermarket oro ndomwe na kundu gugwitwo duka-ini wiguire cama wa ngima ya Lea Premium Flour nurturing the world. Muthikiriria toguo tu nitukoragwo na Lea Premium Wheat Flour noyo ni mutu wa shavashi tugicokereria ni ukwenda kuruga mikorogo shavashi keki ni ukwenda kuruga dona ni ukwenda kuruga kangumu ukenda kuruga muthikiriria kindu giothe kia ngano sharia murutu wa Lea Premium Wheat Flour na ni kuma kuria New Palea wikare wifangite wega na ni thinashara hitukitie ndagika 26 mathaa uramenyithio ni Inoro FM riu uramukira memerekia witwe mwekwemwe kugerera nenda-ini citu cio kinyaniria Facebook ni Inoro FM, Instagram ni Inoro FM _official, TikTok ni Inoro FM, X ni @InoroKE, YouTube ni Inoro FM. Inoro mushie watu ginotana na Pepsi ino hehete wega fiu oturia nyendete wa oneno yakwa ni njega fiu hau ni hega reke nyambe nyumagare we warikia mihango yaku ri uhurire thimu ndina kaundu ndirenda gukwira amen njira tha ici nie ndire na airtime ya gukuhurira ai tondu Pepsi uranywa niki we nawe tiga kunguithio guo we kunywa airtime na Pepsi atenywe airtime eni uguo niguo kuri ingira thiini wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wigwatira airtime na mbeca riria riothe urakenerera cuba yaku ya soda ya Pepsi urabatara kugura soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew kana Sting energy drink ucoke uhure *459*3# utume namba iria ciandikitwo gikuniko-ini gia cuba yaku ya soda na wihotane airtime kana kimanjika kia mbeca kunywa airtime na Pepsi. Mawatho na mitaratara kuhuthika ni njitekerie ni BCLB number 0000258. Mweri uyu wa kenda tukoretwo tugicurania iguru rigie murimu wa cancer na riu tukuingaingira nginya murimu uria ugumeire athuri witagwo prostate cancer. Inoro FM na Glenmark nimagakurehera Dr. Patrick Mbuthia uria ugakorwo agitutariria wega ciegie murimu wa prostate cancer wakana tariki 18 thaa 2 rucini nginya thaa 3 reke tugacemania tunorwo maundu megie murimu wa prostate cancer o haha tabarĩra-inĩ ya kuhagaria Jeff Kuria na Nyox Wakata. Wichanjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7 Up, Mountain Dew na utume namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wihotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Hihi ni wendete kurumbuia maundu ma njiarwa iria igoka thutha-ini? Ta imagine uthondekeirwo mutambo wa gutuga njorua citu iria igitagira mititu itu kumana na guthukangio ni undu wa rucio rwega, guthukio kwa riera, gutemwo kwa miti, kuhinja gwa tiri, guthukangio kwa imamo cia nyamu cia githaka, ona miturire andu aria maikaraga hakuhi na mititu, kugia na ng'aragu, ona muiyuro wa maĩ no ihote kugiririka. Na nikio tuthondekete ACT iria niyo Africa Champion of Trees Awards, iria ni nguga cia Kenya Forest Service na Blue Fox
Focus Africa Initiative ciina kategori 8 ahotani 38 na muhotani umwe ugitire mititu itu na njira nene guku Kenya ni gukehotaniro ciringi milioni 5 iria ni cia guteithiriria hari mubango wa kuhanda miti kuri ukwenda documentary ya muhotani na iheo iria itarathukia riera wiyandikithia no urathie na mbere nginyagia tariki 30 mweri wa kenda mwaka uyu cerera africachampionoftreesawards.org. Ai, agani kwanyitanire muno kaba kwaria ma. Nie ni nogetio ni kura gwa thitima. Gas guthire iterigirire na gathimu gakwa gukua gicicio. Agani ndirituhirie muturire muno na no nyende kugarurira. Riu nguthamira Sun King kuria miturire yagerithitio makiria. Mena gasi theru ikinyanire ikiro ya kuruga na marihi mayo no kahora matawa mega macora mena hinya na utheri muingi na no wigwatire thimu cia kiriu hatari na stress. Nini ndaugira stress yuhoro karibu Sun King. Ndugetange ringi wigwatire thimu gas kana tawa wa sora kuma Sun King na ndukerira ni undu horo makiria no ucerere duka o yothe ya Sun King ira hakuhi nawe kana utuhurire thimu kugerera 0709 474 474 ona kana uhure *305#. Switch to more today with Sun King. Nä thinacara na nuthu mathaa uramenyithio ni Inoro FM thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩa handa nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM rĩu nĩ thinacara na nuthu na tukwenda mundu atanauma nyumba aikare kana aume nyumba mundu muthondeke aume nyumba mundu guhota gukorwa agithie kuruta wira mundu urutite wira wega na nikio twagutwara kuria gwa githei kia New Palea magikurehera mutu wa ngima uretwo Lea Premium Flour. Uyu ni mutu ukonyoretwo kuma kuri bebe cia gikiro kia iguru no kuheaga ngima ciina vitamin ukage ugima mwega wa mwiri. Lea Premium ngima ya ndu ngimetigithia ni cama ina mucamo mwega ni njororo na ndiri na ngidi. Cerera duka kana supermarket rere hakuhi nawe weiguire cama wa ngima ya Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Nigituraugire kwina Lea Premium Wheat Flour wenda kuruga madathi roshine, shavashi, keki, ngumu kana kindu gigwitwo KDF o kire wendaga kuria muthikiriria ni shavashi kuma cie njororo muno ni tondu wa mutu wa Lea Premium Wheat Flour. No wenda ngima njaga muthikiriria Lea Premium Maize Meal. Uyu ni ona wathie duka-ini ni ukora kuu mageka sampling. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Ikihanda thaa imwe rucini ruru ni tugukumenyithia ati atongoria mwena wa Naikuru kuga matire na mwihoko na thirikari ria mathureirwo rungu rwayo. Aciari na arutani guthingata thirikari yethe kionia kia mugomo wa arutani a university uria uraingira thiko ya keri umuthi nake Mugathe Ruto kuga thirikari ni ihotorete guteithura na ngucanio cia migunda mwena wa gicua-ini. Na ndothe matakoragwo na mbeca cia kuriha SHA andu 1.2 thirikari ni kumarihira na nikio kurateka kamurigo gwereire SHA tondu gutiahotire gukorwo gukiestablishwa riu koguo mbeca iria ciothe irokaga ri ikengwire muthuri. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ ya thogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Keturore maria mari gatheti-ini citũ nĩ thinacara na ndagĩka 33 tere ndumirĩri-inĩ ya kinya kũrĩa Thika Road ngari nĩ ciambĩrĩirie gũkorwo ikiuma o harĩa hegwĩtwo Roysambu guo Safari Park ukinya Garden City gũthiĩ ũguo hatirĩ na jamu no ngari nĩ nyingĩ mũno. Kiambu Road kuma kũrĩa gũgwĩtwo bypass gũka ũguo nginya Muthaiga ngari roka ithiĩte. Professor Wangari Maathai Road clear ithiĩte wega na Kipande Road very clear na kũndũ gũgwĩtwo Uhuru Highway very clear no gĩkinya haha Nairobi University kana University way roundabout nĩ kwega tuthiĩte wega. Karibu sana Muhia wa Maina rucini rwa mothe. Right, thank you muno rucini rwega Jeff Kuria muri na Nyox wa Kata.
Karibuni sana sana na nimwagithio ni njamba gwitwo Ojenga. Jenga uriko? Jenga Wise wa Korea Vasha the place hajira na watazama huko leo mtamboni. Aratuone Naivasha kana sawa. Bas karibu sana. Reke tuthie gatheti-ini ya Taifa Leo page 1 ekuga ni swali kiuria kiria yoretie kazi au siasa. Riu ni kuratuika a minister maspika a bunge cieri ni makoretwo makioya ihinda iraya muno oro ndomwe na mbeca cia muingi iria marahuthira na makagia na micemanio na muingi. Riu ni kuratuika ati ni kuri na watho ukoragwo wathanite ati muruti wira wothe wa thirikari ndagirirwo ni kwingirania na uteti. No riu ni kuratuika ati atongoria aya ni makoretwo muhari-ini wa mbere thiini wa kuhurira ndebe President William Ruto thiini wa kugeria gugakiyukia utongoria ringi mwaka wa 2027. Ni ndakora waziri wa migunda mundu gwitwo Alice haha ni wotongoretie. Ni ndakora Aduale onake ono wogima wa mwiri oro wogitiri wa kibũrũri Onesmus Kipchumba Murkomen onake ni ahutitio na mundu ogwitwo John Badi uyu ni wa kigina. Ni kuratika ati ni makoretwo magithie ciikaro-ini itiganite ona matiretigira ni mareyumiria na magathie kuhura uteti to uguo. Ona mundu ogwitwo speaker wa bunge oro ndomwe na speaker wa Senate kwina Moses Wetangula ati ni makoretwo makionekana muno na makanyitana nginya na minister aya thiini wa guthie kuhura uteti. Riu ni kuroranio ciuria cia hihi uhoro wa atongoria kuthira mbeca cia muingi gutuika ati ni mareyumiria na makoneka mwari-ini wa mbere magikira campaign President William Ruto ni kwagiriire. Mutaramu wa watho akauga aca ni mugaru na watho ni tondu gatiba itu ni yathanite na igatuika ati gutiagire gukorwo tugituika ati ni turakorwo tugika kana ni mareka maundu macio ni kuringana na mundu ogwitwo Clifford Asuna niwe urauga uria watho wathanite. Ici cia katathi-ini gaka ka mbere oro ndumwe na gakeri gatheti no ya Taifa Leo. Ndikaratathi-ini ga kenda kuria gukora dondo za hapa na pale. Wakazi wakemea MC katika hafla kupendelea wageni kutoka jiji la Nairobi. Mwiritu umwe MC ni arokirirwo ni aikari a gicagi kimwe niki aheo wira wa ku MC arendagirira andu a Nyairobi araugaga maikarira ite cia mbere akauga mathie mari irio maria mbere akauga maheo mai ma shufa maria mbere athuri na atumia marokira marathi maramwira no uyu na nduri thoni ona rukobe ukire guku gutucambithia na gutuconorithia kuri andu a Nairobi oro na ithuĩ twaikaraga kuu tene uguo ri iganania andu othe kana tukuingatwo. Kisanga baada ya kidosho kuzua fujo jamaa kupuuza simu zake. Mwiritu umwe nake ni anegenetie mundurume mari ndogo tondu akoretwo akimuhurira thimu imwe igiri thimu ithano no acuthiriria mutambo-ini wa WhatsApp ni aramuonaga no guchatia na chati. Riu muthuri ucio ri kuratuika ni kwenda atarendaga rugano rwa mwiritu ucio no orio rauga ati thimu yake rari na thina wa mouthpiece uguo ndari handu aronaga no mwiritu athuthuria ri ni mwanake ucio ni kwenda atarenda uhoro wake. Haya reke tuthie moja kwa moja. City Hall nikuo governor kana nikuo muciĩ munene wa governor wa Nairobi marerikana nimeheretie ciringi bilioni 39.8 kuma kuri pending bill thutha wa uthuthuria kuonania ati mbeca nyingi icio ciarehagwo suppliers ciari mbeca cia maigirira. Kurerikana controller wa budget arauga kuri na mbeca itaramenyekana kuria ciari tondu ni kwari na aria cia ciringi bilioni 121.8 iraharuka ginya ciringi bilioni 83.6 mwaka-ini ugithiririkira mweri-ini wa 6 ugituika ati ni kunyihanyihite marehi ma mbeca iria cirakirihagwo ginya gicunjĩ kia 32.7 hari igana. Uyu kana horo uyu uhithukite oriri thirikari nene na thirikari cia matura ikoretwo itekuriha contractors kana ndora marutire wira ihinda riria riagiriire ukirikana andu aingi ni marutire wira na matigana kurihwo no ni kurerikana mbeca nyingi ikoragwo ciri cia maigirira. No county ya Nairobi irauga ati mbeca ici kana kwambatira kwa mahuthiro mao kwambatirite ni tondu wa mawokiri merigite gukorwo mahete wira ci hau karatathi-ini ka mbere
na nĩ ndarĩkia ngathĩti ĩyo, na ngĩrĩkia ngathĩti ya Business Daily nguoya rurenda rwa CBK ngororere we wikaga biashara uria mbia iracenjania. Dola ya Amerika irugamire ciringi 129, nayo sterling pound iri ciringi 176 ni yambatirite, o riri nayo euro yambatirite nginya ciringi 152. Uguo niguo mbeca iracenjania muthikiriria umuthi ari muthenya tariki 18. Reke tuthie riu ngathĩti-inĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũrore ngathĩti ya Nation karatathi ka mbere muya wa Maina. Tukwambia na Standard iria tũrambĩtie na ngathĩti ya The Daily Nation, na ũhoro ũrĩa ũhetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere nĩ kĩrĩa kĩretwo Shylock Economy. Nĩ wonjoria wa andũ gũkorwo magĩkomba kũrĩa gwa Shylock. Ngathĩti ĩroiga aigithia kana honge kĩũmbe iria ikoretwo igĩkombithania mbeca rĩu nĩ ikoretwo ikĩhĩta a Kenya na njĩra nene. Kũrerĩkana mathĩna maya moimanĩte na ũrĩa wonjoria wa bũrũri witũ woikaire, bengi nyingĩ igakorwo itekũhe andũ aingĩ ngombo, na rĩu marahetũkĩra kamũrango ga thutha kana ka waru gũthiĩ gwetha mbeca kũrĩ macairoko kana akombithania arĩa maraheana mbeca kũhetũkĩra mĩtambo ya ũkinyanĩria wa kĩrĩu. Nĩ kĩndũ kĩrerĩkana nĩ gĩtũmĩte bamĩrĩ nyingĩ gũtigwo irĩ hatĩka-inĩ ya kĩmbeca, na andũ aingĩ arĩa mekorete makombithĩtio mbeca na njĩra teno nĩ maratunyũkithio indo cio ikahũrwo ngengere. Ngathĩti ici cia Standard na Nation ũngĩhumburia ndũngĩaga hakuhĩ page cirathiĩ gũkinya 10 cia manyũmba, mabuloti na nginyagia mathukuru na indo ingĩ cia bata iria andũ makombete na nĩ irathiĩ kũhũrĩrwo ngengere nĩ ũndũ wa kũremwo nĩ kũrĩha. Rĩu nĩ ũndũ wa hakinya hau kũrerwo bamĩrĩ nyingĩ ona nĩ iraga gĩa kũrĩa, andũ makaga gĩa kũrĩa tondũ tũbeca tũrĩa tũnini tũrakĩonekana tũrathiĩ harĩ kũrĩha thirĩ. Andũ angĩ onao nĩ makinyĩte handũ ha gũtangĩka meciria nĩ gĩthũngũ ĩretwo depression, na nginyagia kũrĩ na andũ angĩ makinyĩte handũ magakinya mũthia biũ, mũico wa karũrigi magakorwo makĩruta muoyo. Harĩ ũtuĩria wĩkĩtwo ũkonania atĩ atumia rĩu nĩo makoretwo mehaceke mũno, ona ingĩ matirarĩa kwao mĩciĩ mbeca marahonokia nĩguo makorwo makĩrĩha thirĩ tondũ kũrandũrwo nĩ gũkinyĩte handũ gwakahatĩrĩria bamĩrĩ. Kũrerĩkana kũrĩ na marũni mahinga ciringi bilioni 6 bilioni 697 marĩa andũ makombithirio no makĩremwo nĩ kũrĩha. Na cio bengi cia wonjoria ikoretwo ikĩenderera kũheana mbeca kũrĩ thirikari tondũ nayo thirikari ĩkombaga gũkũ bũrũri-inĩ, na rĩu gwagĩkinya handũ nacio iria irakombithania kana honge iria irakombithania kũhetũkĩra njĩra ya thimũ gũtirĩ watho wa gũciramata, na rĩu hau nĩho harerĩkana andũ aingĩ nĩ mekorete marĩ gĩthiũrũrĩ-inĩ kĩa mathirĩ. Ũgakomba haha nĩguo ũkarĩhe harĩa rũciũ tondũ ona thimũ nĩ iroka na njĩra nene. He mũndũ ũretwo Masejeri no akuma kũrĩa mwena wa Naivasha arutaga wĩra na thirikari, nĩ akombete ciringi 5,000 arĩhĩre mwana wake thabarĩ ya gũthiĩ thukuru kana ĩtagwo trip, na ciringi icio 5,000 citũmĩte atũre ahũragĩrwo thimũ akĩragwo nĩ egũtahwo indo ciake. Aroiga mũcara wake ũthiaga ona ũtarĩ ũraingĩra thĩinĩ wa account. Arakomba ũmũthĩ akarĩhe rũni rũrĩa ararandũrwo na rũrĩa rũrĩkĩtie gũkinya ihinda rĩa kũrĩha, na aroiga mũtũrĩre nĩ ũkinyĩte handũ ũkaritũha. Nake Ian Njoroge nĩ mũthuthuria kĩũmbe, aroiga maũndũ marĩa makinyĩte rĩu bũrũri-inĩ witũ maronania rĩu tũrĩ wonjoria-inĩ ũrĩa ũretwo Shylock Economy, na kũrerĩkana rĩu andũ aingĩ nĩ makoretwo marĩ handũ haceke. Bengi kana honge ici kĩũmbe cia gũkombithania mbeca cioete ithenya rĩrĩa rĩtigĩtwo nĩ bengi cigĩkombithia thirikari. Wathiĩ karatathi-inĩ ga 6 na ka 7 harĩa rũgano rũrũ rũtambũrũkĩirio rũroiga atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 gĩokire bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 2020, Akenya aingĩ nĩ makorirwo magĩtigithio mawĩra, na rĩu nĩ ũndũ no kũrĩ gĩbatarania maũndũ mahũthĩro aingĩ mateng'erire kũrĩa thimũ-inĩ gũkorwo magĩkomba mbeca. Na arĩa makombithanagia kũu marerĩkana marĩ na ngombo maraheana iria iracoka ikongerereka na gũciarana maita maingĩ mũno na irakorwo irĩ na maũndũ marĩkĩtie kũhithanio,
nayo thirikari ĩno ya gatano yoka ĩkĩongerera marĩhi ma igoti rĩu andũ arĩa makoragwo na kamushara payslip no karatathi mainũkagia mbeca itigagwo mĩhuko-inĩ ya thirikari. Nĩ kũraumbũkire wega ma hĩndĩ ĩrĩa wokiri wĩ gatũ ũretwo Chalo Mbobu akorirwo akĩhũrwo rithathi na gũkorwo akĩũragwo harĩ ũtuĩria ũrĩa nginya DCI marathuthuria. Nĩ kũrerĩkana nĩ arakoretwo ekĩrĩtwo thĩinĩ wa CRB kana ndangĩrakombithirio nĩ bengi cia gũkũ bũrũri-inĩ amwe ararĩ na mathirĩ marakĩrũkĩtie. Hĩndĩ ĩmwe nĩ athirie gĩkomba gwa Cairoko ciringi mirioni 10 nĩ mĩaka 5 ĩrathiĩ gũthira akĩremwo nĩ kũrĩha, na no igũo cio nĩ wakiri, na aremwo nĩ kũrĩha agĩkinya gũkua. Cairoko acio maramwĩtagia ciringi mirioni 72. Imagine wakomba mirioni 10 no thutha wa mĩaka 5 ũrabatara kũrĩha mirioni 72. Kũrerĩkana maya nĩ mamwe ma maũndũ marĩa makĩhatĩrĩirie Kenya ingĩ angĩkorwo mũndũ wa gĩkĩro kĩu ũraikaraga kũrĩa Karen arĩha ceke ũguo. Rũgano rwa njeri nĩ twakũgwetera haha, na kũrakĩrĩkana arũme gũkĩringithanio na atumia aingĩ gĩcunjĩ kĩa 67 harĩ 100 nĩo marakorwo marĩha ceke harĩ kũremererwo nĩ kũrĩha mathirĩ, no na bamĩrĩ nyingĩ irarara itarĩte. Ciĩ karatathi ga 6 na ka 7 tũgũcoka karatathi-inĩ ga kerĩ tondũ kũrĩa university-inĩ gĩthomo gũtirĩ. Rĩu lecturers oro ũndũ ũmwe na aruti wĩra ateithĩrĩria ao rĩu nĩ maigĩte mĩrotho, nĩ maraugĩte atĩ gũgĩkinya thaa thita mũthenya wa ũtukũ wa ira nĩ megũkorwo makĩiga thĩ mĩro yao. No rĩu nĩ kũratuĩka atĩ rĩu gĩthomo nĩ gĩthararĩte thĩinĩ wa mayunivasĩtĩ maitũ thutha wa arutani aya na ma lecturers gũtuĩka atĩ o nĩ maretia kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi birioni 10.5 cia mathirĩ marĩa matarĩhĩtwo nĩ thirikari. Mũgomo ũyũ ũrokire o wiki ithatũ tu thutha gũtuĩka atĩ mwaka mwerũ nĩ ũrambĩrĩirie na ũgagĩtuĩka atĩ rĩu nĩ kũrĩ na arutwo arĩa maraingĩraga thukuru na nĩ kũratanyĩtwo kũgĩa na graduation itiganĩte na kũrĩkĩrĩria semester ĩno. Rĩu nĩ kũrĩ na mũgomo ũyũ ũrĩa wakĩanĩrĩirwo nĩ atongoria arĩa makoragwo magĩtongoria aruti wĩra kũrĩa thĩinĩ wa mayunivasĩtĩ, na marakiuga atĩ o nĩ megũkorwo makĩnyitanĩra na arĩa angĩ makũrĩa Kusu oro ũndũ ũmwe na Kutheiha nĩ tondũ nĩ makoretwo makĩigua ta matararũmbũiyo. Nĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo rwĩgĩtia imanjĩka itiganĩte thĩinĩ wa ministry itiganĩte no na honge itiganĩte, na rĩu gũkũ gwa gĩthomo nĩ kũratuĩka atĩ treasury nĩ ĩrakoretwo ĩgĩtuĩka atĩ nĩ ĩroretwo ĩrekererie birioni 2.5 cia gũkorwo ikĩhũthia mũgomo ũyũ nĩgetha mamũkĩre marĩhi mao. Kũrĩ marũa marĩa mandĩkĩirwo Uwasu nĩ kũratuĩka atĩ cabinet secretary ũgwĩtwo John Mbadi kũrĩa gwa kĩgĩna nĩ oririe matiganĩrie mũgomo ũcio, akiuga atĩ mbeca nĩ irathagathagwo. No kũrĩ mũthenya wa ira o nĩ maraugire nĩ maiga mĩrothi na makauga mamwe ma mathĩna marĩa makoretwo mamararakĩte mũno. Nĩ marauga atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩranĩire maũndũ merĩ ma bata mũno, ta thikĩrĩriai atĩ nĩ kũrĩ na birioni 8.8 matigari ma mbeca cia ngirimiti yekeranĩirwo mwaka wa 2017 nginya mwaka wa 2021, na nĩ kwarĩ na ngirimiti ĩngĩ yekeranĩirwo ĩrĩa kũratuĩka atĩ marĩrĩirie na ĩgatuĩka nĩ ya mwaka 2025 nginya 2029. Arutwo nĩ marekorire rĩu matarĩ na ũndũ wa gwĩka na makauga atĩ o nĩ marakĩrũngana makĩnyitanĩra na arutani ao. Gũkũ Nairobi rĩu nĩ ndakora mũnene wa Kusu ũgwĩtwo Charles Mukhwaya nĩ arameneirie thirikari na akauga atĩ nĩ maregete piũ gũtĩĩa watho ũrĩa wathĩtwo atĩ ona igoti rĩathanĩte nĩ magĩte gũkorwo makĩhingia maũndũ macio. Kũrĩa university ya Masai Mara University mwena wa Narok nĩ kũragĩtuĩka atĩ gĩthomo gĩtinathiĩ na mbere nĩ tondũ nĩ kũrakĩna mĩrũrũngano ĩrabangĩtwo wĩgĩmaine na maũndũ macio. Tũkiuma cia mathirĩ ma arutani a university na kuo counties rĩu nĩ maregete kũrĩha bill pending cia birioni 176.8 cia Akenya arĩa marutire mawĩra, arĩa masaplaire indo na magatuĩka atĩ no kũmera etererai. Nĩ ithabu rĩarekereirio nĩ mũndũ ũgwĩtwo controller wa budget Margaret Nyakango, ofisi yake ĩgĩtarĩria na kuga atĩ na mbeca ici iria nyingĩ ciacio rĩ atĩ birioni 48.88 rĩ nĩ cia mwaka ũmwe ũhĩtũkĩte. Ndĩkatathi-inĩ ga gatatũ ndakora nĩ cia ruo
maithori na kerero riria mundu gwitwo wakiri Chalo Mbobo arakorirwo kihurukio muthenya wa ira. Uyu arahiurukirio kuria Moore Hills mwena wa Machakos County kuria atongoria aria mareyumiritie na aria maracakayaga maraugire ni gugubatara gwikwo uthuthuria nigetha kumenyeka kinya no uraru kana uraragire wakiri uyu. Ndakora nyumba yake gutinetekirio kuhurwo mbica tigo andu a nyumba yake ona miario ni iranyihirio muno ni kuri atongoria aria maracaguritwo. Ni ndakora mutumia wa President William Ruto niwe First Lady Rachel Ruto ni arekinyitie mathiko-ini maya no kuri na magavana marekinyitie. Ndakora Mike Mbuvi Sonko ni aroririe na ari korwo twara mata sector ya boda boda akiuga tioru no ni makoretwo makihuthika nigetha gutiika ati ni marakorwo magika ciiko cia kuragana na kuragwo kwa andu aingi makahuthira nduthi. Governor wa Machakos Wavinya Ndeti ona kenwa araugire borithi matikae gutigirira ona kaundu ona kamwe matige ni mamenya no roragire mundu ugwitwo Chalo Mbombu. Onake mundu ugwitwo Makueni Governor Mutula Kilonzo Jr ni araugire ati ithwe no tuge ati kurihiria ni kwa Ngai no ithwe no nginya tungimenya niki kirarire kiria kingi. Muthikiriria icio ciegie mung'ethanira gukorwo matekuga undu oriri president arathi na mbere na kwihurira ndebe cia karatathi-ini gakana ni kuhithuritio ati ni kuri na arutwo 50,000 makoragwo makiheo mbeca no matikoragwo mathukuru na kurerikana ati Bitok Head araugire gicunji kia 60 hari igana kia mathukuru ni makoretwo mahithuritie namba icio ciongererekete. Icio cia uria Kenya maharite na makahota ni twatamburukirio karatathi-ini ga gatandatu na ka mugwanja areke riu nguthuke karatathi-ini gakaga karatathi ga 12 indi ona gutuika itanathi karatathi ga 12 IBC irauga ndiri na mbeca cia kurugamirira ithurano nini ithurano 24 November tariki 27 marenda ciringi bilioni 1 na milioni 400 gukorwo makirugamirira ithurano icio nini na kurerikana ati mbeca iria mena cio ni ciringi milioni 788 marauga ni megubatara mbeca icio. Rekethie page 12 ndakora mutumia wi haha anyitite iratathi riandikitwo integrity uyu ni wigiririki arenda kunengera President William Ruto kabisha ga keri kahuritwo ujama. Uyu ni William riu ni oka na muhuko wa ihoire mbeca na nea thikania kana nea thieka ciugo icio integrity kana wigiririki na mbeca muhuko wa mbeca uronania 2027 niko katuni ka muthenya wa muthi no ngirora wega ni ukuona Wanjiko ni mutarukire. Gatheti ya The Standard itirihite na cia mathako mahenya maria marathie na mbere kuria Tokyo na nomo mambiriirie gatheti ya The Daily Nation yo kafi na nie ngakorwo ngitira ngogatha cito airitu itore marathire kuria Japan na marahurana thegia wa moritu mugothe na gutuika ni maraiyukirie thahabu na igatuika ni iratumire bururi bitu wa Kenya wa batire gikiro kiayo thiini wa mahenya maya na mithako thiini wa thi. Riu kuratuika twi namba igire thutha wa bururi wa America na hii ni ndakiona mundu ugwitwo Perez Jepchirchir uria nake ni arehotanire na arahota mutengeri wa Ethiopia ugwitwo Tigst Assefa. Ni ndakora Faith Kipyegon uria urakorirwo akigia no hotani wa mwanya muno thini wa ihenya ria 1,500. Ni ndakora ria mita 1,500. Beatrice Chebet nake ndanatigwo hau ni tondu ni araiyukirie uhotani na agatuika ati we ni arakorirwo riu akigira na thahabu. Ona Faith Cherotich onake mukenu muno ha matengerete magathigina muno. Gatheti irauga Queens of the Track riu ithuĩ ta bũrũri wa Kenya tukauga congratulations. Icio umuthiri kwina faino ya javelin iria yaguikia itimo Julius Yego niwe tugukorwo turorereirie maitho ihenya kana meguikia itimo thaa 7 na ndagika 23 macio mangĩ riu ni hits ene gukorwo na riria ria 5,000 hari atumia Kipyegon arioho na Chebet no marethera Kenya thahabu ingi arumeri turarugamira hari bronze bas karatathi gakana muthikiriria ministers thiini wa thirikari ya Kenya Kwanza na speakers a cikaro cieri ni makoretwo moritie ciuria ni tondu wa gukorwo makeigiria na maundu megie campaign. Minister Roko, Minister Murkomen, Kafogo, Wahome na Duale makoretwo mwe muhari-ini wa mbere
mbere wa kuga president athurwo itena rĩa kerĩ. Speaker wa gĩikaro kĩa bunge Moses Masika Wetangula na Jeffa Kingi Amason Kingi nĩo makoretwo makĩonekana magĩkĩra president campaign. Kũrerĩkana nĩ mareganĩte na watho ũrĩa wĩrĩgĩte kũrutwo wa igoti igũrũ rĩgiĩ gwĩka campaign. Ciĩ page 4 na page 5 na rĩu ndĩrenda kũrũgamĩra haha karatathi ga katuni nĩ tondũ ũrĩa mathaa mahana na gĩcunjĩ kĩigana kwa igana. Kũrĩ na thimũ ĩ haha na thimũ ĩno ĩkũrĩa kwa DCI arĩa merĩkanaga ũhoro wĩgiĩ gũkorwo makĩnyabara kana makĩrora thimũ cia mũingĩ atĩ marauga andĩki a mohoro matongoretio nĩ Nyox marekaga atĩa. Mena mahĩtia nĩ kuga DCI nĩ marathũrima thimũ cia andũ kĩũmbe no nao rĩ marageria kwĩrora nĩo mena ihĩtia tondũ ũngĩrora harĩa hena gĩkari kĩao kĩrĩa kũjamu internet mĩtambo. Haya nĩ thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka oro mũgwanja. Mau nĩmo marĩ ngathĩti-inĩ citũ gũkũ nĩ kwa Inooro FM rũcinĩ rwa mũthĩ. Good morning. Twathi mũgambo-inĩ wa mũrĩmi na mũrutani. Mugambo wa mũrĩmi. Ndagĩka ĩno tũrendia iria ciringi 40 gũkũ Mathĩra. Ĩyo nĩ bei ĩtarĩ njega. Tuko na citrus aina mingi, tuko na Pix, tuko na Miniora, Clementine na Kumquat. Niĩ no ndanire mũndũ ũkwenda kũrĩma ndũkegumire na kũrĩma. Mũgũnda waku ũkorwo no wa ĩka ĩmwe geria ũganie maita mana. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene Mugambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 22 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Kiambu. Mũrĩmi ũmũthĩ twĩ gũkũ Kaiba na Kaiba Kabete na gũkũ nĩkuo ndĩrenda tũmenye ũhoro wa ũrĩmi na nĩ ũrĩmi wa indo cia mĩeri 3. Gũkũ nĩkuo ingiuga indo ici irĩmagwo na njĩra ya mwanya mũno na watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mugambo wa mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona tũkĩrĩ na mũrĩmi ũmwe na ũyũ nĩ mũrĩmi wĩna ũgĩ wa mwanya mũno wore indo ici ikoragwo ikĩrĩmwo. Gĩtagwo Philip Mwaniki kana Philip Mwaniki Mbũrũ na gwitũ nĩ gũkũ itũra rĩrĩ ya Kaiba na ithuĩ tũrĩmaga irio mĩthemba ya ngirini ta terere, thageti, managu, indo cia mũthemba ũcio. Bwana Mwaniki ta tũhe ũhoro wa terere. Terere no kinya wambe ũharĩrie mũgũnda waku wega wone mũgũnda waku ndũrĩ na marima ũkĩhurunje terere ũcoke ũke na kahũma kanini ũhũre reki. Warĩkia kũhũra reki ũcarie gathumu na kũngĩhoteka gathumu ka ngũkũ tondũ karĩ ũrugarĩ especially ta ihinda rĩrĩ rĩa heho. Wona wagekĩra terere waku ũkĩnina thikũ ta 4 ũguo nĩ ũkũmera. Terere wamera ũtananina wiki ũgoka na ndawa ndũrũ ya igunyũ ũkaũhũra nĩ ũndũ wa tũtambi. Terere waku rĩu kumanagia na hau ũkĩnina wiki 2 nĩ ũkoĩ mũnene biũ na ũkona rĩu nĩ ũhumbĩrĩte thĩ ũkĩnina wiki 3 rĩu ũgũtarĩrĩra thikũ cia gũthiĩ kũgetha terere waku. Ũkĩnina mweri ũmwe terere waku rĩu wĩ thuru rĩu no ũmunye na wendi. Rĩu mahinda-inĩ maya terere wĩna mbia tondũ ta hĩndĩ ya heho terere nĩ ũregaga gũkũra mũno tondũ nĩ wendaga ũrugarĩ na nĩkĩo ũkũigua terere waku wahanda korwo no kũhoteke wĩkĩre gathumu ka ngũkũ nĩ ũndũ wa gwĩkĩra mũgũnda ũrugarĩ. Nĩ kũrĩ kũndũ kũingĩ gũkoragwo gũkĩrĩmwo managu, andũ angĩ makarĩma tũmanagu tũngĩ tũkoragwo twĩ tũnini no gũkũ marĩmaga managu marĩa mariĩ. Managu mekuo tũhandaga marĩa mariĩ na especially twendaga managu ma mũkebe tondũ tũtiendaga managu maya ma ikombe tondũ managu ma ikombe ndũngĩ ma guarantee 100%. Managu maya ma mũkebe nĩ inagu rĩkoragwo rĩ irore mũno tondũ nĩ inagu rĩega na rĩna ndawa. Ona inagu kũrĩa ũrahanda no kinya ũharĩrie mũgũnda waku wega ũigananie wega wage marima ũkĩhurunja inagu rĩaku na ũkĩhurunja inagu ũgakĩrora ũtige gũtumania mũno na ndũgataganie mũno. Inagu kuma handa rĩninaga ta thikũ 6 kinya 7 rĩgĩkamera na rĩo rĩamera ũkoka rĩhũra ndawa ya igunyũ. Warĩkia hau ona inagu rĩaku nĩ rĩendaga thumu. Kũngĩkorwo nĩ hĩndĩ ya riũa no ũcarie thumu wa ng'ombe. Kũngĩkorwo nĩ ta season ĩno ya heho ona inagu rĩaku nĩ rĩendaga ũrugarĩ. Ũguo kũngĩhoteka ona inagu rĩaku ũgakĩgeria kũminjĩria gathumu ka ngũkũ ona gũtuĩka thumu wa ngũkũ nduonekaga mũno ũguo ũkoragwo na bei ya igũrũ. Inagu no kinya rĩu ningĩ ũtũmĩre rĩmba no kinya rĩtahĩrwo. Inagu rĩaku ũngĩaga kũrĩtahĩra nĩ rĩbamiagwo mũno nĩ tũtambi na nĩ twĩhithaga mũno kũndũ kũu ria-inĩ. Ũguo inagu rĩaku rĩ na kĩndũ wiki ĩmwe na nuthu ũgekĩra andũ a wĩra magatahĩra inagu rĩaku wega ũgacoka ũgagĩũka na fertilizer ũgekĩra ũkahũra ndawa ũgagĩcoka rĩu ũgeterera.
nina mweri umwe inagu rĩaku nĩ rĩiganu. Managu warĩma ũtuaga raundi cigana? Inagu rĩrĩ nĩ ũgũtua makĩria ya raundi ĩmwe kũringana na ũrĩa ũrĩturĩte. Rĩrĩa nina mweri ũmwe warĩtua nĩ ũkũreka rĩambe rĩũmie ironda. Ndũgekĩre inagu rĩaku fertilizer rĩkĩrutaga maĩ mau, tondũ wekĩra rĩkĩrutaga maĩ mau nĩ kĩronda wekĩra fertilizer na nĩ rĩkũma. Rĩu rĩagĩrĩire wona warĩtua ũkarĩhe ta thikũ 3-4 rĩkomia ironda icio, ũgacoka ũgoka na fertilizer, na kũngĩhoteka ũgoka na combination ya fertilizer ĩmwe nditũ na ĩmwe hũthũ. Ĩno nditũ nĩ fertilizer ta 23 na ĩno hũthũ nĩ ta mũthemba wa urea kana kĩndũ ta CN ũguo. Ona kũngĩhoteka ũke na gathumu kangĩ nĩgetha gekĩre inagu rĩaku rugarĩ na rĩteng'ere. Rĩkĩnina mweri ũmwe kana mweri ũmwe na wiki, inagu rĩaku nĩ rĩiganu. Na ũmenye inagu rĩaku rĩkũigana kũringana na ũrĩa ũrĩturĩte. Inagu rĩaku na no rĩnine mĩeri 2 mũgũnda kũringana na ndũrarĩhe gĩa kũrĩa. Nĩ harĩ thũkũma ĩtagwo thoro, na ĩno yatua gũtuo nĩ kũmunywo ĩmunyagwo. Thoro nayo nĩ tũhandaga, nĩ mũmea wa mweri ũmwe, ũhana o ta terere, onaguo kũharĩria mũgũnda wega, ũkĩhurunje thoro waku nĩgetha thoro ũmere na ihenya. Nĩ tũrindaga karara maĩ-inĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, rĩu ngaũhurunja. Mbegũ ĩyo rĩu nĩ imbĩte, ũguo thoro ĩkĩnina thikũ 4 igũrũ nĩ meru. Kwaca ta thoro ũngĩaga kũmĩrora mũno yamera ũguo nĩ ĩbamĩogwo mũno nĩ tũtambi. Rĩu no kinya ũhũthĩre ndawa ya igunyũ ya tũtambi nĩgetha ũtweherie mũgũnda. Thoro yaku nĩ ĩgũthiĩ nayo ĩkĩnina mweri ũmwe, thoro yaku nĩ njiganu ya kũgethwo kũringana na ũrĩa ũturĩte thoro yaku. Bwana Mwanĩki, ũrĩmi ũyũ nĩ mwega? Ũrĩmi nĩ mwega tondũ ndũgũthiĩ ihinda inene kwaca especially ũhandĩte rĩu kĩndũ ta thoro, tondũ nĩ mweri ũmwe, kĩndũ ta thageti, kĩndũ ta managu nĩ mweri ũmwe. No ũmenye mũmea ũyũ ũgũkũra kũringana na ũrĩa ũbindĩte, ũrĩa ũhete irio ũrorete. No ikare ona makĩria ya mweri ũmwe, na ũmenye kĩndũ ta thageti kana ona terere ũcio ngugaga, ũngĩaga kũũrora wakinya ihinda rĩaguo rĩa kũruta mbegũ ya kũruta mũthuka, no gũcanũka ũgũcanũka. Ũguo ũngĩaga gũtura mũmea waku wega, no wage gũkũhe maciaro marĩa magĩrĩire. Niĩ nĩ njũĩ no wende kũmenya wega makĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi ũyũ, na niĩ ngũkũhe namba ya Mwanĩki nĩguo hau hangĩ ngũtige nake. Namba yake nĩ 0714 265 510 0714 265 510. Ngĩamũkĩra mũthĩgi wa ũrĩmi kuma gũkũ Kaiba nayo ĩkabete njĩta mũrĩmi namba ĩmwe Mwarimũ Mũcwe. Mugambo wa Murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Todhaya iria irakinyetie igana ya 50 na ithei 6. Hapa Kenya sio watu wengi wanatengeneza cheese. Kampuni kubwa mingi hazitengenezi. Hata Wakenya wengi wa kawaida hawajui cheese. Ni no ndani mundu kwenda kurima tukegumire na kurima. Muda kuko no aike mo. Geria oganye maita mana. Kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina cihandĩte thaa 1 cia rũcinĩ mathaa kwa Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithio ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Atongoria mwe kũrĩa mwena wa Naikuru maraiga matirĩ na mwĩhoko na thirikari ya Ruto ĩrĩa mathurirwo rungu rwayo. Aciari na arutani gũthingata thirikari ethe kĩhonia kĩa mũgomo wa arutani a university, na Mũgathe Ruto arauga thirikari yake nĩ ĩhotorete gũteithũrana ngucanio cia mĩgũnda kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. We shall not go back to work unless our 3 demands are met. In total,
thirikari igene ihinda rĩega rĩa kũiguithania na arutani nĩgetha ciana ciĩke kĩgeranio na njĩra ya thayũ nĩ tondũ ona tũkĩrorete rũtha rũrĩa rũnene rwa Ndithemba rwa thigũkũ. Ta rĩu controller of budget aikarĩte agĩtwĩraga kũrĩa mbeca irorĩra ona aruta riboti icio rĩ no gũthoma na tũkamenya no gũtirĩ ũndũ wĩkagwo na rĩu andũ arĩa mabataire gũkĩmũrora nĩ ithuĩ twĩ parliament nayo rĩ nĩamĩkĩrire mũhuko rĩu gũtirĩ ũndũ mangĩmwĩra. Rũhonge rwa gĩthomo nĩ kũgwa rwagwa macukuru ma secondary matiraheo mbeca ciĩtagwo capitation thaa ici mwana wa mũthĩri gũtirĩ ũngĩhota gũthiĩ university. Ũguo ũcio roiga ndarona wĩra ũrĩa ũrarutwo ithuĩ thĩinĩ wa mĩaka 3 ya Mheshimiwa Ruto nĩ tuonete wĩra. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Twambĩrĩrie na ũteti na atongoria ikĩro ngũrani kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ manĩrĩirie atĩ matirĩ na mwĩhoko na thirikari ĩno ya gatano ya Kenya Kwanza ĩrĩa mathurirwo rungu rwayo magĩtongorio nĩ mũmbunge wa kũrĩa Naivasha Jane Kĩhara moigĩte ungumania nĩ ũtororoketie harĩ mĩaka 3 ya wathani wa mũgathe William Ruto. Ona Jumbe bunge-inĩ ya Naikuru maroiga mũingĩ wa bũrũri nĩ ũhatĩkĩtwo mũno nĩ ngarama ya igũrũ ya mũtũrĩre na nyongerera ya magoti kũrĩ arĩa makoragwo mandĩkĩtwo wĩra wa mũcara. Robert wa Maina nĩ arahinyia ũhoro ũyũ. Akĩaria na njĩra ya mwanya na ceceni ya Inoro FM mũmbunge wa gĩcigo kĩa Naivasha bunge-inĩ ya bũrũri Jane Kĩhara nĩ atarĩirie kĩrĩa augĩte nĩ cioneki ciandĩkĩtwo na karamu ka mata hĩndĩ ya kambeini hĩndĩ thutha wa President Ruto kũiyũkia wathani mĩaka 3 thutha ũyũ ndaigana gũthikĩrĩria ikaya rĩa Kenya ona kana kũhingia marĩa eranĩire. Weciragia nĩ mũndũ ũrĩthikagĩrĩria ta rĩu controller of budget aikarĩte agĩtwĩraga kũrĩa mbeca irorĩra ona aruta riboti icio rĩ no gũthoma na tũkamenya no gũtirĩ ũndũ wĩkagwo na rĩu andũ arĩa mabataire gũkĩmũrora nĩ ithuĩ twĩ parliament nayo rĩ nĩamĩkĩrire mũhuko rĩu gũtirĩ ũndũ mangĩmwĩra ũtũũro ũkaritũha mũno mawĩra gũtikĩrĩ priority iria arĩ nacio aciĩkire upside down tondũ President Ruto gũikara thĩ kiumia kĩgima obici arute wĩra gwĩciria ũcio nĩ ũhoro ũngĩmũthumbũra mũno. Kũringana na wakiri wa watho gũkũ bũrũri-inĩ Lawrence Karanja agĩtarĩria ũrĩa honge kĩhĩri cionjete rungu rwa mĩaka 3 iria nĩ hamwe na gũtebeba kwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ ũtonga wa bũrũri na gĩthomo kũrĩa mũthenya wa ira mathukuru ma university marahingire mĩrango nĩ ũndũ wa mũgomo wa aruti wĩra kwaga mĩcara. Niĩ na maitho makwa na nĩ njũĩ nĩ maitho ma andũ aingĩ tondũ nĩ thiaga ground kwaria na andũ na ngaigua ũrĩa marauga. It is a total failure. Nĩ thĩna mũtheri. Rũhonge rwa gĩthomo nĩ gũkũgwa rwagwa macukuru ma secondary matiraheo mbeca ciĩtagwo capitation na nĩ ũraiguire kinya minister wake nĩ arathire rauga matingĩhota kũrĩhaga. Wa kerĩ ũthiĩ university arehire modeling ĩtangĩhota kũrĩha thaa ici mwana wa mũthĩri gũtirĩ ũngĩhota gũthiĩ university. Tũthiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ nĩ arĩ kwarĩ na NHIF yarutaga wĩra akĩrehe nyamũ ĩtagwo SHA. Wathiĩ mathibitarĩ-inĩ maitũ most of them are collapsing matirĩ na ndawa. MCA wa wodi ya Menengai Wilson Mwangi wa Jeff akiuga mĩaka 3 ya thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ruo rũnene kũrĩ ya Kenya kuma kũrĩ ikuũ cia mbeũ njĩthĩ na ũnyitani wa mĩgwate nginyagia ungumania thirikari-inĩ. Nĩ mĩaka 3 ya kĩrĩro no mũthĩ ũtũngĩrũgamia akenya 19 makuga ũhoro wa ũrĩa mĩaka 3 mathĩnĩkĩte. Ũngĩrora devolution tondũ niĩ ndarĩ mbunge wengi nĩ ndonire mĩaka ya mbere 3 barabara citũ nĩ twathondekete maya andũ nĩ mahetwo wa makũigana tarora ndagĩka ĩno na agatũma andũ aitũ mage nginya mwĩhoko wa gũikara bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩkĩo mũrona ciana citũ irahũranĩra ikĩetha passport cia kuma bũrũri ũyũ nĩgetha cithiĩ bũrũri ũngĩ tondũ nĩ marona ũyũ nĩ bũrũri wa thĩna na nĩ bũrũri ũtarĩ nginya na kĩrĩgĩrĩro. Stanley Karanja wa Mariamu nĩ MCA wa wodi ya Naivasha irathĩro gũkũ Naikuru. Atĩ mũndũ wa kawaida ndagĩka ĩno ona kwanjiaga biacara nĩ matata. Mũndũ ũrĩa wothe wandĩkĩtwo nĩ thirikari mũndũ wothe wĩna payslip agĩtiga gũtuĩka mwandĩkwo agĩtuĩka slave ngombo ya thirikari kũrĩha magoti marĩa tũrerwo nĩ ma housing levy magoti marĩa tũrerwo nĩ ma SHA viwanda iria ciarĩ gũkũ Iganda ciũrĩte igathiĩ Tanzania. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Tuthiĩ kũrĩa Mombatha maĩ-inĩ na mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto nĩ eranĩire atĩ thirikari yake nĩ ĩhotorete gũteithũra na ngucanio cia mĩgũnda kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Ruto oiga thirikari irongoreirie kũheana taitũ 30,000 kũrĩ aikari nĩguo kũmahotithia kwĩgwatĩra mĩgũnda na njĩra ya watho na nĩ mwerekero nyitĩtwo mbaru nĩ atongoria kaunti ĩyo ya Mombatha ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa gĩcũa-inĩ Francis
Madi. Thirikari iri na mubango wa gucabithia taito cia migunda iria itahuthikaga mwena wa gicua-ini. Tongoria bũrũri akiuga bunge nĩ hĩtũkĩtie kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 3.8 nĩguo gũkinyaniria mubango ũyũ. Akĩaria mwena wa Chani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Changamwe, mũtongoria wa bũrũri nĩwe Mũgathe William Ruto oigĩte rĩrĩ nĩ rĩmwe rĩa makinya marĩa thirikari ĩratacokia kũnina mathĩna ma migunda gĩcua-ini. Nimepeleka mambo ya budget kule bunge na wamepitisha shilingi bilioni 3.8 3.8 billion ya mambo ya kutoa hati miliki, kulipa absentee landlords, ndio tuweze kubadilisha watu wa pwani kutoka uskota wawe ndio wenyeji. Oho nĩ athiĩte na mbere na kuuga mwena ũtongoria wa gĩcua-inĩ nĩ megũkorwo makĩgũra mĩgũnda ya ene matarĩ ho nĩguo kũnina thikũta mĩgũnda-inĩ ĩyo. Na tumekubaliana na Speaker Kingi na Waziri Joho na Waziri Mvurya na Wizara ya Ardhi ya kwamba sasa tuko na mpango kamili ya kununua mashamba yale ambayo yametumika na watu absentee landlords, and this is part of our plan to make sure that we title the land in Coast Province, make squatters land owners, and remove the shame of people, citizens of the Republic of Kenya being squatters in their own country. Mwenendo wake gavana wa kaunti ya Mombasa niwe Abdul Samad Sharif Nasir nĩoigĩte marĩ na kĩoneki gĩa kũheana taito 30,000 mwena wa gĩcũa-inĩ. Leo title deed takriban 800 na kuna 400 nyingine ambazo zinamaliziwa. Hatuna deni tena na watu wa eneo hili la Chani. Sisi hapa Division 2 ardhi ambazo kwamba panapo majaliwa tunajaribu kuzifanya, ikifika mwaka 2027 tuwe tumemaliza title deed 30,000. Mĩario ya atongoria aya yũkĩte thikũ nini thutha wa aikari a Kisauni kũrũrũngana makĩmenereria ngucanio ya mĩgũnda thĩinĩ wa gĩcigo kĩu. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombasa, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tũthiĩ gĩthomo-inĩ na mũgomo wa arutani university cia mũingĩ ũraingĩra nduka ya kerĩ ũmũthĩ bũrũri mũgima. Nĩ mũgomo ũrĩa ũthararĩtie mĩhang'o yothe ya mathomo, arutani kũhetũkĩra kũrĩ ngwatanĩro ciao cia UASU na KUSU magĩtia thirikari nyongerera ya mĩcara arĩ ngirimiti ya gũcoka wĩra ya kuma mwaka wa 2017, na rĩu aciari arĩa marĩ na arutwo thĩinĩ wa mathukuru ma gĩthomo kĩa igũrũ oro hamwe na arutwo arĩa marathomera university ngũrani marenda kĩhonia kĩa mũgomo ũcio gĩethwo na ihenya nĩguo matige kũrĩrwo nĩ mahinda. Tũrĩa tũramenyithio nĩ Joeli Kimani wa Njũgũna. We shall not go back to work unless our 3 demands are met in total. Nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani a mathukuru ma university UASU Constantine Wasonga agĩtongoria arutani a ma university ma mũingĩ mũgomo-inĩ ũrĩa nĩ wa gũthing'ĩrĩria thirikari ĩkorwo ĩkĩhingĩria arutani acio marĩa maiguithanĩirie. I didn't say you write to me letters. Instead of writing those letters, can you wire the money? And don't just wire 2.73 billion. Wire plus 8.8 billion for 2017-2021. Nĩ mũgomo ũrĩa ũtigĩte mathomo thukuru-inĩ nyingĩ cia university mathararĩte, arutwo makiuga matigĩtwo handũ haceke kuona nĩ hĩndĩ marĩ meharĩrĩria-inĩ ma gwĩka igeranio. Thirikari nĩ bati ĩrĩhe arimũ aitũ tondũ wĩra wao nĩ marutĩte wa gũtũbundithia. Ta rĩu niĩ ndĩ mũrutwo ndĩrathomera ũrutani o tao, rĩu angĩkorwo matirarĩha arutani aitũ ona ithuĩ tũrathoma nĩ tũgũkĩaga motivation ya gũgatuĩka arimũ. Thaa ici ndingĩkorwo ngĩthiĩ the third year, no rĩu nĩ ngũtatizĩka ngĩthiĩ the third year tondũ of course kila classes itakuwa postponed. No nĩ tũraigua ũru, tũrenda nginya arutwo akorwo nĩ mbia iratũma magome macokererie mathomo-inĩ ma nĩgetha at least next year mũndũ agĩkorwo akorwo nĩ araingĩrio kĩ graduation list aingĩrio akĩingĩrio. Kũringana na Francis Gafuĩ ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene wa kanjũ ya arutwo a mathukuru ma ngathĩ ya igũrũ kaunti-inĩ ya Naikuru, thirikari nĩ ĩbatiĩ gũka na kĩhonia gĩa kũnina mũgomo ũyũ nĩguo kũhe arutwo mweke mwega wa gũthomera igeranio ciao. Mathikĩrĩrie mahoya na getha aruti a wĩra magethe gũgĩcoka kũu cukuru-inĩ na arutwo makorwo na easier time ya gũthoma tondũ thaa icio ũngĩrora andũ arĩa angĩ me ihinda rĩa igeranio ĩrĩa ĩkamahotithia kũ-graduate. Rĩtana o ta rĩu no rĩo rĩrĩ na aciari arĩa marĩ na ciana university-inĩ makiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ gwĩkĩrĩra na kinyi gĩthomo
gĩthomo bũrũri-inĩ nĩguo kũnina mĩgomo ya aruti a wĩra a mathukuru ma university ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mahinda kwa mahinda. Thirikari ĩgena ihinda rĩega rĩa kũiguithania na arutani nĩgetha ciana ciĩke kĩgeranio na njĩra ya thayũ nĩ tondũ na tũkĩrorete rũtha rũrĩa rũnene rwa Dithemba rwa thigũkũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Muciĩ wa Tũginotana. Tũmũrĩkie ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ na mũbango wa kwandĩkithia arwaru kũhetũkĩra mĩtambo ya kĩrĩu nĩ ũrugũrĩtio thĩinĩ wa thibitarĩ ciothe cia mũingĩ kũrĩa Nyandarua. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ Aden Duale aroiga mĩhang'o ĩyo nĩ kũhotithia aikari aingĩ makĩria meyandĩkithie na mũbango ũcio wa ũrigitani wa SHA. Ningĩ nĩ eranĩire atĩ thibitarĩ wa JM Memorial ũrĩa mwako wayo ũrathiĩ na mbere rungu rwa ũramati wa maabitha mbũtũ cia ita KDF nĩ ũkwambatĩrio ngathĩ kuma gĩkĩro kĩa level 4 nginya level 5 tũrĩa tũramenyithio nĩ Simon Ingure. Kaunti ya Nyandarua rĩu nĩyo ya 25 kũrugũrĩrio mũbango ũcio kũrĩa Minister Aden Duale aratarĩirie makinya marĩa makinyũkĩtie kũgacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ Nyandarua, na oho akeranĩra gũtũma maabitha gũthũrima thibitarĩ wa JM Kariuki nĩguo wambatĩrio gĩkĩro kuma level 4 nginya level 5. We are sending a team, Governor, next week. The regulators, the people who will tell us this facility requires this and this and this for it to be upgraded. A number of your other facilities that you wanted to be upgraded to level 4, they will also look at it. I promise you that. Governor wa Nyandarua Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha nake nĩ aratarĩirie bata wa thibitarĩ wa JM kwambatĩrio gĩkĩro na kuongerera namba ya maabitha a ũrigitani matũũra-inĩ CHPs kumana na namba nene ya mũingĩ ũrĩa ũrabatara ũtungata Nyandarua. We want to consider additional CHPs from the current 1237 to around 1,500 so that every mwananchi in all corners of this county can begin to get service of the CHPs who are doing a very good job. Mũigana wa andũ 260 nĩo meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa SHA Nyandarua. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa SHA Ndagĩtarĩ Mercy Mwangangi akĩũria maabitha ũgima wa mwĩrĩ kũihũragia riboti wega macini-inĩ nĩguo citige kũregwo wona ciatũmwo kũhĩtũkio gwa SHA. JM Kariuki na 5 million. You have 14 days to submit your missing documents to ensure that SHA can pay those claims. Engineer, you have only about under 1.4 million missing documents. Submit those documents so that you get those claims paid. Ateti nĩ mathingatĩtwo gwĩthema kũingĩria ũteti maũndũ-inĩ megiĩ mũbango wa SHA, na oho mũingĩ ũkorio kwĩyandĩkithagia kwa wĩingĩ nĩguo kwamũkĩra ũtungata hatarĩ moritũ ma ngarama. Ũyũ arĩ mũtari wa president maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ Ndagĩtarĩ Daniel Mwai, o hamwe na abitha mũnene wa rũhonge rwa digital rwa ũgima wa mwĩrĩ Engineer Anton Lenaiyara. Out of 13,000 wagonjwa wenye wameonekana since October 1st mpaka today wa September, unapata ni wagonjwa 2,000 peke yake ndio wamepata dawa kwenye system. Very soon SHA itaanza kureject hiyo claim. Kwa hivyo kabla ujipate kwa hiyo shida, tafadhali dawa upee mgonjwa dawa na uweke kwa system. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũthiĩ nja bũrũri rĩu na mũthamaki Charles wa gatatũ wa kũrĩa Ngeretha nĩ atũgĩrĩtie itemi rĩa president wa Amerika Donald Trump rĩa kũiguithania mabũrũri marĩa makoretwo magĩũkanĩrĩra. Charles nĩ orĩtie Trump gũthiĩ na mbere gũteithĩrĩria bũrũri wa Ukraine ũrĩa ũkoretwo hatĩrĩirio mũno nĩ mbũtũ cia ita cia thirikari ya Russia. Heanĩte ndũmĩrĩri ĩno hĩndĩ ya gĩikaro kĩa irio cia hwaĩ-inĩ akĩnyita ũgeni Trump ũrĩa ũrĩ icera-inĩ rĩa gĩthirikari bũrũri-inĩ ũcio wa Ngeretha. Atongoria acio erĩ ningĩ nĩ meranĩire kũmatia thiriti gatagatĩ ka mabũrũri macio ikĩro-inĩ cia wonjoria, ũndũire, biacara na nginyagia ũgitĩri. Our countries are working together in support of crucial diplomatic efforts. I'll tell you that I just stood in line and shook about 150 hands, and the king knew every single person and every single company. I was very impressed with that. Riboti ĩyo nĩ ĩratũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe. Nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra nguhĩ ikĩrĩkia kwĩhanda thaa igĩrĩ rũcinĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka.
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Promotion ya kunywa airtime na Pepsi, wegwatire airtime na besha, wanywa soda ya Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kana Sting Energy Drink. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nehetokene BCLB 0000258. Mawatho na mitaratara kuhuthika. Netha emwe ehitukitie ndagika 17 mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwa mukiro memerekia witu mukinyaniru muthenya wi wothe mathaa 24 uri guku bururi-ini na nja wa bururi. Inoro FM ni ceceni hakuhi nawe, ceceni hakuhi nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no irashina Mungu. Inoro Mirathi magira, omundu wothe
haya nyambe ngorore koinagira ri none turakoigwa riu okina we ndureyigua thiri twina guku tugucangire muno ndiraigua kindu ri mwena ngororaga riri no cio ABC no ni uraina atiriri ugekira adlibs ngororaga haria Thika Road kumo haria GSU guka kunyitana na Muthaiga hari na kajamu ke hau mwena wa Nairobi West hari na kajamu ke na hau haria Parklands he kajamu drona hau kanini University of Nairobi he kajamu oro kanini ndirakorora uria cikarite rucini rwa umuthi uguo angikoro haria Madaraka uguo kuri na kajamu kidogo na angikoro hari handu kwamite muthikiriria Juja Road handu drona he na kajamu Outer Ring he na kajamu uguo agikoro hari handu kwamite muthikiriria no utumenyithie kwitukira 22989 haria Waiya Kiwe tijoru muno ngari ni irahota gukorwo igithi agikoro hari handu kwamite muthikiriria tumenyithie rucini ngwendaga riri wambe we muthikiriria aigue miario ya andu turaria cia njohi juu hakuna mtu anatolewa kwa nyumba yake anaenda kuweko kwa mdomo, sisi tunajipelekanga. Kwa hiyo mambo ya pombe, wacheni kupigana na pombe sana, mbishana na mambo ya wizi juu na umauaji. Juu mimi naweza sikuwa daita isinonyitwo na kido diete kia mundu maga diete na ndanyitwo na nikunywa ndiranywa ugahora gitekete ndirathua Netawa ugo waigua nani tuka guko anaongea juu hakuna mtu anatolewa kwa nyumba yake anaenda kuweko kwa mdomo, sisi tunajipelekanga. Kwa hiyo mambo ya pombe, wacheni kupigana na pombe sana, mbishana na mambo ya wizi juu na umauaji. Juu mimi naweza sikuwa daita isinonyitwo na kido diete kia mundu maga diete na ndanyitwo na nikunywa ndiranywa ugahora gitekete ndirathua netawa ugo waigua nani tuka guko Undu wa kiha muno ucio ni mundu kuma kuria miena ya Kajiado arauga turore maundu megie uici wa indo cia muingi turore horo wigie njuragano iria ciekuo no njohi itiganwo nayo turaugire ria bai ekuo nyingi kirigiti ekuo nyingi tinganga ekuo nyingi ikino ekuo nyingi na kuria kungi andu manyuaga cigona kuria gugwitwo mukoro-ini Nyandarua ekuo na Ikuru ekuo hatire handu njohi ino etari na ni waigua andu acio uria maretetera makauga marauga marekwo manyue no kurekwo manyuere ni rucio ritu turathukia tondu anake aingi ni morire njohi-ini icio na macifu ri nio makoragwo mahetwo uigiriki ucio macifu na maabitha borithi kundu ta kino turare kiumia kiu kirathire turanegenaga guku ati andu 10 ni makuite taru ndakwira ria bai na kirigiti micii 3 ina mathiko ma andu kunywa njohi riu ri niki hamuno na muno makiria ni ndeigua mutumia tocio akiari ni nyina wa ciana ni mutumia wa mundu ni sister ya mundu ni tata wa mundu akiari horo wigie njohi na reke ngwire nyoka fi maundu ma njohi ri tigari wathikiriria oro na ithue ni turi na mumicini itu ringi ni uri uncle ringi ni uri brother ringi ni uri cousin unyuaga njohi na ndari undu ungi no ukundaga ma aikoro ucio niguo mwiciririe riu ucio reke tumusample ana representative wa andu aingi yaturageria ithue kumakura na kumateithia ri matirenda mauga tutigana nao inyuĩ thiai mukahurana na uragani na ici na nyitani migwate ithue twi sawa Ithua na gutire kindu kia mundu twikite atia tuyite which is true na riu gatwikate andu atutume borithi thii kamanyite ri ikimahuraga mateke ri ni ithi kanyite aici tondu na gutire mundu marutire nyumba nio metwireire matua na no igwa rauga rekei anyui make atia manyue biu ni horo wa kieha muno gwata tondu ni tutete mio mingi muno na igatwika ati ta imagine mutumia wagikiro kiu tondu rucio no amarika makwa na miaka itu ni thire kanuona kana ringi akorwo ni munini no ni uhuthiri wa njohi na nduri akoneka ta miaka ethongete na ni uhoro wake anona riu taru he ungidironia nake onyuite akagwa agakoma ugatwika ati riu ona mundu rume wothe urehitukagira ri ni tondu ndakiri no ndu ungi angigika ri ena gutiri mundu tangitwika ati ni arekenia nake tondu riu ni anyuire kuria witu ni akomire bara ndaremenya ndareta ukwo murimu niguo ingihire
very unfortunate. Reke twambe tuthie mathako-ini no njohi ici ciranyuo macibu mwina wira munene muno ona tukimutetagira riria ringi macibu mwina wira munene muno maabitha borithi mwina wira munene muno ona inyue aikari a matura mwina wira munene muno uria mungikorwo mukiruta gutigirira njohi ici cirendio cia raithi ni ciathira tondu njohi ici cia raithi ciendio ciendagirio andu othe ni cikwenderio mwana waku ni cikwenderio mundu ucio ungi na wahota gutheka tha ici ati andu ni maranyua wendu na bata nawe ucoke wikore njohi iyo iri gwaku muciĩ reke iturwe na njohi ici nigetha ithire na uria wari deputy president ni ambiririe bare no na njira nene na akirwo nayo horo muno na gugituika muico ri ni aremwo tondu njohi no ni koragwo na cartel saruma na tuthikidwe ni andu acio mendagia njohi icio meikaraga wega meido hey eu tondu ni ndaginya ndakiregire ati ginya campaign ingiheo ndingikioya ri kari kitu kana nyamu na nyamu ni no nyamu yo ni ta ukombo gaga nikuo uguo etagwo njohi ri nikuo hayohaga kegwire ungienda kuigutonga riu biu ri igugenda riu gutonga nyona gugitwarithia makari maria nyonaga ukiririria ona ndeuga uguo kai ningi ndicukai mai njikarire mawe nĩ Tuva wa mathako. Safi. Karibu tu hanyuke iharo-ini nie njĩtagwo Moses Gigi faida tupu. Twambĩrĩrie na riboti ya mwanya ya ũrĩa njorua ya marathon thĩinĩ wa thĩ mwena-inĩ wa atumia Peres Jepchirchir akoretwo akĩhũthĩra ũgĩ wa mwanya hamwe na ũmenyo wa kahinda karaya harĩ kũhotana ihenya rĩrĩ rĩa marathon. Riboti ĩno ĩharĩrĩirio nĩ Robert wa Maina. Mũirĩtu ti Peres Jepchirchir kuma itũra-inĩ rĩa Tarbo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ athiĩte na mbere na kuonania nĩ njorua kũna harĩ mahenya kũrũmĩrĩra mindira cia thahabu iria arĩ nacio gũkinyĩria rĩu. Njata yake ĩkoretwo ĩgĩcangarara o mũthenya kũrĩa mwaka-inĩ wa 2022 yaiyũkirie thahabu mahenya-inĩ ma Tokyo, Japan. Nĩwe njorua ya mahenya ma kilomita 10,000 mo half marathon ma mwaka wa 2010 na mwaka wa 2020 na no acokire akihota mahenya ma New York na Boston maria mathire na mbere mwaka-inĩ wa 2021 na 2022. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩu mũirĩtu ũyũ amũrĩkĩte ihenya rĩa marathon rĩrĩa rekondi yarĩo nginyagia rĩu ĩnyitĩrĩirwo nĩ bũrũri wa Ethiopia. I thank God for titles. You know, I was the former only women record holders and the record was broken by Ethiopia as ever. And what I'm aiming is to bring back home my record for only women. That was my aim. Joseph Kahogo niwe kocha wa ihenya rĩa marathon timu-inĩ ya bũrũri ũyũ wa Kenya. Peres tries a lot because they are with Cherono and Masai, and I was on the course, was at the station, and Peres was very strong. He fight and he believed herself and he did what he was supposed to do. Haha Kahogo agĩtarĩria timu yake ndĩkoretwo na ihinda ihũthũ makĩria mahenya-inĩ ma ica ikuhĩ mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Ĩndĩ wĩrutĩri wake na athaki a mahenya nĩ ũthiĩte na mbere na gũcangarara. Yes, it was difficult between Kenya and Ethiopia. Peres stayed in the leading group and he did what he was supposed to do. She was the one I was watching because I know she's a strong lady and I knew it. We were fighting last year with her. So I was believing and have a lot of courage, a lot of strength, knowing that today I'm gonna not leave this one to her. Mĩaka ĩtatũ mĩhĩtũku Jepchirchir nĩ atugirwo bũrũri-inĩ wa Japan thutha wa kũhotana ihenya rĩa marathon ya Olympic ĩrĩa yatengereirwo taũni-inĩ ya Sapporo. Kũrũmĩrĩra ũrugarĩ mũkĩru rĩu mũirĩtu ũyũ agĩtarĩria wĩheani wake wa gũthiĩ na mbere na kũhotana mbere ya kĩmera gĩkĩ gĩthirĩte. You know, I didn't run for the first season, so I still have a long way to go until December. Maybe I'm gonna look for another race to prepare for it. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM Tuva wa mathako rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert wa Maina. Nacio mbĩtĩka cia gĩkombe kĩa matũ manene UEFA Champions League no cirathiĩ na mbere na gũtamũranwo. Hwaĩ wa ira kĩrabu gĩa Chelsea gĩgĩthandũrwo ta mbembe mũcakwa-inĩ na kũringwo na mbao 3-1 nĩ njorua cia Jerumani Bayern Munich. Nao nĩguo kũrahanaga kĩharo-inĩ kĩa Allianz Arena. Anyway, it's over to Elise and it's scored, and Bayern with the opening goal. No contested drop to Kimmich, who played it out to Elise, who hammered it across the area, and Chalobah put the ball to his own net, and Bayern lead. There's Harry Kane, turns well in the box. They're claiming the penalty as Kane goes to ground. He's
protesting that, and he's changed his mind. How's Jose Maria Sanchez, and he's pointed to the spot. Comes Harry Kane. Oh, he sent Sanchez the wrong way. Rolls it to the right-hand side and his usual celebration. Thĩinĩ wa maumĩrĩra mangĩ, Liverpool o rĩngĩ nĩ maragwĩrĩire ndagĩka-inĩ cia mũthia na gũbunga mbaũ ya gatatũ na kũmatha ũhotani wa mbaũ 3-2 magĩthaka na kĩrabu kĩa Atletico Madrid. Ateteri a gĩkombe gĩkĩ Paris Saint-Germain PSG magĩkaranga Atalanta ta njũgũkaranga na mbaũ 4-0. Gũkũ Ajax ĩkĩhahamwo na mbaũ 2-0 nĩ Inter Milan, kĩrabu gĩa kuma bũrũri wa Italy. Asante. Uguo nĩguo kũhana iharo-inĩ, niĩ njĩtagwo Moses Gige, faida tupu. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Ũgima wa mwĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Tukwamukire ni njitagwo Wambui wa Muturi na twina Nurse Mary kuma thibitari wa Santa Mo kuri uguo mwena wa Kino na turende turore mutaratara wa njanjo iria cikoragwo rungu rwa kepi na uria ciheanagwo kugerera Ministry of Gima Mwega wa Mwĩrĩ uria yathanĩte. Maria Wairimu waitherero ndukigeithike. Ni ndi mwega muno Wambui. Na Santa Mo kwero atia? Santa Mo gutire na uru no wira tu na Murang'a no wira tu. Morutete fiu. Turutete fiu. And actually hatari kugathiriria twarie maere yaragio mahatari siasa irunguka ng'ata ni utongoretie hari governors aria mararuta wira kuri uhoro wa ngima mwega wa mwiri. Hau ti ate ni siasa. Wira turutete muno. Fiu. Ona nginya ni ngoretwo ngigwa makiuga ati ni marathondekwo na kadi ya kang'ata. Macio tuguthigira Jeff witu kuria mena nyoka fi atutigire nginya aria angi marungaga ciote ti nigetha mahote kurora na kumurika nigetha tuthome atiriri niki Murang'a mareka tofauti nigetha Nyeri moerere Laikipia gwitu moerere niko kungi county ciothe cioerere tondu ciothe 47 ni cito. Good. Riu we Santa Mo mukiuma kuoguo ni njui ni mukoragwo orona inyuĩ muhetwo program ya gukorwo ati ni mukutheca ciana njanjo. Kumoro haria kana gaciarwo Maria ukuhera mwana ki kana gutuhera ki twena tumia tuguthikiriirie. Wambui hindi ria kana gaciarwo ni kabataraga kuheo njanjo igiri. Njanjo imwe niyo ya BCG igirigagiriria murimu wa TB na ithecagwo guoko guku kwa mutho. Ungirora guoko gwaku ni uko na he kirema niguo iyo niyo BCG. Na ukimithece koragwo itofauti na cindano iria ingi ici ingi tuthecaga IM, this one is intradermal like kwa skin. Uguo muthecere wayo wi tofauti muno na nigetha ukagia kirema kiu ri kana ta hau makaronda na hau makaronda kau ni twiraga mutumia ndugakahake kindu to nige kwihonia niguo uguo iyo ni njanjo imwe ria mwana athecagwo aciarwo na ni hari ingi etagwo ya polio hiyo heanagwo na kanua ukuheo mwana to drop twire na ifati kuheanwo between 0 to 2 weeks ndigakirie 2 weeks itaheanitwo tumitaga polio 0 kana polio birth. Then ni hari ha aya uyu waciarira mucie na ndanahota kume access immediately. Uguo hari egukira thibitari-ini hau ni gufati kumuhera polio niguo no muthecere BCG. Ona ndrenda tucoke hahe BCG ate immediately kana gaciarwo iyo niyo mugutheca. Ona ingia gutheca tha icio kaciarwo ri utanauma thibitari within those 72 hours tondu ria wagikara muno no agikarire 72 hours ndira thiete CS no normal delivery ni 12 hours. Uguo utanauma thibitari winukie mwana ri ndafatie kuma thibitari atathecetwo BCG na kaheo polio. BCG Nurse Mary witu irigagiriria ki kana ikoragwo immunization or vaccine against ki? BCG ri irigagiriria murimu ucio wa TB tuberculosis. BCG irigagiriria TB kiu ni kiingira. Ino ingi nayo polio ri irigagiriria murimu wa polio tumeta poliomyelitis no ri irigagiriria murimu wa polio niguo ukumenya mwana ku ena polio atia. Ukirora mwana aikaranga ni ambia kugia na ki weakness kaigirwe unotaga
ihinda rĩrĩ maranjia kwĩhanda kana nĩ ũrakarũgamagia haha gakahanda tũmagũrũ but all of a sudden ũrakarũgamia tũgũrũ tũgeka atĩa tũgekũnja kagaturia maru then wakoya tuoko ukona tũregerete mũno ũguo muscle weakness and then ũngĩaga rĩu gũtake action na ihenya nĩ ũthio ũgakorwo na mwana nĩ akire atĩa nĩ ũnjire nĩguo okay haya tũgĩcoka haha BCG rĩ nĩ kũrĩ andũ mathecagwo tagakenia ke haha makauga matinaruta karema nĩ mabatie gũcokerwo kana nĩ kĩĩ kĩngĩtũma karema tagakwa rĩu nĩ visible nĩ konekanaga nĩkĩ amwe monekanaga karema angĩ makarega na kangĩaga kuma no tũcoke thibitarĩ tũcokerwo tene tukiaja training rĩ nĩ twacokagĩra na hagikinya handũ WHO ikiuga kwaga kũruta karema ti kuga ndũrĩ na ndawa mwĩrĩ no harĩa ĩtanaumĩra but already wina ndawa ĩyo mwĩrĩ ũguo gatibatie gũcokerwo thikũ ici tũticokagĩra as long as nĩ wathecirwo ona karega kũrwara thikũ ici tũticokagĩra okay na rĩu ũguo nĩ twanyita so BCG na polio within 72 hours yes nĩ twanyita tũgĩgũkora kũna suitu nĩ ũkũgora harĩa thibitarĩ wa Santa Mo Specialized Surgical Hospital onokorwo nĩ ũretwo surgical hospital we offer all the services tuna maternity harĩa tuna outpatient medical wards even HDU ũguo gũtirĩ kĩndũ tũtekaga ona njokie ngatho mũno tondũ nĩ mwatũheire chance ya gwĩka promo ya Inoro TV tũrĩthiĩta mbarikiwe sana na ũgeithire Dr. Karanja na Dr. Karanja gynecologist nĩ ngũmageithia mũno asante niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo ũgima wa mwĩrĩ wĩmenye wĩtumberie na ũikare wega ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro oi ke ngwire yes uri utire muthuri murata wito ugwitwo Gathere uria wa Gazelle Hotel haria Mai Mahiũ niho ndimukoraga riu ri arajitaho nie ndirecirie ndathie Gazelle ngarie na nyue nie thomeiru na Gathere nie Gathere athomeire muthuri ucio tondu muonanaga ri na wite riri na wite muthuri uria wa kiria wa Karen ule ithe wa Jerry Frank Mwangi wire Frank Mwangi atiriri niwe tugutuma ere Gathere atiriri Gazelle thiaga kuria na kunyua na gukoma no horo wa Gathere guthomera athia gucoka guthomera ni athomera muno ni athomera na no ndirathomerwo niki ati ndiraguite nyina wa Weru kanyina wa Weru atoe driving uramukua mwe ngari-inĩ atiriu nyina arona ke akangua ndira Gathere atiriri ithu tutingĩkũra tawe muthee tutuĩke mĩaka yaku ya gũkuo reke tukuane twakũrarĩ tugakuo muthuri ucio no nĩ mwega wanjira nĩ aragũthomeire ni na niwe waraciria gwako ibuku rĩa thaburi riugaga atiriri no rĩthoma no ibuku rĩa thimo ati muthuri kũrũithio ri nĩ kĩrimũ kĩũru atiriri Wadaro no tũke haha nawe kahiga-inĩ gaka gaitũ ũnjĩte kĩrimũ ni weri rĩu nĩ ndĩ kĩrimũ tondũ nĩ ndĩrathũrire kũrũithio hatirĩ handũ ndagweta Paulu ndakuoti mũhari wĩ thĩinĩ wa thimo ati muthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũruma ũguo rĩ hĩndĩ ĩrĩa kũrũithio rĩ kena marũithia ma mũrata na nguraro cia mũrata rĩ ona ndigũtũma ithe wa Njeri ikirite kumumunywo nĩ irimũ ona ndigũtũma ithe wa Njeri wa Karen gũtũma ithe wa Njeri ndimũ niwe ngũtũma mena rigica mathiĩ mere muthuri ucio atiriri ni athomera muno no mũndũ mwĩthĩ gũthomerwo nĩ muthuri rĩ anga nĩ kĩrathimo ni akĩrĩ gũtarwo tondũ rĩrĩ mũndũ ũcio rĩ ndarenda ũre nĩ ndĩroimĩte njĩra thengio Wadaro tinda wega ke na dokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wadaro Rĩu nĩ thaa igĩrĩ hĩtũkĩtie thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 43 nĩ kuga thaa igĩrĩ tigarĩtie ndagĩka 17
nĩ ngwenda twambe tũthiĩ kũrĩa My Mobi. Rĩmwe maũndũ ma hi na hi nĩ magũmagĩra mũndũ akarwara, ihinda rĩa kũrĩha nyũmba rĩgakinya, kana ũkanyitwo nĩ thabarĩ ya narua. Angĩkorwo wandĩkĩtwo wĩra nĩ thirikari, rĩu tega gũtũ gwaku wega, amu tũrenda gũgũbanga ũrĩa ũngĩona mbeca cia gũtangĩkĩra ibataro rĩaku rĩa hi na hi kũgerera My Mobi. My Mobi nĩ ũtungata mwerũ wa aruti wĩra a thirikari wa kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi thimũ-inĩ yaku ya guoko na rũna mĩtũkĩ. Gũtirĩ maratathi, referrals, payslip ũrabatara nĩguo heo ngombo. Kĩrĩa ũgũbatara nĩ thimũ yaku, nĩ ũraheo ngombo ya hi na hi ya nginyagia ciringi 20,000 iria ikurengwo mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Angĩkorwo wĩ thĩinĩ wa system ndũgathĩnĩke rĩngĩ, wetereire o rĩrĩa mweri ũgathira. Bata nĩ ũkorwo wĩ mũruti wĩra wa thirikari. My Mobi inakusort kwĩyandĩkithia nĩguo heo ngombo ya hi na hi. My Mobi Civil Servant Emergency Loan ũrabatara kũhihinya star 531 hash no kwĩyandĩkithia na rungu rwa ndagĩka ĩmwe. Ũgwĩtio rĩtwa rĩaku, payroll number kana namba yaku ya wĩra-inĩ kana ya kĩbandĩ gĩaku gĩa bũrũri. No wĩyandĩkithie ihinda o rĩothe ũtukũ, weekend na mĩthenya ya thigũkũ, mbeca ikaingĩra thimũ-inĩ yaku. Marĩhi ma ngombo yaku nĩ mahũthie, irarengwo kuma mũcara-inĩ waku wa mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. My Mobi, amũkĩra mbeca cia naihenya, hihinya star 531 hash o rĩu, tugaga tukusort. My Mobi, quick cash bila drama, uko sorted, hihinya star 531 hash. We nake mũndũ kwenda gũthiĩ egũthiĩ atĩa? Ithuĩ tũrathiĩ na wĩngũ, ciana citũ igũthiĩ na wĩngũ, atumia aitũ na wĩngũ, girlfriends citũ na wĩngũ, boyfriends citũ na wĩngũ. Nĩ tondũ nĩ njĩra njĩhokeku ya gũtũma document, gũtũma indo ciaku, gwĩkĩrwo shopping, ĩgakũrehera mũrigo waku mũciĩ. Rĩu nĩ njĩra njega ya kũgererwo mũgeni waku, ũgatikara o nyũmba ũkamera go pick for me my darling. Tathikĩrĩria, ũbataraga kũ download app yaku kũrĩa gwa Play Store kana andũ arĩa magĩkoragwo na App Store. Ũingĩre kwa wĩngũ, ũthiĩ ũtuĩke nĩ weyandĩkithia. No ũtũme kiugo wĩngũ, na wĩngũ nĩ WEEGO kũrĩ 20425. O nawe ũkuo na ũcamba, tugaga wĩngũ let's go. Thaa igĩrĩ yatiga ndagĩka 15. Atĩ mũrauga Newton Karis ndaratigĩte wĩra mbunge-inĩ ya kũrĩa kwao, koguo aya gũtuĩka kũrĩa mbere north, gĩturwa kĩa ũhũranĩri wa kana member of parliament kĩa gũtuĩka gĩtikũhinga. Kũrerĩkana no nginya mũndũ agakorwo atigĩte wĩra. No Newton Karis na nĩgetha aingĩre kĩama kĩama akoragwo athurĩte na kĩama gĩtagwo kĩrĩa gĩetagwo Devolution Empowerment Party, nĩkĩo kĩamũnominĩtire. Rĩu kĩama kĩu rĩ ndarĩ araresign kuma kũrĩ kĩo nĩgetha aingĩre kĩama-inĩ kĩa DP. Nĩ abataire gũkorwo ena thikũ 60 60 days nĩgetha atuĩke nĩ akorwo akĩqualify gũtuĩka nĩ ekũingĩra gĩturwa-inĩ. Mũndũ ũgĩtwo speaker wa kũrĩa kwao rĩ nĩ arauga atĩrĩrĩ, mũthuri ti Newton Karis kana Duncan Ibuĩ rĩ we ndarĩ aramwamenyithia atĩ we nĩ akoretwo na atigĩte wĩra. Rĩu rĩ ũndũ rĩu ningĩ no etetere auge rĩrĩa gĩthurano kĩrĩgĩte gũkorwo gĩkĩanĩrĩrwo rĩ IBC yanĩrĩire macereirwo no akorwo na ihoto ona gũtuĩka he mũndũ kũguthũka igoti-inĩ auge Newton Karis ndatigĩte kana ndakoretwo aumĩte kĩama kĩu gĩake kĩrĩa kĩamũtwarire mbunge-inĩ ya county akĩingĩra kĩama-inĩ kĩa DP. Ũguo twahota gũkorwo tũkĩona maũndũ macio tũkamacira mũthenya wa Sunday, tũranie atĩrĩrĩ tũranie atĩrĩrĩ kana nĩ agĩrĩire gũkorwo atigĩte wĩra. Angĩtuĩka nĩ ekwaga kũrũranĩra gĩturwa gĩkĩ rĩ nĩ kuga nĩ mekũhe kanya kĩama kĩa UDA gũkorwo na raithi mũno wa mũthendĩ atuĩke atĩ nĩ eka atĩa nĩwe waingĩra tondũ nĩ gũkũhũthia maũndũ tondũ nĩ kũronekaga aya erĩ tarĩo mbogo iria igĩrĩ irarũndanĩra kũrĩa. No tũgũgĩeterera toguo twakĩigua nĩgetha tũkĩũrio na arĩa moĩ watho nĩgetha matũtarĩrie makĩria. Icio nĩ cio teti. Rĩu rĩ ũtanathiĩ rĩ mwena ũcio ũngĩ rĩ fly over magumu njohi ĩyo mũraria ũhoro wayo twĩna mathiko ma andũ 5 gũkũ wiki ĩno. Fly over magumu nĩ ndũmĩrĩri iroka gũkũ gwa 22989. Mũratinda mũkiuga andũ gũkua gũkũ Nyĩrĩ kũndũ gũgwĩtwo Mũkũrũ-inĩ, andũ no kũhurũka marahurũka marokagĩra rũcinĩ hau kambĩ makamenyua na gũtirĩ mũndũ ũngĩmoria. Mũrakĩnegena nĩkĩ na thigari nĩ twacimenyerire cigĩrage kanyamũ kanini. Ndĩragũthomera message iria ciroka haha. Ndakũria atĩrĩrĩ kwa hivyo ni kazi. Koguo nĩ wĩra ũrateithia mwendia ĩgakenia mũgũri na ĩgatuĩka nĩ yateithia mũthigari ũrĩa ũgĩraga kĩndũ ĩgacoka ĩkoraga mũgũri. Bas rĩu ũguo nĩguo kũrĩ tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngiuga no tugire atĩ njohi nĩ nyingĩ mũno
na nĩ nyingĩ kũndũ guothe, na to ũguo tu ĩranyuo nĩ andũ othe, arĩa anini arĩa anene, acio nĩo maranyua njohi ici. No rĩu rĩ ona makĩnyuaga rĩ nĩ mareciria ũhoro wa rũciũ. Nĩ thaa 2 ĩtigĩtie ndagĩka 12. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Bas, na ũhoro wĩgiĩ president nĩ Mombatha. Nĩ ndĩroni akĩarĩria ikaria kũrĩa gĩcũa-inĩ na ciĩranĩro nyingĩ mũno. No nĩ ndĩna kĩũria, kaĩ ciĩranĩro ici igathira rĩ? Gũtirĩ hĩndĩ ciĩranĩro nĩ itũraga, ona yo tũraga wĩragĩra andũ aku kĩndũ. Aca, akorwo ti kwega rĩ ndĩmeraga ti kwega. Ndĩmeraga ti kwega. Tũkoragwo na rĩrĩ kanya kau thĩinĩ wa politics kuria rĩ, you have no option ya kuga gotire atena tutire. We keep nona ugaga ganga za mganga umlaza mgonjwa na matumaini. Thank you. Koguo riu ni kwirirwo to tare ujira atiriri mugeni ni oka agioka na ni ugutanyite he kindu we ukwendaga ri ugiekra kana utuge atiriri ni to mundu turia twaku no nginya tugaikara tukiragwo atiriri no nginya tukaigaga tugikaraga twina hope. Indi muingi wa bururi ri ni ukoragwo na matanya. Nigi tugutwara president o ndigikinyitie gikiro gya kumutara ri ingimwira atiriri mundu maya meranĩirwo 2022 ri mambe mahane ta marahinga matindĩkwo nginya mahinge. He kĩndũ twĩtaga ndore mekaga maũndũ ma project management, nĩ moĩ horo wĩgiĩ mũbango, nĩ moĩ horo wĩgiĩ ũrĩa mũbango ebangagwo, moĩ horo wĩgiĩ execution, moĩ horo wĩgiĩ deadlines na maũndũ mangĩ ta macio. Tukorwo twĩna deadline nĩ bara tweranĩire nĩ universal health coverage nĩ education nĩ horo wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ nĩ mawĩra nyambe hingie macio itanamba kwĩranĩra maũndũ mangĩ nĩgetha ndatua gwĩtetera ngauga atĩrĩrĩ tandorerai scorecard yakwa kana barabara nĩ thondeke kana ca ngahũrwo tiki akorwo ndikũhũrwo tiki rĩ kuma hau nĩ ndigire kĩndũ ingĩhota gũkorwo ngĩranĩra. Ĩndĩ ndĩronire atĩrĩrĩ tũgayanĩtio wega mũno. President nĩ mũũgĩ nĩ mũ politician nĩ mũũgĩ atũgayanĩtie maita matatũ. He andũ metagwo Nilots, he andũ angĩ metagwo Bantus, he andũ angĩ metagwo Kushites, na acio na angĩkinyia 47% rĩ nĩ athonga otha igĩrĩ na tatharia nĩgetha twĩre ndikwĩra mathabu mau weka mũnene ndamwĩkĩra atĩrĩrĩ weka mathabu makuga tũngĩnyita gĩkundi gĩkĩ yetagwo Highlands akĩra Nilots and the Kushites tũnyitithanie tuge na tumanyitithanie my cousin rĩ my cousin mũrauga hĩndĩ ĩngĩ mũheanĩte 47% kura nĩguo githitiguo uguo ri turauga horo wa riri wa Kushites turari horo wa Nilots kwanja Nilots ni na guku rugongo Highlands Nilots uguo ni kuga arurire rwa Jaruo kuria Kalenjin memwena ucio ukirwa mwitaga cousins Bantu nao me hau gatagataini uguo ucoke uthie kuri andu metagwo atretiyatugutindokigera kuraihu uganya muri ndari ni ndari wa mbere kuria kirima-inĩ ndare no nginya ĩkaringwo tondu ndina ũma atĩrĩrĩ andũ aya me kuria kirima-inĩ rĩ matua mao rita rĩrĩ rĩ nĩ mekwambia kũgeria gũtua matua matarĩ matua na ũhoro wa kuga kuria auga tũrambia rũrĩrĩ rũrũ tũthiĩte rũrũ rĩ kwaya gũgatuĩka nĩ gũkagayanwo ũcoke ũririkane atĩrĩrĩ twĩna atongoria aingĩ na twanona nginya gĩkũyũ-inĩ tene na tene tũtirĩ twakorwo atĩ na mũtongoria ũmwe tu mũgĩkũyũ ũrarũgama president akanyitwo mbaru nĩ arĩa angĩ othe no kũgĩaga ũmwe wa riginyũka tũkagĩa nginya na presidential aspirants atatũ kuma rũrĩrĩ rwa gĩkũyũ hihi mwaka wa 2027 ni ukuona ta magaikara thĩ maiguanĩre tondu hakuhĩ othe nĩ manĩrĩire na makauga gũtirĩ mũndũ tarenda gũkarirũkia bendera. Bas rĩu rĩ twatarĩria horo wĩgiĩ Nilots hinga aboringe ndari tarĩu tuge atĩrĩrĩ Nilots rĩ nĩ Luos na Kalenjins Bantu rĩ Baruya nĩ Bantus Baruya nĩ Bantus kana abo taboga ithaburia rĩ ndakugaĩra maita matatũ wewe ike mũndũ wa mathabu ũmũthĩ ũtũtarĩria andũ arĩa mekĩrĩma-inĩ maugĩte mena interest ya kurirukia giturwa kiu Mathakarwa umwe Rigathi wa Gachagua eri
Noge. Mutuni arenda. Mutuni arenda. No menye terere ikira nginya Eastern tukire ikamba-ini. Kalonzo ni arenda. Cio ni ana. Yes. Acio ni igana. Ni ana. Hura ndari kura icio. Nyamu nä kä atä rä u ndagutarä nä rå ndå tå coke tå kore Mwangi wa kä njå ri nake na kä ama gä a TSP rä na må ndå å gwä two rä mauga gå kabogo mahota gå kagwe tondå haya takayani å horo å cio Nilots Bantus tiwä mathabu macio Kushites reke gä keiga kä ambå haya kudai biå na inyuä Maciaro maya marorete kouka ngoria Ngai ake mwene na ndatomane tondu kuruta roko iriu gwetekire gwikanyira kuma bururi wa Gikuyu mane murigicerie niwe nyina kurie mwena manainga andu me matithĩtie maunivesita athondeki a mawĩra tondũ nĩ magire makandĩka andũ atano makamũrogera ngiri 10 matite muno tondu nĩrĩya igoti mamirioni ma mbeca na ndiĩ kana ithabu rĩrĩ nĩmũrĩkaga ngũria kũgĩte cionje citangĩruta wĩra kana igoti rĩrĩ rĩothe rĩtiatuĩka rĩa ndawa Seigana nĩ seigana kanitha wa Ngai rĩmũrũgamie kĩoto ng'ondu icirora nĩ cia Ngai tũcirangĩre na watongoria ta ithuĩ mendete bũrũri ũyũ marũgame rĩu mataro ĩno nĩ ngarĩ rĩ gwitũ kiugo kũng'ũka mboi kũmenyerera mbeũ njĩthĩ magatheti ona memerekia aria matokania na mwengoro cia ũmũndũ anĩrĩra rĩu mwĩte gĩciko tũrutithie tũnua tũtũ twitũ tũcama wĩra twanĩrĩre ndamathie nweta na tũninĩra kiugo mbũri atumia icagi-inĩ ngũmũiguĩra tha nyingĩ nyaka itoto thĩnagia ũine kwaga mbeca ng'aragu na kwaga gĩthomo kana mĩrimũ inyuĩ mwaikirie arũme matuĩka ciĩgĩgĩ tondũ mĩtoko yao mandĩngĩũrare thiĩrĩkie ngiunaga rũkomo no rĩu nĩ nginyĩtwo kwaria cararũkũĩ ũringũrũ nĩ erirwo nĩtiaga tũhũ tũtingĩnina njiarwa citũ nĩguo tũtonge athondeki aya Ngai caibanga mũcenjie mawĩra
mwitaga John Demathio ruboretagwo Njohi ya Ibango na riu ni thaa 2 itigaritio ro ndagika imwe reke twambe tugeithie mugeni witu ndagitari nigetha twambe twarie ciegie murimu wa prostate cancer. Karibu sana daktari. Asante. Kwero atia? Gutiri na uru. Nyire ni kwega? Nyire ni kwega? Yes. Gutiri na uru ku. Ndugitamburukie maritwa maku mothe no gitwira umite mwena uriko? Hamarito njitagwo Dr. Patrick Buthia na ndutagaira kuria Nyeri. The specialty etagwo urologist. Yes. Urologist neo makoragwo magiturorera athuri kana maroraga maundu mariko kaingĩ matuĩka maroraga athuri no urologist akoragwo arĩ ndagĩtarĩ ũroraga maũndũ mothe megiĩ ciĩga cia maũndũ ma mathugumo kuma higo thũngĩ prostate. That means ona atumia na ciana marĩ oho. Karibu sana. Thank you very much. Tugukorwo tukiaria ciĩgie mũrimũ wa prostate cancer na muthenya wa muthe oya karamu na karatathi uigwe ũrĩa tugukorwo tugicira rucini. Riu hatiri undu ungimuthikiriria mathaa ni makinya ma guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa Maina. Thutha ucio tunyitanĩra na ndagĩtarĩ twarie ciĩgie mũrimũ wa kaduge gwitwo prostate cancer. Cancer ya muthiori. Na athuri tell a man to tell a man. Tell a brother to tell a father. Tucemanie twarie. Tondu no menya kwaria ni guthomithania. Andu hatu ture tukirite ri. Nigetha tuheane ndariri. Muthuri ambe igue. Ero nigetha tutigatuike atiriri. Ni rathie gakirukiria tira turamemenya ri. Ni ethire muno. Na hari kagoru kange ndiraiguire kamakitie. Kau ka mũrimũ wa prostate. Nikireka ni tukuria ndagĩtarĩ ndigakone ni ndagĩtarĩ ndiaheana ũhoro ũrĩa gũtarĩ. Thaa 2 cia rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ino ne seseni ya utugi notana Inoro Osiewa de Inoro no tuagia toyo Isiti mudini ole akore no toe Inoro Osiewa de Inoro no tuagia toyo Inoro Oroshine Roshine rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2 maya nĩ mohoro na njĩra nguhĩ. Ambunge a thiriti ya Mũgathe William Ruto nĩ mathiĩte na mbere gũtetera wathani wake makĩenda heo ihinda rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩake. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro gũkũ Nairobi John Kĩariĩ kana KJ moigĩte wathani wa Ruto nĩ wa gũtungatĩra Kenya gũtarĩ mũthutũkanio ihinda-inĩ rĩu. Nayo kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NG-CDF ĩgĩtongorio nĩ Musa Sirma nĩ ĩteteire tabarĩra iria irakinyanĩrio na mbeca icio makĩenda ciongongererwo ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa. Agĩtongoria kamĩtĩ ya bunge ya bũrũri ĩgiĩ kĩgĩna kĩa NG-CDF gũthũrima ũhũthĩri wa mbeca icio mathukuru-inĩ matiganĩte Dagoretti ya mũhuro, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ona mũmbunge wa Elda Maravin Moses Sirima augĩte atĩ kuongererwo kwa irathi mathukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ gũteithĩtie kũnyihia mũhatĩkano wa arutwo mathukuru-inĩ matiganĩte. Kupata watoto 4,000 kwa shule moja ambayo iko eka 5, hii ni kazi ngumu sana. Hata kwa wenye ambao wanafundisha ni kazi ngumu sana. Kuweza kucontrol hii watoto katika hiyo size ni ngumu sana. So wacha tumalize maneno ya town. Tukishamaliza wakae mzuri, we are doing well in the rural areas. Oroho Sirima ni arendekithirie kuongererwo gwa kĩgĩna kĩu itemi-inĩ rĩa kuongerera irathio na makĩria, kuona kaunti ya Nairobi ĩrĩ na ũnyihu wa iharo cia gwaka irathio na makĩria, akiuga atĩ muoroto wa mũbango ũcio nĩ gũkũria gĩthomo ona makĩria. Rais alitoa bilioni 1 ili kuhakikisha kwamba watoto wamepata madarasa ya kutosha katika kila shule.
shule, na hiyo ndio sababu tumekuja hapa kuangalia kwamba hiyo kazi ilitendeka, na bado tutaomba hata rais aongezee hawa bado wanafunzi hapa. Darasa moja ni watoto 90 plus na hizo vitu zingine. Sasa afadhali hata tujenge madarasa, tuende ghorofa mingi na tuweze kupatia wanafunzi nafasi kamili ambayo wanaweza kusoma vizuri. Mwanene wake mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro John Kiarie ni amenereirie aria mararuta thirikari mahetia, akiuga thirikari nĩ ĩhotorete kũrutĩra mũingĩ wĩra. Nairobi ĩratũire ĩtekwonwo region, andũ maragia ũhoro wa Western region, Rift Valley region. Ũkĩririkana atĩ ciana iroima macagi-inĩ, ciana icio mũnene wa bũrũri rĩrĩa arathiũrũrũkire Nairobi nĩ aronire Nairobi wĩna thĩna ũtahana region iria ingĩ. Ũguo ũcio roiga ndarona wĩra ũrĩa ũrarutwo. Ithuĩ thĩinĩ wa mĩaka 3 ya Mheshimiwa Ruto nĩ tuonete wĩra na tũrawĩigua atĩ nĩ mũndũ ũramenya ona ũrĩa Nairobi ĩhana, agathiĩ akoya maũndũ marĩa maalum na marĩa special ma Nairobi makaheo affirmative action. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi na Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Ateti nĩ mambĩrĩirie kwarĩra ndama ciao rĩrĩ ithurano nene cia mwaka wa 2027 itigarĩtie mĩeri 22 nĩguo itabanio kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ũteti wa gĩturwa gĩa seneta ũkĩambĩrĩria gwakĩrĩria ũrugarĩ thutha wa gavana nĩ Mũmbi kwanĩrĩra itanya rĩake, na nĩ ũhoro ũgucĩrĩirie maoni ngũrani wa igũrũ wa gĩtũngio regani nĩ MCA wa wodi ya Faragwe David Mathenge ũrĩa onake ũranyotera gĩturwa kĩu ta ũrĩa tũramenyithio nĩ Johnson Mũrĩithi. Orĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩtigarĩtie mĩaka 2, arĩa maramerĩria gĩturwa kĩa ũseneta kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ mambĩrĩirie kwĩbanga o hamwe na kũmenyithia arũmĩrĩri ao. Atĩ marauga njĩke atĩa? Ndecirie gĩtĩ kĩngĩ nĩ mũgũthura. Nĩ twarega gũcokia ciara, nĩ twarega barĩa twarũmĩrwe atĩ inyuĩ mũmũbangĩte 2027 atĩ mũndũ nĩ minji ndarenũka, atĩ nĩ ũrĩa mũmwendire ta nyama. Gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi Waigũrũ nĩugĩte nĩ agakorwo irebe-inĩ mwaka-inĩ wa 2027 arĩkia matĩna make merĩ ma gĩturwa kĩa ũngavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Eciria njoke ndĩmũboe gĩtĩ kĩngĩ nĩ mũkũndirikana na nĩ maigana mangĩthura gũkũ Kĩombo. Hiyo maneno tunaangalia arĩa marevanga matige gũkorwo mena panic. Nĩ nyonete kwĩna andũ aingĩ maigua atĩ ndoria andũ a Kĩrĩnyaga kana no mohe gĩtĩ kĩngĩ nĩ ũndũ nĩramenya gĩtĩ kĩa ngavana nĩ ndarĩkia na ndĩmũcokerie ngatho andũ a Kĩombo. Onake MC wa Faragwe David Mathenge niugĩte nĩ agatigĩrĩra ngavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Anne Mũmbi Waigũrũ ndenatuĩka seneta wa kaunti ya Kĩrĩnyaga thutha wa Mathenge gũkorwo atungatĩire Faragwe gwa kavinda ka mĩaka 15. Na nĩkĩo ndĩrugire ngavana niĩ ndĩrapambana na gĩtĩ kĩu gĩa seneta na tũtirakũrekereria Kĩrĩnyaga tondũ ndũngĩkorwo ruta wĩra ngavana mĩaka 10 mbeca cionde tũtiraciona kuma bilioni 65 nginya bilioni 70 gũtĩke wandona kĩmwe amalize mnataka ende wapi? No nake mwarimu wa Ngũi wa Kabiru kuma thĩinĩ wa wandi ya Faragwe niugĩte nĩ warĩ na kĩoneki gĩa gũkorwo agĩtungatĩra mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga gũtuĩka seneta wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Na tũtikũbĩa atongoria makwĩbangĩra nda ciao. Mũtongoria ũrĩa tũrenda nĩ ũrĩa ũwĩru wa Wanjikũ. Ndũngĩtuĩka mwarimũ, no tuĩke headmaster, no tuĩke deputy, tuĩke headgirl, no tuĩke kila kitu. Ũteti mũnene kaunti ya Kĩrĩnyaga ũthiĩte na mbere na kwĩrorwo nĩ mũingĩ gũkũ angĩ makiumĩria kũburanĩra iturwa itiganĩte rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩtigarĩtie mĩaka 2. Mimi nasema watu wa Kĩrĩnyaga ni watu waerevu. Ũrĩa ũratwanirie mĩaka 10 wĩ ngavana tũtiragwĩtĩkĩria rĩngĩ. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Kĩrĩnyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Amũkĩra mohoro maya na mangĩ maingĩ na njĩra gũitherana wega wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 tũthiĩ biacara-inĩ na ndonyo-inĩ tũgĩtongorio nĩ Jathani Kamau na Werũ wa Mwangi njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria wa Inoro FM na mane mo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau.
Kambuni ya wenji wa hinya wa thitima ya KenGen nĩrugũrĩtie mũbango wa mĩaka 10 wa kuongerera hinya wa kũhũthĩka na megawatts 1,500 na kũrugũria ũgĩ wa mũthithũ wa hinya wa kũhũthĩka na megawatts 500. Kambuni ya Olkaria mwena wa Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa mũbango ũyũ ũrugũrĩirio, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo Peter Njenga augĩte mũbango ũyũ ũratanywo kũhũthĩra ciringi birioni 555. We are aiming at adding another 1,500 megawatts, and that will be 100% renewable energy. And I'm happy our PS has actually, confirmed that he's also going to give us an extra responsibility to develop the Highland Falls, another about 700 megawatts. Nake Mwandiki Mũkaru ministry-inĩ ya hinya ũrĩa ũhũthĩkaga Alex Wachira augĩte tabarĩra ĩno ĩroka rĩrĩ bata wa thitima ũrathiĩ na mbere kuongerereka bũrũri-inĩ. We are now standing at 2,392 megawatts. When I usually tell people 2 years ago, the highest country peak that we had was 2,149. So we are seeing an average of 110, 120 megawatts increase in demand year on year. We really acknowledge that Kenya is a forerunner when it comes to renewable energies. The energy mix is 93% renewables here in the country, in the electricity grid. In Germany, we have come from a very low, bit over 20% to 58%. We also look at Kenya as a role model for renewable energy. Nĩ riboti ya mwandĩki witũ Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a ngano kuma kaunti ya Uasin Gishu marĩ na wagagu wa gũthiĩ hathara kuma na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kuura mwena ũcio. Magĩtongorio nĩ mũrĩmi Kim Kolum kuma mwena wa Soi maugĩte ngano ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũkũra. Nĩ ndeto maugĩte hota gũcũngĩrĩra magetha ma ngano gũcoka thĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Huu ni wakati msimu ya kufuna ngano. Sasa lakini kwa vile baraka ya Mwenyezi Mungu kutoka juu mbinguni ametuongezea mvua mingi, hatuwezi kwenda kwa shamba maana maji iko mingi sana. Tractor ya combine harvester itakwama. Mvua isiposimama ikiendelea namna hii, we have already lost. Lakini ikiendelea namna hii, then we are going to harvest zero. Even in some areas we had hailstorms and it actually destroyed almost everything. Na macino matũgũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Amũkĩra ngeithi ciakwa mũthikĩrĩria na rĩu twambe tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo citiganĩte mahana. Tũkanjĩrĩria thoko-inĩ ya Rodiani kaunti-inĩ ya Kericho kũrĩa kabici ĩmwe rendio gatagatĩ ka ciringi 30 na ciringi 70 kũringana na ũnene wayo. Iria rĩtarĩ kĩendio ciringi 70, nyanya kireti cirendio ciringi 2,600, mbembe ĩmwe rendio ciringi 20, macungwa marendio gatagatĩ ka ciringi 10 na ciringi 20, hoho ĩmwe rendio ciringi 10, gĩtũngũrũ neti kĩrendio gatagatĩ ka ciringi 50 na ciringi 100, thũkũma kĩohe kĩmwe gĩkendio ciringi 10, makara kasuku makendio ciringi 70 na makara baketi ĩmwe ya kilo 10 makendio ciringi 200. Tũtirĩhĩre thoko-inĩ ya Wĩteithie Juja kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa mũcere wa pishori kilo 1 rendio ciringi 185, mũcere wa Sidano kilo 1 kendio ciringi 170, mbembe ithatũ njũa cikendio ciringi 20, kabici ĩmwe rendio ciringi 60, njahi kilo 1 rendio ciringi 140, mboco mũthemba wa Irimũ kilo 1 rendio ciringi 120, mboco mũthemba wa Yellow Beans kilo 1 rendio ciringi 150, kamande kilo karendio ciringi 230, mĩciri kilo 1 rendio ciringi 90, icungwa rĩmwe rendio ciringi 10, namo macungwa kilo 1 makendio ciringi 100. Na macino mũtukotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora maido ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inooro FM. Maria Leona Hambusini. Rĩu ngwambĩrĩria kũ? Ũcio nĩ mwana thibitarĩ. Mwene nyũmba nĩ aretie rent. Mweri wĩkona na mũcara ndũrĩ hakuhĩ kuma. We, niĩ ndĩ thirikari-inĩ. No maũndũ manditũhĩire mũno. Ona ndiĩ ngwambĩrĩria kũ? Haya, kuguo kwĩna MyMobi. Ĩno nĩ app ya aruti wĩra a thirikari ta niĩ. Na ndũrabatara garanta. MyMobi nĩyo maũndũ mothe. Ũkeheranĩrio na stress. Tũrakũrehera MyMobi, njĩra njerũ na ya mwanya ya kwĩgwatĩra ngombo ya hi na hi kũrĩ aruti wĩra a thirikari. Ũraheo ngombo ya nginyagia ciringi 20,000 iria ũracoka ũkarĩha kuma payslip-inĩ yaku ya mweri ũrĩa ũrũmĩrĩire. Hũra *531# o rĩu wĩyandĩkithie nĩguo ũmenye ũngĩheo ngombo ya mbeca cigana. Ndũrabatara garanta
hunters kana kuihuria maratathi. Urabatara o kuhura *531# utagikirwo. My Mobi, chapa bila drama. Uko sorted. Hihi nĩ wendete kũrũmbũiya maũndũ ma njiarwa iria igoka thutha-inĩ? Ta imagine ũthondekeirwo mũtambo wa gũtuga njorua citũ iria igitagĩra mĩtitũ itũ kumana na gũthũkangio nĩ ũndũ wa rũciũ rwega. Gũthũkio kwa rĩera, gũtemwo kwa mĩtĩ, kũhĩnja gwa tĩri, gũthũkangio kwa imamo cia nyamũ cia gĩthaka, ona mĩtũrĩre ya andũ arĩa maikaraga hakuhĩ na mĩtitũ, kũgĩa na ng'aragu, ona mũiyũro wa maĩ no ihote kũgirĩrĩka. Na nĩkĩo tũthondekete ACT ĩrĩa nĩyo Africa Champion of Trees Awards, iria nĩ nguga cia Kenya Forest Service na Blue Focus Africa Initiative. Ciĩna kategori 8, ahotani 38 na mũhotani ũmwe ũgitĩire mĩtitũ itũ na njĩra nene gũkũ Kenya. Nĩ gũkehotanĩrwo ciringi milioni 5 iria nĩ cia gũteithĩrĩria harĩ mũbango wa kũhanda mĩtĩ kũrĩa ũkwenda, documentary ya mũhotani na iheo iria itarathũkia rĩera. Wĩyandĩkithia na ũrathiĩ na mbere nginyagia tarĩki 30 mweri wa 9 mwaka ũyũ. Cerera africachampionofTreesAwards.org. Tũngĩaria cia mũtu wa ngima, ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe, wĩtie mũtu wa Lea na waigua chama umenyithie neighbor. Thimo nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Wĩcenjamũre na Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew na ũtũme namba ĩrĩa yandĩkĩtwo rungu rwa gĩkunĩko gĩa soda kũrĩ *459*3# wĩhotanĩre airtime kana mbeca. Kunywa airtime na Pepsi, kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya. Nĩ hĩtũkie nĩ BCLB 0000258. Mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka. Na rĩu nĩ thaa 2 ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 15 na mathaa kwa Inoro tũkĩririkanio nĩ kana mathaa tũraririkanio nĩ Inoro. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Bas muthikiriria ni twacoka ni tuma ni tuga ni tugukorwo twina ndagitari na ndagitari eha nigetha atwaririe rucine iguru rigie murimo wa prostate cancer na ndagitari egugikinya tutirikoragwo na ndungi tumwitaga Dr. Patrick Mbuthia na atwirire we akoragwo ari consultant urologist na akoragwo kuria kana akoragwo kuria mwana wa Nyeri County na tugukiaria cio ciegie murimo wa prostate. Ni mukugeithanetie Nyokabi? Twageithania na ndagĩtarĩ, twageithania na gũkutinia maji. Ni wega mugeithia. He looks very sharp. Very good. Karibu sana daktari. Asante. Na ngwiciria wauga we to maundu megie athuri urarora. Wauga urarora horo wigie njira ya mathugumo na njira nene. Andũ aingĩ maigua mũrimũ wa prostate cancer. Hihi mũrimũ wa prostate cancer nĩ kĩ? I think ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũmenya prostate ĩkoragwo ĩrĩ ha na nĩ ndũ. Tũthuthuria hanini ũrĩa mwĩrĩ ũmbĩtwo, mathugumo mathondekagwo kuma kũrĩ higo. Moma higo magaikũrũka na mĩberethi ĩrĩ ĩtagwo ureters na gĩthũngũ. Mĩberethi ĩkaingĩra mũhuko-inĩ ũrĩa ĩtagwo bladder kana thũngĩ ya mathugumo. Harĩa thũngĩ ĩrutagĩra mathugumo rĩ, kĩanda wa thũngĩ ĩyo nĩho ngaĩ ĩyo ĩtagwo prostate ĩkoragwo. Ũguo nĩ kuga mũberethi section ya mbere ya mũberethi wa mathugumo ĩgeraga thĩinĩ wa prostate, ĩcoka rĩu gũthiĩ kuma. Na turirikane atĩ prostate no athuri tu makoragwo nayo. Atumia matirĩ. Very good. Kiuria kiu kingi ni uhoro wigie kuringana na statistics ironania andu aria magiaga na murimu wa prostate cancer ni ta andu igana. Hihi tari andu athuri 5 ni andu ta igana. So tũngĩrora ũhoro wa prostate rĩ, twambe tumenye atĩ prostate cancer
toguo mũrimũ ũrĩa affectaga ngaĩyo. Acha. So prostate cancer harĩ mĩrimũ yothe ya cancer thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ ĩrĩ namba 3. Yes. Tondũ wa mbere nĩ breast cancer, then cervical, then prostate, and then cancer cia nda na mũmero, esophagus na stomach. That means harĩ athuri rĩ prostate nĩyo namba 1. Na kũringana na ũrĩa gũthuthurio mĩaka ta 10 ũguo ĩrĩnjagira kuma 15 to 20% ya cancer yothe ya athuri. Ketoranie ũhoro wa mũndũ rĩrĩa twĩka atĩ nĩ ambia kũgĩa cancer nĩ twĩragwo ndĩturaga ndĩgwĩkaga no nĩ kũrĩ science mũthuri kana mwanake angĩtuĩka nĩ ambia kũrora ambie kũigua nĩgetha tũhote kũmĩ arrest ĩtanakinya gĩkĩro kĩu ugaga rĩu nĩ yakĩra. So ũhoro wa prostate cancer na nĩkĩo ngũgwetete hau mbere atĩ toyo mũrimũ wa cancer toguo affectaga prostate rĩ nĩ tondũ maũndũ marĩa mũndũ ambagĩrĩria kuona maingĩ mamo mũrimũ ũrĩa wĩtagwo mũthiori wa maũndũ megiĩ mathugumo na cancer ya prostate rĩmwe ihanaga ta irathiĩ kũhutania. Na so tũkĩarĩrĩria maũndũ macio rĩ kaba kũgweta ũrĩa mũndũ ambagĩrĩria kũigua nĩgetha ahote gũthuthurio onekane kana na cancer kana ndarĩ. So ũrĩa mũndũ arakũra rĩ mũthuri prostate thiaga na mbere na gũkũra nĩ kĩga kĩmwe kĩa mwĩrĩ gĩthiaga na mbere na gũkũra ũrĩa mũndũ mĩaka ĩrathiĩ kĩingĩhaga. So ũhoro wa gũkũra gwa prostate gũtirĩ mũthuri ũngĩhota kweherera ona angĩka atĩa. No rĩu tondũ tugire section ya mbere ya mũberethi wa mathugumo ĩkoragwo ĩgereire thĩinĩ wa prostate ĩngĩambĩrĩria kũneneha kana kũgĩa na mathĩna o mothe mathĩna marĩa mũndũ ambagĩrĩria kuona nĩ ũhoro wĩgiĩ ũhoro wa gũthuguma. Mathĩna macio nĩ ta marĩkũ? Ũkona ndũrahota gũthuguma wega kũrĩ hĩndĩ ona ũrĩa mũndũ arakora uga atĩ mathugumo rĩu marambĩrĩria kũhana ta maroka hakuhĩ athugumĩre kĩratũ kana agathuguma akaigua mathugumo matirathira kana akambĩrĩria kuma maita maingĩ ũtukũ kana athiĩ harĩa mateithagĩria ta urine ũkona aroka andũ makamũhĩtũka makamũtiga hau agetha mathugumo kana makambĩrĩria gũtata. So rĩu maũndũ macio rĩrĩa woka kwĩ ndagĩtarĩ wĩna mũrĩ rĩu hau nĩho maũndũ mambĩrĩria gũthuthurio kuona kana no ngaĩ nenehete ũguo kana no ĩkorwo ĩhutĩtio nĩ cancer. No rĩu mũndũ angĩgĩikara na mathĩna macio ihinda iraihu atekũrorwo nĩo tũkoragwo tũkĩona complications. For example no wone higo nĩ ciambĩrĩria gũthũka tondũ mathugumo makirĩte thũngĩ-inĩ na makaremwo nĩ kuma makambĩrĩria gũcoka na thutha nĩ back pressure ĩgathiĩ gũthũkia higo. Na ĩkorwo for example nĩ cancer ya prostate kũrĩ hĩndĩ ĩngĩnyitwo ĩthiĩte mũno ĩkahutia nginya mahĩndĩ ũguo no ũkore mũndũ agĩkwĩra na nĩ mahĩndĩ maratura athiĩ kũrorwo akorwo na nĩ mũrimũ wa cancer ya prostate ũthiĩte nginya hau. Tũgĩcokereria ndagĩtarĩ no nyende ũtũtarĩrie wega tũhote gũkorwo nĩ twaria ũhoro wĩgiĩ basic nĩ twarora ũhoro wĩgiĩ basic no nyende tũrore kĩndũ gĩgwĩtwo main prostate conditions iria ikoragwo ikĩhutia athuri gũkũ Kenya. Watwĩra o ũrĩa mũndũ arakũra rĩ noguo maũndũ mathiaga magĩcenjagia. Ngũririkana tene twĩ mwana nini rĩ twathiĩ gwĩteithia rĩ nĩ twekaga maũndũ mangĩ ma kũmakania. No rĩu thaa icio no rĩu ũrĩa mĩaka ĩrathiĩ thiĩte rĩ ũkeherera mũthako ũcio maũndũ macio mũndũ ũrathiĩ mbere. Tatwĩra ũhoro wĩgiĩ maũndũ macio basic. So tugire harĩa prostate ĩrĩ na atĩ yagĩa na thĩna noguo maũndũ ma mathugumo kana gũthuguma kũgĩaga na issue. So njokere rĩngĩ njuge ũhoro wa kũremwo nĩ gũthuguma wega ũhoro wĩgiĩ gũthuguma maita maingĩ gũthuguma ũkaigua mathugumo ta matigara na rĩmwe nĩ ũndũ wa mathugumo gũkira nginya thũngĩ-inĩ rĩ andũ amwe nĩ magĩrĩria kũgĩa na infection thĩinĩ wa thũngĩ ũkona mũndũ nĩ arathondekwo infection ya mathugumo maita maingĩ tondũ mathugumo matirathira. Na kwĩ hĩndĩ nginya mũndũ angĩona mathugumo marĩ na thakame kũringana na ũrĩa ngaĩ ĩyo nenehete. No rĩu conditions cia prostate tugire nĩ thiaga ona mbere na kũneneha tũmĩtaga benign prostate hypertrophy. So ĩyo nĩyo prostate ĩnenehete no ndĩrĩ na ũndũ wĩgiĩ cancer
na no iguthumbura horo wa muthugumire prostate nayo no igie na infection igie kindu twitaga prostatitis ikahana ta iraiba kuu thiini na igathumbura mundu muno prostate no igie nginya mahuha kuu thiini indo twitaga prostatic abscess no igie nginya tumahiga the prostatic stones na of course no igie cancer etagwo prostate cancer na rimwe maundu macio ni makuanaga magoka mari hamwe uguo hau niho mundu athuthuragio na kinyi nigetha amenyeke exactly niki kirathi na mbere tegetore horo wa guthuthuria na kinyi rimwe ni tuthiaga tukauma mundu athibitari ke hau akeho tutawa twa ruo akerwo hihi no anga infection to ni gwayukire maundu maingi muthuri nigetha tutigakinya hau agirwo ni gukorwo akerwo ni ndagitari muthemba uriku wa mbere ni kwamba gwitikira ati ni kufatara kuonwo na jugi atiriri uhoro wa men health rimwe togo uhoro ati unogithia handu hararirio uhoro wa men health andu meciragia tu uhoro wa prostate na sexual health no turirikane muthuri ni ari ngoro ni ari higo ni ari ini so men health is everything kuma diabetes hypertension maundu macio mothe uguo muthuri etikire guthie kuonwo toriria aigua kwina maundu megie muthiori maroka tondu maundu macio mangirorwo teneri o hau ngoro irarorwo na hau higo irarorerwo ri noho prostate irionekana no riu angikorwo mundu ena mathina macio ma horo wa mathugumo ri ni eguthie arorwo na ndagathie chemist tu kugura gatawa tondu ni igua na kurorwo wega ri niguo atwathi kuri ndagitari wina utaramu ucio tondu ni kwamba guthima na in terms ya guthimwo ri kuri githimi very important getagwo PSA ithimagwo thakame-ini tondu ciĩga cia mwĩrĩ kuri indo irutaga cihotaga guthimwo thakame-ini kuonania uria ciĩga icio cireka atia so taru tungiuga urekwo kindu gitagwo kidney function test to muhaka higo ya berorwo ario no uthime thakame kumenya uria higo iraruta wira no uthime thakame kumenya uria ini iraruta wira no uthime thakame korora githimi kiu gitagwo PSA kuona uria prostate iraruta wira githimi kiu gitagwo PSA ri ni kiambataga ni undu wa maundu maingi no kiambate tu no undu wa ngayo kuneneha uria ri nene no guo guthie rutite PSA nyingi no kiambatire ni tondu wa mathugumo ko ni marahinga kona muthuri ucio ni undu wa kindu ta urinary retention prostate specific antigen ya bata cancer ya prostate ni tuma githimi kiu kiambate muno no githimi kiu kwambata tikuga ni cancer ni kuga ati ni ruri ruronania no akorwo hari undu ureka atia urathi na mbere so kuma hau ri hari riu bisha cingicoka cihurwo bisha ikoraitwo kuo kundu kuingi twitaga ultrasound ni hotaga guthima kindu ta kidney ureter bladder prostate ultrasound wathima higo ya maundu macio bisha ya maundu macio mothe kono ria higo iraruta wira no kona prostate igana atia thungi hana atia iratigara mathugumo mahana atia na korwo prostate ina tumathukuthuku kuu thiini turasuggest ati no hakorwo na cancer riu ni ukuhota kuona uma hau ri ungiciria riu ni cancer radil nayo ri hari ithimi ingi ningi ciriga iguru cikubatarania githimi common tungihuthira thina wa bururi na gikundu kuingi ni githimi gitagwo magnetic resonance imaging kana bica iria itagwo MRI ni hotaga guthima kiga kiu gia prostate na karora thina wa mundu na mahindi uria kuhana nigetha tuone murimu ucio kana wiho na kana ni uthiete and then finally ri ni hekubatara riu harutwo sample ya prostate iyo twitaga prostatic biopsy iyo niyo riu final musema kweli tondu iyo sample ya kiga kiu gethi kiarwo ni ndagitari metagwo pathologist kuona kana kuona cancer cells and then from there kurigana maundu maria mekubatarania no uthime mwiri wothe kuona kana murimu ucio no korwo thiete kundu kungi au niho igwa bica ta iria cietagwo PET scan ciukagira na ni kuri riu bica specific cia prostate tagwo PSMA PET scan cio ni cio riu uguo thuthurio cio thiaga gikiro gwa gikiro no ni ukubatara mundu uramenya niki aretha
na niki gikubatarania ari kiuria ngwendaga kuria haha horo wigie cost ya guthimwo ithimici ira cost besha cigana ithimici ni rugamagirwo ni insurance kana kurathia atia Dagitari Patrick horo wa kurugamirirwo ni insurance kana ni SHA kana ni insurance cingire of course ukoragwo ri ngorani kurigana na kuria mundu athiete kuonwo no generally ri githimi for example kia bisha yo etagwo ultrasound ri kundu kuingi ni kuma ciringi 2,000 nginya 3,000 kana 4 agugithie thibitari ya goro githimi gia PSA ni kuma kindu ciringi 2,000 nginya 3 depending na ni kurathi yes so tuge atiriri by the time urathimwo at least ithimi cia bereri ukorwo igite kindu ciringi 8,000 yes kado mutaratara wa SHA ri when it comes kuri maundu ta ma MRI ni kuhota kurihwo yes MRI taru kuru kugiuma kuma 14 nginya 20 ya prostate wakora SHA for example ni rari ha nuthu ya besha icio yes and then kugituika ati ni gwikwo biopsy kurutwo ga sample na how insurance nyingi ni gukava at least half yes no tugaga atiriri tondu mundu ndaigananagio na mbia ri athuri aingi matiaga guthimwo tondu mbeca itiriho acha tondu na mundu angiendia mburi imwe kana igiri ri ni ahota guthimwo maundu macio mothe fata ni kwamba gwitikira ati ni afatara kuonwo ari ginya mwena itura riu tondu ru akihithirira undu ucio ri mbeca iria ikahuthika thutha-ini kweria utengerani na maundu na nicio nyingi reke turani uhoro wigi maine demographics uria tukoretwo tuhanari ni age group iri kwe ugwatine na ni tuiguaga taru kuria gwitu igiri maine gutikaga taru wako ni sukari andu akuria sukari ni merere itu ya kabici na waru ri tu ugwatine muno ni kuri kundu guku bururi-ini kana gicigo specific gutikana ni kuri cases nyingi makiria kuria kungi riu uhoro wa gicigo ri gukorwo kina prostate cancer nyingi gukira ria ngiri muno thino wa bururi tu uhoro igite ati kundu kwina incidence ya iguru ni uhoro wa andu uria mathiete guthimwo so statistics icio no ciota kwaria uhoro wa mafiu no tuge atiriri mundu wothe ukinyitie miaka 40 years guthie 45 ni akubatara kwambiria guthimwo na ndarathimwo tu ati uhoro wa cancer athimwo uhoro nginya wa maundu macio mangi ngugaga ma general health riu mundu athimitwo tene ri ni kuga ati no ahote riu kuigananiria ati mwaka kana miaka iri neri kara agithimagwo no tuge atiriri maundu megi prostate of course maingi ni mathuri uria mathi makurite so generally kuma miaka 50-55 niho twambagia kuona riu maundu macio makiambiria kuongerereka athuri aingi nyonaga ri aingi ni miaka kuma 60 nginya 70 nginya 90 oria mundu ekuhoya miaka mingi ni mwathani ri noguo chances cia uhoro wa prostate igwikate no njuge atiriri mundu wothe ungikorwo hihi thiini wa family yao ni kwari no uhoro wa prostate kana ni no tuwita prostate hypertrophy itari na cancer na igithumbura either muciari ni tondu wa murimu wa muthiori kana korwo hari anko kana fafa itha wa mundu wa koretwo no horo wa cancer ya prostate riu andu a family ni mekubatara mathimwo berafere ugu andu agwetera miaka 50 maybe 45 makorwo ni mambia guthuthuria very good tuna Dagitari Patrick muthikiriria na umuthi turaria ciegi murimo wa prostate cancer agikorwo wi hau no wende guthikiriria wega tunyitanira hamwe na ithwe nigetha twarie maundu maya no kiririkane ati murimo kwirikanaga ungimenyekana tene ni urigitagwo kuma kuria Glenmark twina Dr. Patrick Mbuthia na turaria ciegi murimo wa prostate cancer edi twashoka thutha hanini tunyitanira na Nyox atutware imwe kwemwe kuria gugwitwo Imperial College of Medical and Health Sciences nikuo twaingira tondu tukwenda kwaria uhoro wa kothi cia urigiti cia ugima wa mwiri uria ungienda gwika kothi iria uramenya ati ni gatuika uteithio kuri we cukuru wa Imperial College of Medical and Health Sciences o ne thukuru wa mundu kiumbe uria uhitukitio ni TVET no gatuika ati ni urakorwo ukituika wa guteithia arutwo ni mari na campus itiganete mena area main campus ikoragwo mita 600 wahituka Thika level 5 hospital na ni kuri na campus kuria Thika town ya Hampton Towers na Ikuru campus me kuria na
Naikuru town na nä kå rä na office ya Meru ĩrĩa ĩrĩ Electrical House, nä kwä na Nairobi office kũrĩa next to Gen kana Next Gen Mall, ũgatuĩka atĩ nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩthiĩ kuo. Nĩ ũmenyete mena rũhonge rwa School of Health and Social Sciences, mena kothi cia Diploma in Community Development and Social Work, or ũndũ mena certificate, mena diploma na certificate cia Community Health, mena certificate ya Healthcare Support Assistant, or ũndũ mena Caregiver course, mena diploma ya Counseling Psychology, na nĩkĩo tũrakwĩra ũhoro wa Perioperative Theatre Technology, diploma ya Perioperative, or ũndũ mena certificate. Kwĩna cukuru of Applied Sciences, diploma thĩinĩ wa kothi ya Science Laboratory Technology, ĩno nginya ina certificate yayo. Kwĩna diploma in Biomedical Engineering, ndiũĩ rĩu ndagĩtarĩ we aragwa kategori-inĩ ĩrĩkũ haha rĩu we. School of Human Nutrition and Dietetics, watu wajue mĩrĩre mĩega, ta rĩu nĩ tũkũria ndagĩtarĩ mũndũ angĩmenyeke na thĩna ũcio mũrĩre nĩ ũcenjagia ndaga kũrĩa kĩ, rĩu mwe ũgatuĩka nĩ ũramũtara. Diploma in Food Technology, kwĩna diploma in Food and Beverage Management, certificate in Food and Beverage Management. Tũgĩcoka tũragĩũka kũrora iria kothi ingĩ menacio, we ndwarie nao. Namba yao nĩ ya 0719223223, ĩyo nĩ ya Thika campus. Nĩ kũrĩ na Thika 2 campus 0701 470 0701 470 na inya na kifogo inya. Nakuru campus 0719 223223, ona kana Meru Marketing Office 0704 80 2221. Ugacoka no wandike email admissions@icmhs.co.ke. Welcome to Imperial College of Medical and Health Sciences. Thaigĩrĩ hĩtũkĩtie ndagĩka 35 mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Rĩu ũramũkĩra ũmemerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Facebook nĩ Inoro FM, Instagram nĩ Inoro FM_official, TikTok nĩ Inoro FM, X nĩ @InoroKE, YouTube nĩ Inoro FM. Mũciĩ wa Tuginotana. Shesheni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe, tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ, naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tuginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Mũciĩ wa Tuginotana. thaa ithatũ itigarĩtie ndagĩka 24. Rĩu ngwenda gũkũririkania atĩ ndũkaumĩre oro ũguo mũthikĩrĩria, rũmbũiya andũ arĩa wendete, reke makuo nĩ ngari ũrehoka, na nĩkĩo tũrenda ũkuo nĩ ngari ya WeGo. Rĩu no cio ũragũtwara wĩra-inĩ, no cio ũgũtwaraga kĩwanja-inĩ kĩa ndege mathaa-inĩ ma ũtukũ kana kĩroko rũcinĩ tene, no kũrehagĩra tũmĩrigo twaku. Rĩu tũrakũrehera WeGo, nĩ njĩra njega thũrime nayo kuina na matereba mena wĩigĩrĩrĩki. Ũndũ mwega nĩ atĩ customers nĩ maraheo cashback na WeGo. Download WeGo kuma Play Store kana App Store. WeGo, tuma kiugo WeGo kũrĩ 20425, onawe kuona shaba. WeGo, let's go. Nawe gũtindaga ũkiumagara gũthiĩ shopping, ũtindage ũkĩgĩra kĩndũ kĩmwe na wĩiguĩte ciĩgiĩ citizenduka.com, no me download kũrĩa gwa view sasa, ũcagũre Citizen Duka ũtekũrĩhio oro na ndururu. Cagũra indo iria ũgũbatara nĩ mũtu wa ngano, mũtu wa ngima, iria, cukari, mũcere, ũcoke ũreherwo nginya gwaku na ũkũrĩhio o ciringi 200 tu ũrĩ matũũra-inĩ maya ma Nairobi. Tugaga Citizen Duka ĩgĩkũrũmbũiya na gũtigĩrĩra nĩ wahũthĩrio mwĩkĩre wa maũndũ. Thaa 2 na ndagĩka 37 mũthenya wa ũmũthĩ twĩna ndagĩtarĩ kuma kũrĩa Glenmark etagwo Dr. Patrick, no reke Nyokabi ambe atũtware kũrĩa mwena ũrĩa wa
Imperial College of Medical and Health Sciences. Kura rurenda-inĩ Facebook na X nĩ Imperial College of Medical and Health Sciences oguo ĩtagwo, but IG kana Instagram nĩ Imperial College_Thika. Admissions at icmhs.co.ke nĩ njĩra ĩngĩ ũngĩmanyita. Mena campus kũrĩa Thika ya mbere main campus, kwĩna campus ĩrĩa ĩkoragwo kũrĩa taũni Thika, wakona Nakuru campus neno nĩ nene mũno, ĩno ĩhana ĩrĩa ĩngĩ ya mbere ĩrĩa main campus, na mena kothi nyingĩ mũno itiganĩte. 0719223223 nyenda gũkũhe namba ĩno tondũ nĩ kũmĩnyita, na ndakũhe ĩmwe kana igĩrĩ nĩ njega gũkĩra ngũne ciothe, nĩ tondũ ĩno nĩyo ya call center, koguo nĩ ũkwĩrwo ũtwarwo kũrĩa ũrenda. 0111052600 nĩ ũĩ atĩ mena kothi thĩinĩ wa a School of Human Nutrition and Dietetics. Nĩ kũrĩ na Human Health and Records Information Management. We ũgatuĩka atĩ nĩ ũkũhota gũkorwo ũkĩbanga, ũkamenya diploma na certificate no wĩke Records and Information Technology. Mena diploma na certificate ya Information Technology, na mena School of Nursing. Diploma in Kenya Registered Community Health Nursing, neno nĩ ramatagwo nĩ Nursing Council of Kenya. Nĩ kũrĩ na School of Clinical Medicine and Surgery. Rũthiũ thomere Imperial College, mena September intake, it's ongoing. Thiĩ wĩyandĩkithie wambie gũthoma nĩgetha no wethe wĩra no tuĩke nĩ wateithĩka. Arĩa caregiving, arĩa marenda gũthiĩ nja wa bũrũri, rĩu nĩ kũrĩa kwa Imperial College of Medical and Health Sciences. Nĩ ngatho mũthikĩrĩria, nĩ twacokereria rĩu na twacokereria twĩna ndagĩtarĩ gũthiĩ na mbere na gũcira maũndũ megiĩ mũrimũ wa kana mũrimũ wa prostate cancer. Twĩna ndagĩtarĩ Patrick na nĩ akorwo atũtarĩria maũndũ maingĩ mũno, no twende kũmenya ũhoro wĩgiĩ mũndũ nĩ amenyekana ena mũrimũ wa prostate cancer, nĩ kwambĩrĩria kũrigitwo rĩu. Kũrigitwo gũkwambĩrĩria atĩa na nĩkĩ arabatara gũkorwo agĩka ndagĩtarĩ? Thank you. So ũhoro wa ũrigitani wa prostate cancer nyambe emphasize ati no mũhaka ĩthimwo na ĩmenyeke wega kana ĩrĩ ho, na number 2 ĩmenyeke ĩkinyĩte ha. Yes. Na tũrĩa tuga ũhoro wa cancer ciothe o rĩrĩa amenyeka tene rĩ, noguo ũthondekani kana ũrigitani ũkoragwo wĩ raithi. Yes. Na ũkoragwo ũkĩhotekeka. Maũndũ marĩa mathondekagwo rĩu mũndũ ena cancer ya prostate rĩ nĩ merĩ generally. Yes. Harĩ ũhoro wa mathugumo, tondũ tugire rĩmwe nĩ irehaga thĩna wa mũndũ kũremwo nĩ gũthuguma na njĩra njega. Ũguo hau nĩ hekũbatara gũthondekwo. Number 2 nĩ gũthondekwo rĩu cancer ya prostate. So angĩkorwo mũndũ yamenyeka tene rĩ, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩkwo. No ĩkwo surgery, na njuge haha atĩ surgery kana gũthĩnjwo kwa cancer ya prostate nĩ kũrĩ ngũrani na gũthĩnjwo ũhoro wa prostate gũkorwo ĩrĩ nene tu na nĩ mathugumo ĩrahinga. Tugaga ĩyo ya cancer ĩtagwo radical prostatectomy, ĩno ĩngĩ is a simple prostatectomy. So rĩrĩa ũrathiĩ ũrauga atĩ no wĩkwo surgery nĩ ũndũ wa kweheria cancer ya prostate, nĩ kuga nĩ yanyitwo tene na atĩ ndiumĩte nja ya prostate, na nĩkĩo rĩu ũngĩthĩnja kĩga kĩu rĩ, harĩ ũndũ ũngĩhota kũruta cancer ĩyo yothe. Kana kũrĩ another method ĩtagwo radiotherapy. Radiotherapy nĩ kuga nĩ gũcinwo, kũrĩa tugaga gũcinwo. So mũndũ amenyeka ũhoro wa cancer rĩu nĩ gũkũbangwo kana nĩ gũcinwo kana nĩ surgery ĩgwĩkwo. Halafu nĩ kũrĩ ndawa nyingĩ mũno cihũthĩkaga, imwe cia kũnyua, ingĩ cia gũthecwo, na ndawa ici ciothe rĩ cirenda kũnina marũrũ ma mũrimũ ũyũ wĩtagwo cancer ya prostate. Yes. So maũndũ marĩa mahũthĩkaga gũthondeka cancer nĩ ta macio. Of course rĩu ĩngĩkorwo ĩgĩthiĩte mũno ĩhutĩtie mahĩndĩ, kũrĩ ndawa nacio iheanagwo cia kũgeria gũ-protect mahĩndĩ macio matikambĩrĩrie kunĩkanga kana ruo. Okay. Athuri arĩa mena families na mena atumia magĩrĩire nĩ gũkorwo makĩrũmbũiyo atĩa arĩa makorwo mena mũrimũ ũyũ wa prostate cancer? Gwĩciria prostate cancer kana cancer o yothe rĩ, ndĩkae kuoneka ta ĩrĩ ndwari yehereire ndwari iria ingĩ. Tondũ ũndũ wa mbere nĩ kwaga kweheria guoya,
kweheria guoya wa cancer nginya kugweta ritwa riu tondu andu rimwe marega guthondekwo ni tondu wa gwiciria muno kiugo kiu kai kiuga atia kai nderwo ndina cancer kai ari guthie ndirathie kai me tuire tare death sentence. Of course ndirarega ni murimu korwo uri very serious no riu seriousness yondu ri kumieherera na kuga ati ndurenda nginya kumigweta kana utirenda kumithuthuria ri ti kuga ni ehera oguo ndu ucio wi serious no guo ukwagirwo ni gutwiko serious ri face it na tondu uhoro wa guthondekwo cancer o yothe ri ni ukorwo rugendo ti tori ungikorwo na homo muthi no heyo tutawa no hone within a week so wa mbere ni family kwamba kumenya rugendo ruru rukorwo hana atia okorwo ni radiotherapy ri eguthie session cigana atia cigana atia na eguthie ku tondu kuri morigitani mamwe matari matura mamwe so for example taru kuri itura riothe ria Nyeri gutire machine cia radiotherapy so aroro itu no mhaka moke na guku Nairobi either kurutia hare Ruiru KU kana thibitari ngiciri guku no mhaka family yo etaririo ati heko ihinda rigano na andu meguka mahota nginya guthama thuku icio ciganona tondu maundu macio mamwe riu magekagwo on a daily basis so andu kwamba gwitikira so uririe horo wa support ya brain kwa kumenya murimu ucio ni atia na number 2 kumenya rugendo ruhana atia nigetha andu metikire na mebange mugi okorwo mutheni ekubatara for example gucinwo say wiki mugwanja ri no guikara nake eguikara ku na andu othe mamu support number 2 ni andu kumenya marihi me okorwo mahana atia na ni wega gutaririo kuma mbere nigetha andu makiambiria rugendo ruu ri makorwo ni maramenya ruhana atia ni andu matikamenanire njira na murwaru nake igwe tatiganirio muthikiriria muthenya wa muthi turi na Dagitari Patrick akoragwo ari urologist aroraga mathina kana akoragwo akirora maundu megie njira ya mathugumo na kurathuri na atumia na no twe turaria nake uhoro wegie murimo wa prostate cancer na nitoigwa twerwo buye na njira ria njega na andu mebange wega na mathiage kurorwo na tondu mweri uyu ni wa Cancer Awareness Month muthikiriria reke tuikare tugibangaga na tondu mahinda ni makinyete makoro maria matuhariririo thiini wa mohoro maitu ri ndoke twambe tukaribithie Nyox nigetha tucokererie na Dagitari Patrick tukiaria ndeto icio na njira njega ni thaa 3 itigitie ndagika 15 maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Coop Bank Assurance. Athiriti abunge athiriti a Mugathe Ruto gutetera thirikari yake hari miaka 3 iria ikoretwo wathanini. Arutani a junior secondary mwena wa Kiambu kuhinyiriria maheo wiathi wa kiumbe wa kwiramata na ngucanio kugumira kiama kia DCP ward-ini ya Narok Town o riri githurano kinini gicuneirie. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Coop Bank Assurance. Nĩ ũracaria insurance ĩngĩkũgitĩra na ĩgitĩre indo ciaku. Coop Bank Assurance nĩ insurance njega ya kuma gwa Cooperative Bank ĩrĩa ĩratũma ũkagĩa na thayũ wa meciria amu nĩ ĩrarũmbũiya maũndũ maku mothe ĩkagitĩra indo ciaku na nĩ yathogora mũbacĩrĩre. Wĩgwatĩre insurance ya Coop Bank Assurance ũmũthĩ. Cooperative Bank, we are you. Ndagika 14 nicio itigarite thutha wa thaa itha kana thutha wa thaa ni ndagika 13 itigarite kana 14 nigetha thaa 3 ikinye mathaa uramenyithio ni Inoro FM thie na mbere kwamukira mohoro maitu oro ithaa ria handa niguo tukumenyithia maria meyumiritie guku bururi-ini ona nja wa bururi. Inoro FM ni kuo mucii wa mohoro mathuthurie wega mena uigĩrĩrĩki na makinyaniru. Inoro FM nĩ thaa 3 ĩtigĩtio ndagĩka nini reke rĩu tũthiĩ twarĩrie mũciari ona mũrutwo reke igue ndeto njega kuma kũrĩa kwa Imperial College of Medical and Health Sciences gũkũ tũkwĩraga September intake nĩ irathiĩ na mbere na ũrabatarwo kwĩbanga we nĩ ũkwenda diploma kana certificate courses rĩu kwĩ nacio. Main campus nĩ kũrĩa mita 600 wahĩtũka thibitarĩ wa Thika level 5 na nĩ kũrĩ na campus ĩngĩ Thika town nĩ kũrĩ na Nakuru campus na nĩ kũrĩ
kuri na Meru office oro ndo mwe na Nairobi office kuri mwe na Mombasa Road mena kothi thini wa School of Health and Social Sciences mena kothi thini wa School of Perioperative Theatre Technology ni kuri na department ya School of Applied Sciences mena School of Human Nutrition and Dietetics mena School of Health Records and Information Management na ni maina School of Nursing irera matagwo ni Nursing Council of Kenya na School of Clinical Medicine and Surgery. When you kwenda diploma, when you kwenda guthoma na Ikuru campus, dada nyambe gune dawa wara namba waranirie nao 0719 22 32 23 ona kana 0111 052 600. September intake is ongoing. Wefage aria now. Admissions at icmhs.co.ke ona kana rwenda rwao rwa www.icmhs.co.ke. Thie thukuru wa Imperial College of Medical and Health Sciences wone ogiteithika. Bas muthikiririe reke tucokererie twina Dagitari Patrick maundu megie screening ni ogwetire na tugire rigu uyu ni mweri wa korora maundu megie cancer. Hihi wina information kana hihi wina ndumiriri ya kwaria kuri andu mangithie gukorwo magikwo test he gwetire wa meta PSA na icio ingĩ gwetire so tugire kindu kiria kia mbere kiri fata muno ni kwamba gukira kiroko ugenda athii kurorwo yes tondu rimwe especially athuri metagirira nginya riria maundu mathukire muno mahana tari nginya gukuo makuo maroretio thibitari gurimu so kwamba gwitikira atiriri ati ona ngari yaku ni thia garage ona kigwa etare na thina so andu mathi marorwo in terms ya kuri andu mangirorerwo ri matura maingi riu matiagite madagitari at least mangihota go screen mundu na riu undu wakioneka riu akiambatirio kuri dagitari hi munene so tondu screen andu mana igwa ri na ni mataririo ri ngwiciria gap ire riho ni andu kurega guthie so andu mangitikira ri maundu macio mangi nĩmekurumirira. How do you convince muthuri waku kana baba wanyu and especially aciarirwo na muthuri ni easier no ihutha baba wanyu ni arwara ona ni augaga we na maundu mama thibitari how do you like family members twagirwo ni gukorwo tukimarithia na njeri ko nigetha mundu etikire kwambia ona kana treatment thutha wa kwirwo ni onekana thina so family ni korona twita family dynamics nyingi na kaingiri ni nyonete hario family ri hari mundu ria muthuri ucio aiguaga hata ukorwo ari either first born daughter kana i mwanake mukenagia muno family ingi noti hari kaundu kathi na mbere ri kaba mwaririe mundu ria mutheigua muno na mutige kumwitigira tondu kaingiri u maundu ma muthiori ni marehaga thoni horo andu gwithugumira uguo muthie kuri muthe mwina wendo muingi no muonie ati ti kumutwarithia muramutwarithia uru no wega wake no wagiriru wake muretha I'm sure andu mangihota ri no mahote kumu-convince kaingi ni kuignore kona wathi gucerera muthe ukona na muthe ni arethugumira ukaignore kaundu kau ugacoka Nairobi acha ndugetikire oria nake agutikiria kio ri mwana ri ona etikira thaici kumu-convince na ingi ori in fact athuri ingi kira gituma marege guthi kuonwo ri ni kuona ta marathumbura ciana kana kuona ta marathumbura mucii kana kuona hihi undu ngioneka ta indo iria nini acokaniriirie ta iguthirira murimu-ini no angionererio te hari na support ya andu othe mamuonie undu rugendo undu guthii wika ni egwitikira na witikire kumutuma ona kaba wambe uhinga wabici yaku umwa kampani muthenya ucio kana iri mugithie nake ari kiuria tungiuria meciria maku tukirikiriria kuri athikiriria aituri iguru rigie murimu ucio wa muthiori ni uriku kuri athuri family ciao ona aria mamarigicire tondu wauga atiriri murimu ucio athuri kaingi na kaingi mororaga tari murimu wa thoni na mwana waku ndungienda amenye na tucoke acokanirie na kiariri baba itu ni ari no icoke tumione trail-ini ya generation yake kana guka ni akuite niguo tora tuiguaga twako ni kwari na cases ya breast cancer kwanyu is a high possibility cervical cancer no ikorwo ina kira genetic issues tugire the biggest risk factor
ya mũrimũ wa mũthiũri nĩ gũkũra ũrĩa Ngai egũthiĩ kũhete mĩaka mĩingĩ noguo chance ĩyo ĩrĩ igũrũ no tuuga atĩrĩrĩ atĩ angĩkorwo hihi gukaguo kana your father nĩ arĩ na thĩna ũcio rĩ your chances ikorwo cirĩ a bit higher ti kuga it's a must no nĩ ciagĩrĩirwo gũkuonia atĩ ona nĩ ũkũbatara ũthimwo utekweherera ũndũ ũcio so yes nĩ harĩ element ĩyo ya genetic predisposition kana gũkorwo atĩ mũrimũ ũcio no ũkorwo ũrĩ family-inĩ no ningĩ mũndũ ndageterere kuga atĩ gwitũ gũtirĩ kwagĩa mũrimũ ta ũrĩkũ ta ũcio ũguo niĩ ndingĩkorwo naguo mũthikĩrĩria twĩna ndagĩtarĩ na nĩ atũtarĩria horo wĩgiĩ mũrimũ wa prostate cancer njigua ĩragwo matũ ririkana September nĩ mweri wa prostate cancer awareness month angĩkorwo wĩ mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 45 na nĩ kwanyu nĩ kũrĩ history ya prostate cancer arĩ na ndagĩtarĩ waku igũrũ rĩgiĩ mũrimũ ũyũ ũhoro makĩria no wĩikare gũkũ kwa Inooro FM na tũkauga ũthiĩ na mbere na kwĩmenyerera tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire na ndagĩka oro nini mũno nĩ tũkwendaga kuoya thimũ nĩ athuri tũrenda mahũre thimũ ũmũthĩ tondũ matwandĩkĩre SMS also mũndũ wĩna kĩũria namba nĩ orie ndagĩtarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ ndakauge atĩrĩ njũkire kũu ndoria ciũria nĩ amemerekia ndinorio nĩ athikĩrĩria namba nĩ 0722200720 orie kĩũria kĩgiĩ mũrimũ wa prostate cancer maũndũ macio mothe twarĩrĩria maũndũ maingĩ mũno 0722200720 kana 0735989989 ũngĩtũikĩria no tũkene mũno na ningĩ SMS namba nĩ 22989 orie kĩũria gĩaku kũrĩ ndagĩtarĩ reke njũrie kĩũria gĩkĩ ndagĩtarĩ nĩ mũkoragwo na association kũrĩa mũndũ angĩũka kana nĩ mũkoragwo na website kũrĩa mũndũ angĩcera nĩgetha amenye maũndũ megiĩ mũrimũ wa cancer in terms of ya maũndũ ma gũthuthuria mũrimũ na kũmenya information rĩ ndagĩtarĩ etagwo Google ena maũndũ macio no tugaga atĩ mũndũ agathome Google mũno nĩacokerie ciũria nĩoe magũrũ okĩone ndagĩtarĩ na makĩrĩ kuo I think that is the best answer ingiuga horo yeah aya nyokabi areki mũndũ ũngĩũroria kĩũria mũthikĩrĩria ndagĩtarĩ nĩ irio irĩkũ mũndũ angĩrĩa ahote gũkorwo agĩthiĩ na mbere na kũnina mũrimũ kana athiĩ na mbere na gũkorwo agĩsuppress virus ya mũrimũ ũyũ wa prostate cancer alright ũhoro wĩgiĩ irio especially andũ moragia ũhoro wa mĩthemere ya mũrimũ ta ũyũ rĩ tugaga atĩ despite gũkorwo na maũndũ maingĩ andũ mathomaga thĩinĩ wa internet rĩ irio iria njega na ngoro irio iria njega na mwĩrĩ no cio njega na prostate so tũkauga atĩrĩrĩ atĩ okorwo nĩ ũhoro wa mboga ũhoro wa vegetables matunda exercise maũndũ marĩa mothe mũndũ ekaga nĩgetha ahote kũgitĩra ngoro yake no mũmega ma prostate ũguo gũtirĩ irio ingĩũka njuge atĩ ici nĩcio hasa cia prostate tondũ mwĩrĩ ũguo tiguo ũrutaga wĩra is it true atĩ andũ cancer ya mũthiũri nĩ nyingĩ mũno kũrĩ andũ arĩa celibate Asha the only time prostate ĩngĩaga gũkũnyita rĩ no ũkorirwo ti celibate eunuch mũmwĩtaga atĩa na Gĩkũyũ harĩ kiugo hau tagũtinda ngĩenda kũhũthĩra no mũndũ wothe hihi test ciake ciarĩ destroyed arĩ mwana yakorwo ndarĩ na hormone ĩyo ĩtagwo testosterone kuma rĩrĩa acirio kana arĩ kahĩrĩ ũcio ndangĩnyitwo nĩ prostate tondũ nĩ hũthagĩra hormone ĩyo over time but generally mũndũ wothe mũthuri wĩna hormone ĩyo ĩrathiũrũrũka mĩaka yake no ĩrathiĩ andũ matigeke atĩ matigecirie mũno mwena-inĩ ũcio tondũ ahota kuona mũndũ hihi akiuga rĩu tũrathiaga na kũu nja atĩ akĩgeria kũgirĩrĩria ũkera mama oi niĩ nderirwo ngĩikara ũguo nĩ kũgĩa na mũrimũ rĩndũ ũndekererie thiĩ biũ so rĩu ũgũthiĩ kwĩgerera maũndũ mangĩ ũtangĩhota kwĩrĩgĩtũigue thimũ ici halo njĩtagwo Njoroge na ndĩrahũra thimũ kuma Ravin kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ thiĩ na mbere ũtiganu wa prostate ĩyo ĩtarĩ cancerous na ĩno ĩngĩ rĩ ĩno ĩngĩ nĩ genetic harĩa hatarĩ na cancer kĩũria kĩega
aya namba citå nä iraruta wä ra 0722200720 ndagä nä wanyita kä å ria ndanyita no må cokerie so tugire å horo wa genetics rä no korwo ũkĩgema na ũhoro wa cancer ya prostate na nginya kũneneha gwa prostate no toyo factor ĩrĩa ĩmataga hau no tugire atĩ the best way nĩ kuga angĩkorwo kwanyu nĩ kwarĩ mũthee kana baba guo ukoretwo na thĩna ũcio either ũcio wĩna cancer kana ũcio ũtarĩ nĩ wega kũmenya atĩ there is a higher chance thĩinĩ wa family ĩyo ũguo mandũ matikae ignore symptoms icio na hanini. Very good. Hello? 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 Yes? Yes. Yes, sir. Mũrĩega. Tũrĩega rũcinĩ na ndagĩtarĩ na Nyox. Njĩtagwo Peter. Na ngũragia atĩrĩrĩ. Ũria. Mũndũ wĩkĩtwo riza na ndarĩ na cancer rĩ. Yes. No acoke gũkorwo ngĩciarithia rĩngĩ. Okay. Ndinanyita kĩũria kĩu wega biũ. Laser. Yes. No ndĩroria atĩrĩrĩ. Mũndũ warĩte prostate na akarutwo. Na njĩra ya laser. Yes. Ya machine ya kamera. Ya kamera. No acoke gũkorwo productive rĩngĩ kũgĩa mwana. Kĩũria kĩu nĩ important tugaga atĩrĩrĩ harĩa prostate ĩkoragwo ĩikarĩire rĩ ĩrĩ gũthĩnjwo rĩ mbegũ cio ciari nĩ icenjagia mumĩre wacio ikahana rĩmwe ta iracoka na thũngĩ-inĩ tondũ hau mũromo-inĩ wa thũngĩ na harĩa prostate ĩrĩ nĩ hacenjagia hanini mũndũ angĩthĩnjwo for whatever reason ũguo mbegũ icio nĩ nyihaga na acoke amenye atĩ prostate onayo harĩ o kĩgĩna arĩ contribution ĩkaga harĩ maĩ macio mociari so rĩrĩa yathĩnjwo rĩ nĩ manyihaga so chances cia mũndũ kũgĩa mwana rĩ nĩ cikũrũkaga but the only good thing nĩ atĩrĩrĩ kaingĩ andũ arĩa mathĩnjagwo ũhoro ũyũ wa mũthiori rĩ aingĩ makoragwo mena mĩaka ĩthiangĩte so Ngai nĩ akoragwo amateithĩtie gũkorwo ciana menacio already tigakorirwo mũndũ nĩ aragethaga gwetha kũgucia tari rũgĩ rwake rĩo tũceragĩrwo nĩ ũndũ wa ũndũ ngũrani. Thengi mũno ndagĩtarĩ twacokia ngatho wathiĩ kũrĩa Glenmark ũgeithanie mũno na twacokia ngatho. Asante. Thank you very much. Thaa ithatũ cia rũcinĩ na nĩ kahinda rĩu kega ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ mũhĩa wa Maina thutha ũcio rĩu tũke tũrĩkĩrĩrie na Nyox Wakata arĩ thaa ithatũ cia rũcinĩ. Good morning. Ithione Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Mbunge ya Thiriti ya Mogathe Ruto gutetera thirikari ĩno ya gatano na wathani wa Ruto wa mĩaka 3 arutani ha junior secondary kũrĩa Kiambu marahinyĩrĩria maheo wĩyathi kĩũmbe wa kwĩramata na ngucanio kwĩyumĩria kĩama-inĩ kĩa DCP kũrĩa wodi-inĩ ya Narok Town rĩrĩ gĩthurano kĩnini kĩrathiĩ na mbere gũcũnĩria. We shall not go back to work unless our 3 demands are met in total. Thirikari ĩgĩe na ihinda rĩega rĩa kũiguithania na arutani nĩgetha ciana ciĩke kĩgeranio na njĩra ya thayũ nĩ tondũ ona tũkĩrorete rũtha rũrĩa rũnene rwa Dithemba rwa thigũkũ. Ta rĩu controller of budget aikarĩte agĩtwĩraga kũrĩa mbeca irorĩra ona aruta report icio rĩ no gũthoma na tũkamenya no gũtirĩ ũndũ wĩkagwo na rĩu andũ arĩa mabataire gũkĩmũrora nĩ ithuĩ twĩ parliament nayo rĩ nĩamĩkĩrire mũhuko rĩu gũtirĩ ũndũ mangĩmwĩra. Rũhonge rwa gĩthomo nĩ kũgwa rwagwa macukuru ma secondary matiraheo mbeca ciĩtagwo capitation thaa ici mwana wa mũthĩri gũtirĩ ũngĩhota gũthiĩ
University. Oguo ucio roiga ndarona wira uria urarutwo ithue thiini wa miaka 3 ya Mheshimiwa Ruto ni tuonete wira. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũrana gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Mũgomo wa arutani a university cia mũingĩ nĩ ũrokire kũingĩra nduko ya kerĩ kĩrũmanĩrĩrio guothe bũrũri-inĩ. Nĩ mũgomo ũthararĩtie mĩhang'o ya mathomo. Arutani magĩtia thirikari nyongerera ya mĩcara harĩ ngirimiti ya kuuma mwaka wa 2017. Na aciari hamwe na arutwo a mathukuru macio ma gĩthomo kĩa igũrũ marorie thirikari ethe kĩhonia kĩa mũgomo ũcio nĩguo matige kũũrĩrwo nĩ mahinda. Handũ-inĩ hayo thirikari kũhetũkĩra kũrĩ minista wa gĩthomo Migos Ogamba nĩ iranĩrĩire mũthenya wa ira atĩ nĩ ĩrarekereirie kĩgĩna gĩa ciringi birioni 2.5 ona gũtuĩka arutani moigĩte mbia icio itiramaigana. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ araikio ũhoro ũyũ Kabiru. We shall not go back to work unless our 3 demands are met in total. Nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani a mathukuru ma university UASU Constantine Wasonga agĩtongoria arutani a ma university ma mũingĩ mũgomo-inĩ ũrĩa nĩ wa gũthing'ĩrĩria thirikari ĩkorwo ĩkĩhingĩria arutani acio marĩa maiguithanĩirie. I didn't say you write to me letters. Instead of writing those letters, can you wire the money? And don't just wire 2.73 billion. Wire plus 8.8 billion for 2017-2021. Nĩ mũgomo ũrĩa ũtigĩte mathomo thukuru-inĩ nyingĩ cia university mathararĩte. Arutwo makiuga matigĩtwo handũ haceke kuona nĩ hĩndĩ marĩ meharĩrĩria-inĩ ma gwĩka igeranio. Thirikari nĩ bati ĩrĩhe arimũ aitũ tondũ wĩra wao nĩ marutĩte wa gũtũbundithia. Tarĩu niĩ ndĩ mũrutwo ndĩrathomera ũrutani o tao. Rĩu angĩkorwo matirarĩha arutani aitũ ona ithuĩ tũrathoma rĩ nĩ tũgũkĩaga motivation ya gũgagĩtuĩka arimũ. Thaici ndigĩkorwo ngĩthiĩ the third year no rĩu nĩ ngũtatizĩka ngĩthiĩ the third year tondũ of course kila classes itakuwa postponed. Kũringana na Francis Gabuĩ ũrĩa nĩ mwandĩki mũnene wa kanjũ ya arutwo a mathukuru ma ngathĩ ya igũrũ kaunti-inĩ ya Naikuru, thirikari nĩ ĩbatiĩ gũka na kĩhonia gĩa kũnina mũgomo ũyũ nĩguo kũhe arutwo mweke mwega wa gũthomera igeranio ciao. Mathikĩrĩrie mahoya nĩgetha aruti a wĩra magethe gũgĩcoka kũu cukuru-inĩ na arutwo makorwo na easier time ya gũthoma tondũ thaici ũngĩrora andũ arĩa angĩ me ihinda rĩa igeranio ĩrĩa ikamahotithia graduate. Rĩtana o ta rĩu no rĩo rĩrĩ na aciari arĩa marĩ na ciana university-inĩ makiuga thirikari nĩ ĩbatiĩ gwĩkĩrĩra na kinyi gĩthomo bũrũri-inĩ nĩguo kũnina mĩgomo ya aruti a wĩra a mathukuru ma university ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria mahinda kwa mahinda. Thirikari ĩgĩe na ihinda rĩega rĩa kũiguithania na arutani nĩgetha ciana ciĩke kĩgeranio na njĩra ya thayũ nĩ tondũ na tũkĩrorete rũtha rũrĩa rũnene rwa Dithemba rwa thigũkũ. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Nĩ ngatho Joeli. Tũthiĩ ũteti-inĩ rĩu na atongoria ikĩro ngũrani kũrĩa mwena wa Naikuru nĩ manĩrĩirie atĩ matirĩ na mwĩhoko na thirikari ya Kenya Kwanza ĩrĩa mathurirwo rungu rwayo magĩtongorio nĩ mũmbunge wa Naivasha Jane Kĩhara. Maroiga ungumania nĩ ũtororoketie harĩ mĩaka 3 ya wathani wa mũgathe William Ruto. Ona njumbe mbunge-inĩ ya Naikuru maroiga mũingĩ wa bũrũri nĩ ũhatĩkĩtwo mũno nĩ ngarama igũrũ ya mũtũrĩre hamwe na nyongerera ya magoti. Mwandĩki witũ mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ Robert wa Maina. Akĩaria na njĩra ya mwanya na ceceni ya Inoro FM, mũmbunge wa gĩcigo kĩa Naivasha mbunge-inĩ ya bũrũri Jane Kĩhara nĩ atarĩirie kĩrĩa augĩte nĩ cioneki ciandĩkĩtwo na karamu ka mata hĩndĩ ya kambĩini. Hĩndĩ thutha wa President Ruto kũiyũkia wathani mĩaka 3 thutha ũyũ ndaigana gũthikĩrĩria ikaya rĩa Kenya ona kana kũhingia marĩa eranĩire. Weciragia nĩ mũndũ ũrĩthikagĩrĩria ta rĩu controller of budget aikarĩte agĩtwĩraga kũrĩa mbeca irorĩra ona aruta riboti icio rĩ no gũthoma na tũkamenya no gũtirĩ ũndũ wĩkagwo. Na rĩu andũ arĩa mabataire gũkĩmũrora nĩ ithuĩ twĩ parliament nayo rĩ nĩamĩkĩrire mũhuko. Rĩu gũtirĩ ũndũ mangĩmwĩra ũtũũro ũkaritũha mũno mawĩra gũtikĩrĩ priority iria arĩ nacio aciĩkire upside down tondũ President Ruto gũikara thĩ kiumia kĩgima obici arute wĩra gwĩciria ũcio nĩ ũhoro ũngĩmũthumbũra mũno. Kũringana na wakiri wa watho gũkũ bũrũri-inĩ Lawrence Karanja agĩtarĩria ũrĩa honge kĩhĩri cionjete
wendete rungu rwa mĩaka 3 iria nĩ hamwe na gũtebeba kwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ, ũtonga wa bũrũri na gĩthomo, kũrĩa mũthenya wa ira mathukuru ma university marahingire mĩrango nĩ ũndũ wa mũgomo wa aruti wĩra kwaga mĩcara. Niĩ na maitho makwa na nĩ njũĩ nĩ maitho ma andũ aingĩ tondũ nĩ thiaga ground kwaria na andũ na ngaigua ũrĩa marauga. It is a total failure. Nĩ thĩna mũtheri. Rũhonge rwa gĩthomo nĩ gũthikũragwa. Macukuru ma secondary matiraheo mbeca citagwo capitation. Na nĩ ũraiguire kinya minister wake nĩ arathire rauga matingĩhota kũrĩhaga. Wa kerĩ ũthiĩ university arehire modeling ĩtangĩhota kũrĩha. Thaa ici mwana wa mũthĩri gũtirĩ ũngĩhota gũthiĩ university. Tũthiĩ ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ arĩ kware na NHIF yarutaga wĩra. Akĩrehe nyamũ ĩtagwo SHA. Wathiĩ mathibitarĩ-inĩ maitũ. Most of them are collapsing. Matirĩ na ndawa. MCA wa wodi ya Menengai Wilson Mwangi wa Jeff akiuga mĩaka 3 ya thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ruo rũnene kũrĩ ya Kenya kuma kũrĩ ikuũ cia mbeũ njĩthĩ na ũnyitani wa mĩgwate nginyagia ungumania thirikari-inĩ. Nĩ mĩaka 3 ya kĩrĩro no mũthĩ ũtũngĩrũgamia akenya 20 19 makuga ũhoro wa ũrĩa mĩaka 3 mathĩnĩkĩte. Ũngĩrora devolution tondũ niĩ ndarĩ mbunge wengi nĩ ndonire mĩaka ya mbere 3 barabara citũ nĩ twathondekete, maĩ andũ nĩ mahetwo wa makũigana, tarora ndagĩka ĩno na agatũma andũ aitũ mage nginya mwĩhoko wa gũikara bũrũri-inĩ ũyũ. Nĩkĩo mũrona ciana citũ irahũranĩra igetha passport cia kuma bũrũri ũyũ nĩgetha cithiĩ bũrũri ũngĩ tondũ nĩ marona ũyũ nĩ bũrũri wa thĩna na nĩ bũrũri ũtarĩ nginya na kĩrĩgĩrĩro. Stanley Karanja wa Mariamu nĩ MCA wa wodi ya Naivasha irathĩro gũkũ Naikuru. Atĩ mũndũ wa kawaida ndagĩka ĩno ona kwanjia biacara nĩ matata. Mũndũ ũrĩa wothe wandĩkĩtwo nĩ thirikari, mũndũ wothe wĩna payslip agĩtiga gũtuĩka mwandĩkwo agĩtuĩka slave, ngombo ya thirikari kũrĩha magoti marĩa tũrerwo nĩ ma house levy, magoti marĩa tũrerwo nĩ ma SHA, viwanda iria ciarĩ gũkũ Iganda ciũrĩte igathiĩ Tanzania. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na watongoria kana mbunge ya thiriti ya Mũgathe William Ruto nĩ mathiĩte na mbere gũtetera wathani wake makĩenda heo ihinda rĩrĩa rĩtigarĩte rĩa rungu rwa mĩaka 2 gũkinyanĩria kĩoneki gĩake. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro John Kĩariĩ kana KJ moigĩte wathani wa Ruto nĩ wa gũtungatĩra Kenya ngathĩ-inĩ ciothe gũtarĩ mũthutũkanio ihinda-inĩ rĩu. Nayo kamĩtĩ thuranĩre ĩgiĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra NGCDF gĩtongorio nĩ Musa Sirima nĩ ĩteteire tabarĩra iria irakinyanĩrio na mbeca icio makĩhinyĩrĩria ciongererwo, na tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ gũkũ Nairobi Wainaina wa Kamũkwa. Agĩtongoria kamĩtĩ ya bunge ya bũrũri yĩgiĩ kĩgĩna kĩa NGCDF gũthũrima ũhũthĩri wa mbeca icio mathukuru-inĩ matiganĩte Dagoretti ya mũhuro, mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ona mũmbunge wa Elda Maravini Moses Sirima augĩte atĩ kuongererwo kwa irathi mathukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ gũteithĩtie kunyihia mwatikano wa arutwo mathukuru-inĩ matiganĩte. Kupata watoto 1000 kwa shule moja ambayo iko eka 5, hii ni kazi ngumu sana. Hata kwa wenye ambao wanafundisha ni kazi ngumu sana. Kuweza kucontrol hii watoto katika hiyo size ni ngumu sana. So wacha tumalize maneno ya town. Tukishamaliza wakae mzuri, we are doing well in the rural areas. Oroho Sirima nĩ arendekithirie kuongererwo gwa kĩgĩna kĩu itemi-inĩ rĩa kuongerera irathi na makĩria, kuona kaunti ya Nairobi ĩrĩ na ũnyihu wa iharo cia gwaka irathi na makĩria, akiuga atĩ muoroto wa mũbango ũcio nĩ gũkũria gĩthomo ona makĩria. Rais alitoa bilioni 1 ili kuhakikisha kwamba watoto wamepata madarasa ya kutosha katika kila shule, na hiyo ndio sababu tumekuja hapa kuangalia kwamba hiyo kazi ilitendeka, na bado tutaomba hata rais aongezee hawa bado wanafunzi hapa. Darasa moja ni watoto 90 plus na hizo vitu zingine. Sasa afadhali hata tujenge madarasa, tuende ghorofa mingi na tuweze kupatia wanafunzi nafasi kamili ambayo wanaweza kusoma vizuri. Mwanene wake mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro John Kĩariĩ nĩ amenereirie arĩa mararuta thirikari mahĩtia, akiuga thirikari nĩ ĩhotorete kũrutĩra mũingĩ wĩra. Nairobi ĩratũire ĩtekwonwo region, andũ maragia ũhoro wa Western region, Rift Valley region. Ũkĩririkana atĩ ciana iroima macagi-inĩ, ciana icio mũnene wa bũrũri rĩrĩa arathiũrũrũkire Nairobi nĩ aronire Nairobi wĩna thĩna ũtahana region iria ingĩ. Ũguo ũcio roiga ndarona wĩra ũrĩa ũrarutwo. Ithuĩ thĩinĩ wa mĩaka 3 ya Mheshimiwa Ruto nĩ tuonete wĩra na tũrawĩigua atĩ nĩ mũndũ ũramenya ona ũrĩa Nairobi ĩhana, agathiĩ akoya maũndũ marĩa maalum na marĩa special ma Nairobi makaheo affirmative action. Handũ-inĩ ha mũciĩ wa ũtũgina ũtana Inoro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Twambe tũthiĩ gĩthomo-inĩ rĩngĩ, na arutani a junior secondary no marathiĩ na mbere kũhinyĩrĩria maheo ũigĩrĩrĩki wa kwĩrũgamia
ta mathukuru kĩũmbe kũrĩa Kiambu. Arutani acio maigĩte matiganĩire na ikinya rĩa kũmaiga rungu rwa rũgamĩrĩri wa arutani anene a mathukuru ma mũthingi nĩ ndereti ĩrurumũkĩte rĩrĩ gĩthomo gĩa CBC kĩerekeire kũgĩa na ituĩka kũrĩa arutani a grade ya 9 magakorwo makĩingĩra senior secondary mwaka-inĩ ũyũ ũngĩ wa 2026 torĩa rĩu tũramenyithio nĩ Charles Gĩkunga wa Kariuki. Arutani arĩa mathomithagia grade ya 7 nginya ya 9 mũtaratara-inĩ wa mathomo ma junior secondary kuma kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ maumĩrĩte kũnyita mbaru rĩendekithia rĩa gĩkĩro gĩkĩ gĩa gĩthomo, kwĩrũgamia na kũgĩa na ũrũgamĩrĩri na mĩbango yayo kĩũmbe. Njĩtagwo Bernard Kĩmani, ndĩ mũrutani gũkũ Kiambu, kekorwo na ũrũgamĩrĩri wayo kuma principal na deputy ao na arimũ arĩa megũkorwo merungu wa wathani ũcio wothe, nĩguo na tũgĩthiĩ na mbere tũgĩka maũndũ tũgakorwo tũrabuata one leadership na nĩ tũkũhota gũtwarithia maũndũ maitũ na mbere wega, na mwana wa Kenya ĩno ũrĩa wĩ junior secondary school nĩ ekũhota gũteithĩka. Marauga matikoretwo makĩingĩrana wega rĩrĩa matukanĩtio na arutani arĩa mathomithagia gĩkĩro kĩa grade ya mbere nginyagia ya 6, makiuga ona arutwo nĩ matiganĩte kĩmĩaka na ũguo gũthomithia na kũmaramata gũkamaritũhĩra na gũkamatukanĩra, tondũ ona tũngiuga ona nĩ gũthomithia ciana ici twe o subject ta ya gĩthũngũ kĩrĩa ngwarĩria mwana wa junior twĩ assembly nĩ tofauti na gĩthũngũ kĩrĩa ngwarĩria mwana wĩ natharĩ na primary. No rĩu twatuĩka rungu rwa iburi rĩmwe nĩ tũgũkorwo tũhĩtĩirie mwana ũyũ tondũ tũkũmũrehe thĩ handũ ha tũmwambatĩrie. Tũngĩkorwo twĩna iburi ritũ ta junior school nĩguo tũhote gũcokanĩrĩria meciria ma ciana ici hamwe nĩguo tũhote kũmove wega, tũhote gũthiĩ na mbere wega na mahote kwĩyenda. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Inoro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Ateti amwe nĩ mambĩrĩirie kwarĩra ndama ciao rĩrĩ ithurano cia mwaka wa 2027 ciatigaria mĩeri 22 nĩguo itabanio kũrĩa Kĩrĩnyaga. Ũteti wa gĩturwa gĩa seneta ũkĩambĩrĩria gwakĩrĩria thutha wa gavana Nĩmũmbi kwanĩrĩra mĩto yake nĩ ũhoro gucĩrĩirie maoni ngũrani wa igũrũ agĩtũngio regani nĩ MCA wa wodi ya Faragwe David Mathenge ũrĩa ũratungata itĩna rĩa 3 bunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na onake akĩonania kũnyotera gĩturwa kĩu. Mwandĩki witũ Kĩrĩnyaga nĩ Johnson Mũrĩithi. O rĩrĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2027 gĩtigarĩtie mĩaka 2, arĩa maramĩrĩria gĩturwa kĩa ũseneta kaunti ya Kĩrĩnyaga nĩ mambĩrĩirie kwĩbanga o hamwe na kũmenyithia arũmĩrĩri ao. Atĩ marauga njĩke atĩa? Ndecirie gĩtĩ kĩngĩ nĩ mũgũthura. Nĩ twarega gũcokia ciara, barĩa twarũmĩrwe atĩ inyuĩ mũmũbangĩte 2027 atĩ mũndũ nĩ minji ndarenũka, atĩ nĩ ũrĩa mũmwendire ta nyama. Gavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Nĩmũmbi Waigũrũ nĩugĩte nĩ agakorwo irebe-inĩ mwaka-inĩ wa 2027 arĩkia matĩna make merĩ ma gĩturwa kĩa ungavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Ndecirie njoke ndĩmũboe gĩtĩ kĩngĩ nĩ mũkũndirikana na nĩ maigana mangĩthura gũkũ Kiambu. Hiyo maneno tunaangalia arĩa marevanga matige gũkorwo mena panic. Nĩ nyonete kwĩna andũ aingĩ maigua atĩ ndoria andũ a Kĩrĩnyaga kana no mũhe gĩtĩ kĩngĩ nĩ ũndũ nĩramenya gĩtĩ kĩa ngavana nĩ ndarĩkia na ndĩmũcokerie ngatho andũ a Kiambu. Onake MC wa Faragwe David Mathenge nĩugĩte nĩ agatigĩrĩra ngavana wa kaunti ya Kĩrĩnyaga Nĩmũmbi Waigũrũ ndenatuĩka seneta wa kaunti ya Kĩrĩnyaga thutha wa Mathenge gũkorwo atungatĩire Faragwe gwa kavinda ka mĩaka 15. Na nĩkĩo ndĩrugire ngavana ni ndirapambana na gĩtĩ kĩu gĩa seneta na tũtirakũrekereria Kĩrĩnyaga tondũ ndũngĩkorwo ruta wĩra ngavana mĩaka 10 mbeca cionde tutiraciona kuma bilioni 65 nginya bilioni 70 gũtĩke wandona kĩmwe amalize mnataka ende wapi? No nake mwarimu wa Ngũi wa Kabiru kuma thĩinĩ wa wandi ya Faragwe nĩugĩte nĩ warĩ na kĩoneki gĩa gũkorwo agĩtungatĩra mũingĩ wa kaunti ya Kĩrĩnyaga gũtuĩka seneta wa kaunti ya Kĩrĩnyaga. Na tũtikũbĩa atongoria makwĩbangĩra nda ciao. Mũtongoria ũrĩa tũrenda nĩ ũrĩa ũĩ ruo rwa Wanjikũ. Ndũngĩtuĩka mwarimũ, no tuĩke headmaster, no tuĩke deputy, tuĩke headgirl, no tuĩke kila kitu. Ũteti ũmwe nene kaunti ya Kĩrĩnyaga ũthiĩte na mbere na kwĩrorwo nĩ
muingi guku angi makiumiria kuvuranira iturwa itiganite riri githurano kia mwaka wa 2027 gitigaritie miaka iri. Mimi nasema watu wa Kirinyaga ni watu waerevu. Uria unatuonirie miaka 10 we gavana tutiragwitikiria ringi. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njitagwo Johnson Mureithi. Itua rĩa kĩama kĩa DCP kwamũra Douglas Masikonde kũhũranĩra gĩturwa kĩa MCA ward-inĩ ya Narok taũni nĩ rĩtũngĩtio regani nĩ mwahũmwe wa atongoria. Maroiga itua rĩu rĩrakinyanĩirio mategũkuruhanio na Masikonde araheo tigiti we mwe kwemwe gũtarĩ na ithurano cia wamũrani. Gĩthurano kĩnini ward-inĩ ĩyo kĩrarĩirio tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ na kĩrathaganio kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ MCA wa ward ĩyo Lucas Ole Kudate kũrĩ mweri-inĩ wa kerĩ mwaka mũthiru. Riboti ĩyo nĩ ya mwandĩki wa Nyoike wa Mbũgua ĩrĩ hamwe na mohoro mangĩ tũkwamũkĩra wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 4 rũcinĩ. Thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. DJ McGeorge in the mix. Inoro's finest, DJ McGeorge Msaperi. Kigo kiaga, oge honokia, no eche somoro aga.
Toro's finest DJ McGeorge Msapiri. Mutukanio wa nyimbo mwaki na mutukanio cio twareherwo ni DJ McGeorge Musapiri na riu kuma hau muthikiriria no nyende gukumenyithia ndetoni ni muno ciegie uria ungihota gukorwo ukinyitanira na ithwe theinie wa ACT Awards. ACT Awards ni tukoretwo tugikuririkania ati mahinda mothe turuboyagia andu aria makoretwo makihanda miti na twakuhanda miti turaugire ni andu aria mari na mweke wa gukorwo mahandite miti makamenyerera mitito tokumenyerera mitito ni magakorwo mamenyereire maria maturigiceirie. Riu ACT Awards to igongona tumuthikiriria ni igongona ria gutambura andu kibururi andu aria makoretwo mahuthirite njira njega cia gukorwo na turahuthira hashtag ACT today for a greener tomorrow. Ungenda gukorwo kinominate mundu handite miti thie kwa www.actawards.org. Ungenda kunyitanira na ithwe hari go-sponsor ni info@actawards.org. Ndarikiriria muthikiriria ndenda guguthomera marwa me haha makuma kuria gugwitwo County Assembly ya Nairobi. Na County Assembly ya Nairobi ire kuri na mundu kuri na MCA wa kuria Githurai ya 45 urerikana ni atigite wira makauga iretwa atiriri etagwo Honorable Dionysius Mwangi Waithira. Ni Mwangi wa Waithira. Wesimu Mwangi wa Waithira ni atumite marwa akauga resignation from the elective position of the member of the 3rd County Assembly Githurai Ward. I, Honorable Dionysius Mwangi Waithira, holder of national ID akandika hau, do hereby tender my resignation from the elective position of member of the 3rd Nairobi City County Assembly for Githurai Ward, having been duly elected and subsequently gazetted via gazette notice on number 9956 of 24th of August under constituency number 279 and county assembly number 1391 on the UDA ticket with effect from Monday 1st November 2025 ni atiga job. Gitumi ni hau ni hore undi gitumi giake gutiga wira ri arauga ni aratonyererwo murutire-ini wake wa wira. Who by who? Ni siasa kaunti ya Nairobi ni aratonyererwo. Na gitumitwo kaunti ya Nairobi othe natumitwo Githurai. Riu ri arauga ni kuri na frustrations iramukora nikio ararimo ni kuruta wira wake na wiyathi wake eta mundu wathurirwo kuruta wira. Atirere njorie watumirwo no. Nikuhotaka ni toro. Wira ukiuria munene nikuhotaka ni toro. Watumirwo ni muingi ukamarutire wira. Muingi waku wa Githurai. Haya ni wambete ukaruta wa Githurai ukarikia. Tondu agikorwo ndirahota gukorwo ngiteithika na maundu maria ndireka ri. Is it tied na uhoro uria marenda kugeria kwagura governor? Would it be one of the reasons? Most probably yes. Itugetha Mwangi tumwethe riu tutarikire kira tumaresign akiandikite itumi haha na ndigwenda no icio ni cia kwandika karatathi-ini turania atiriri wira wa Githurai to niguo mamutumire ri. Is that what ni ara consult ri andu a Githurai tabo thikiririe gitumi kimwe gia kiria atumite atige wira ri ni barabara guthuka barabara itagwo Shifo Road, Rorie Pipeline Road, Chiro Road, Mushoe Road, Kweche Road na Kirogo Road. Ni kuramwo ni wira kana ni barabara guthuka? Goja. Neglect of Githurai Level 3 Hospital, which is understaffed. Gutire na rutia wira, gutikoragwo na perimeter wall, gutire matirikiti hari andu metagirira na maundu mangi ta macio. Haya. Failure to commence works on Githurai Sports Ground. Kwaga gwakwo gwa kiharo gia Githurai. Misrepresentation in executive reports. Disturbing concerns of projects that have been reported to be completed and contractor paid in full. Maundu maria arauga. Understand? Yeah. Let me, because there's something I didn't understand. Yes.
bara nĩ matinjake Ĩĩ. nĩ wĩigĩrĩrĩki wao wake aya kĩharo ti gĩake nĩ wĩigĩrĩrĩki wao wake koguo in short Mwangi nĩ wĩra ũrakũremire auga nĩ inyuĩ mũramũ-frustrate nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ sweetheart auga nĩ gũ-frustrate auga werĩ Ehe. nĩ aharĩrĩirie kũrutĩra andũ a Gĩthũrai wĩra arĩa mamũhete wĩra na handire handũ rona mĩaka ĩtatũ down the line rĩ tondũ twagĩtigia ĩrĩ rĩ Mwangi witũ nĩ ũgeretie kũgiginyana bara ĩyo nĩgetha ĩtuĩke nĩ atĩ tondũ rĩrĩa wĩ obici rĩ nĩ maũndũ marĩkũ magĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrora ndakĩrĩa kũrora rĩrĩ kĩrĩa nĩ ũrĩa mũndũ akĩandĩkagĩra andũ akauga atĩrĩrĩ niĩ aikari a Gĩthũrai nĩ ndahera mũno tondũ mĩaka ĩyo ĩtatũ mwaheire wĩra ndi handũ ndona andĩkĩte ũguo no nĩ andĩkĩte however after deep reflection I have resolved to step down due to persistent frustration with the failure of the county executive to implement projects and deliver basic services to the residents of Githurai ward. Despite my consistent efforts on the floor of the assembly through parliamentary statements, committee work and oversight mechanism, my pleas and those of the residents have been met with neglect, delay and nĩathiĩte nginya kũrĩa parliament nĩathiĩte na rĩu njũria atĩrĩrĩ nĩ atiga wĩra na nĩ arizaina nĩ megwĩtĩkĩrĩka mahoke agwĩtĩkĩrĩka nĩkĩ akirizainĩte nayo anakĩandĩka marũa gũkũ kana nĩ ngandĩka gacoka mawĩra nĩ ngũrani na macio ona macio no mawĩra nĩ atũmirwo nĩ mũingĩ rĩu rĩ kuonania rĩrĩ tũkĩrora no from the other end frustration ici maraugire na hihi kana ĩraumire kwa thutha wa gũikarwo thĩ arauga nĩ ũndũ ũkoretwo wĩho kwa hinda nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ gũikarwo thĩ thutha wa kũgeria kwagũra ngavana na maretwo rĩ tondũ nĩ kũratuĩka atĩ nĩ kũrĩ amwe matarĩ maretĩkĩra biũ na nĩ kũrĩ marauga nĩ marenda kũhingũka na marie no twethe Mwangi tũke tũteretange tũranie atĩrĩrĩ frustration ici ciothe wona rĩ nĩ kĩgĩna kĩrĩa kĩa World Fund tũratũraga twĩtagia tũkauga gĩtinoka nĩ ũthiĩte ũkera mũndũ ũgwetwo mũnene waku kana CC to nginya wone gavana ũrĩa CC wa bara tondũ nĩ ndakwĩrire gũkũ rĩ gwathire atĩa rĩu rĩ ĩyo no ĩtagwo Kenya maũndũ nĩ maingĩ by the way mũndũ wothe ũremetwo nĩ wĩra nĩ atige wĩra mũndũ wothe ũremetwo nĩ wĩra ona akorwo nĩ mũmbunge nĩ atige wĩra uge niĩ ndaremwo nĩ wĩra na nĩ ndacoka raia ta mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ thaa ithatũ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 30 mũthikĩrĩria gũkũ nĩ kwa Inooro FM ceceni hakuhĩ nawe ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Thursday tũmĩtaga TBT ingĩra thĩinĩ wa promotion ya kunywa airtime na Pepsi wĩgwatĩre airtime na mbeca wanyua soda ya Pepsi Cola Mirinda 7up Mountain Dew kana Sting energy drink kunywa airtime na Pepsi kunywa utamu na furaha kote nchini Kenya nĩ hĩtũkĩne BCLB 0000258 mawatho na mĩtaratara kũhũthĩka thaa ithatũ na ndagĩka 30 mathaa ũramenyithio nĩ Inooro FM rĩu ũramũkĩra memerekia wĩitũ ĩmwe kwa ĩmwe kũgerera nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria Facebook nĩ Inooro FM Instagram nĩ Inooro FM_official TikTok nĩ Inooro FM X nĩ @InooroKE YouTube nĩ Inooro FM mũciĩ wa tũginotana
na Kemogore wa Karoirwa ari haha, shabiki wa timu ya Manchester United kule kwa Ruben Amorim. Na muthuri ucio araugire ndegucenjia muhurira wa kwa philosophy yake ya mufira. Yes. By the way, ithuĩ twina defender anga 14. Twina defender ingi. Ingi muno. Ingi mwe sawa. Icio na mugigia na mainjari ri. Twina mainjari. Muruga mwe sawa. Twina mundu saka ngigurara. Twina mwanake ungi utindaga kihura mufira hau na ndahuraga wega. Mandweke ri ati kindu angĩingĩria onaki wira wake no gucenga ona kone saka nyamu icio ciothe aracenga ne angĩingĩrĩtie. No maragaririe Champions League ni mũrambirie wega. Atletico Bilbao ti timu nditu muno. No twina mwanake turagũrĩrwo etwo Christian Mosquera. Christian Mosquera. Very nice. Ona uria ngithie ri ni athie. Etagwo William Saliba. Riu nyuma ni nyu taramenya uhoro wa. Ithuĩ twina thina riu ona ni kurarigithia atiriri. Goalkeeper mutiakiugire ni ona na wendagia. Mugani ona na wendagia riu ndionire ndereti ni rorea mwerekero ungi andu makicokerera miario yaritwo ni mundu gwitwo CL7 akiu agikia moko akiumagara we ugire Manchester United thina waguo ri wakuo ri ni urugamiriri ni the office ni thina ukoragwo office riu coach magio kama mundu ageria maundu make athaki riu Amorim angigwatia ki acha by the way kanyaga kugura ginya athaki aria arenda system yake ya guthaka ni anengeretwo uhoro wa kugura athaki aria arahuthira niki atarandikithia maumirira reke ngwire uhoro ucio ni ukoragwo ndukorwo wi muhuthu na especially kuma rugongo uguo reke tuone na guikara riu Aruni no kunegena maranegena Aruni mundu ungi wetagwo athaki othe atene akirabu kia Rio Ferdinand yes no gucakaya ni atia Manchester kwa ni atia kwa hanire na ni radirikana miaka yao uria hindi Manu yari kiria hindi ni gwathondekagwo the great no riu mutie na thina ithuĩ twina muthuri we hau wetagwo Mikel Arteta miaka 5 no ni wa gataratu na ndekuhota onake riu nawe ndungikiuga uguo ndakwira uguo. Take this to need Arsenal. Take this to the bank. The best three teams for this season. Arsenal thinde wayo. Ndiri kindu ngihota season ino. Angikorwo ndegucenjia mwikire wa maundu. Angikorwo ndeguthakithia arathakithia athaki ingi off possession. Off possession. Taru muthakita Eze off possession. Athaki acio othe no Ngai amuteithirie muno. Agokorwo agicenjia muthakire wake. Namba cigana kana ona icio tondu Liverpool niwe hana tengiria kimera giki Arsenal namba 2 namba 3 ni Man City. Chelsea duramai ona world champions. Chelsea marahurirwo ta ngombo ira 3-1 tigana na Bayern. Chelsea hatire handu mari geretha matigidu meko andu maumire na Brighton kana Burnley kana ni Brighton maumire bao 2-2 ai atige kindu ma asha champions athi champions the next 4 years 5 years kana 4 years. By the way, Chelsea gutire kindu. Chelsea, Arsenal, Manchester United, Aston Villa, Man City. But Aston Villa mehoru tondu na thaici mekuria rungu fiu. No Man drone tatungirikia top 10 murutire woko no gai tutigirikia top dire murathi no mutigirikia top 10 tukureregetwo kureregetwo ni hinya no ni mugukorwo mwe hau uguo 12 13 10 twarekirira season kana mwathaka muthi 10 na ici na 6 mwaga gucenjia no mugicenjia ri mutakuwa sawa. Mungu atusaidie otherwise tutakuwa na wote. Very nice.
nĩ tuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigire iharo-inĩ na nĩ the Super Lady Mugure wa Karuiro. Riboti-inĩ itũ ya mwanya ũmũthĩ tũramũrĩka mũteng'eri wa mahenya ma marathon Perez Jepchirchir na ũrĩa wamathĩire bũrũri ngoga ya kerĩ ya thahabu Jumapili hĩtũku mwena wa Tokyo Japan macindano-inĩ ma thĩ marĩa marathiĩ na mbere. Jepchirchir ahotire kũiga thĩ Mũethiopia Tigista Sefa na sekondi igĩrĩ tu, ũrĩa niwe ũnyitĩrĩire rekondi ya thĩ mahenya-inĩ ma marathon akĩhũthĩra ihinda rĩa mathaa merĩ ndagĩka 24 na sekunde 43. The center forward Robert Wamaina nĩwe ũratũtereba thĩinĩ wa riboti-ino ya mwanya kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Mũirĩtu ti Perez Jepchirchir kuma itũra-inĩ rĩa Tarbo kaunti-inĩ ya Uasin Gishu nĩ athiĩte na mbere na kuonania nĩ njorua kũna harĩ mahenya kũrũmĩrĩra mindira cia thahabu iria arĩ nacio gũkinyĩria rĩu. Njata yake ĩkoretwo ĩgĩcangarara o mũthenya kũrĩa mwaka-inĩ wa 2022 yaiyũkirie thahabu mahenya-inĩ ma Tokyo Japan. Nĩwe njorua ya mahenya ma kilomita 10,000 nĩmo half marathon ma mwaka wa 2016 na mwaka wa 2020 no acokire akĩhota mahenya ma New York na Boston marĩa mathire na mbere mwaka-inĩ wa 2021 na 2022. Ihinda-inĩ rĩrĩ rĩu mũirĩtu ũyũ amũrĩkĩte ihenya rĩa marathon rĩrĩa rekondi yarĩo nginyagia rĩu ĩnyitĩrĩirwo nĩ bũrũri wa Ethiopia. I thank God for titles. You know, I was the former only women record holders and the record was broken by Ethiopia as ever. And what I'm aiming is to bring back home my record for only women. That was my aim. Joseph Kahogo niwe kocha wa ihenya rĩa marathon timu-inĩ ya bũrũri ũyũ wa Kenya. Perez tries a lot because they are with Cherono and Masai, and I was on the course at the station, and Perez was very strong. He fight and he believed herself and he did what he was supposed to do. Haha Kahogo agĩtarĩria timu yake ndĩkoretwo na ihinda ihũthũ makĩria mahenya-inĩ ma ica ikuhĩ mũciĩ-inĩ wa Tokyo bũrũri-inĩ wa Japan. Ĩndĩ wĩrutĩri wake na athaki a mahenya nĩ ũthiĩte na mbere na gũcangarara. Yes, it was difficult between Kenya and Ethiopia. Perez stayed in the leading group and he did what he was supposed to do. She was the one I was watching because I know she's a strong lady and I knew it. We were fighting last year with her. So I was believing and have a lot of courage, a lot of strength, knowing that today I'm gonna not leave this one to her. Mĩaka 3 mĩhĩtũku Jepchirchir nĩ atugirwo bũrũri-inĩ wa Japan thutha wa kũhotana ihenya rĩa marathon ya Olympic ĩrĩa yateng'ereirwo taũni-inĩ ya Sapporo. Kũrũmĩrĩra ũrugarĩ mũkĩru rĩu mũirĩtu ũyũ agĩtarĩria wĩheani wake wa gũthiĩ na mbere na kũhotana mbere ya kĩmera gĩkĩ gĩthirĩte. You know, I didn't run for the first season, so I still have a long way to go until December. Maybe I'm gonna look for another race to prepare for it. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM tufa wa mathako rĩtwa rĩakwa nĩ the center forward Robert Wamaina. Na ũmũthĩ nĩ ndukũ ya gatandatũ ya haitatano cia mahenya ma thĩ marĩa marathiĩ na mbere mũciĩ-inĩ wa Tokyo Japan. Kenya maitho macũthĩrĩrie ikĩhanda thaa 7 na ndagĩka 3 mĩaraho nyarari cia bũrũri igĩetha mweke wa final hits-inĩ cia ihenya rĩa mita 5,000. Hamwe nao arĩ njorua ya ngoga ya thahabu ihenya rĩa mita 10,000 Beatrice Chebet, mũrunawe wa ngoga ya thahabu ihenya rĩa mita 1,500 Faith Kipyegon, Agnes Ngetich na Margaret Akidol. Mũgwanja ĩkĩhĩtũkia ndagĩka 23 Julius Diego wa gũikia itimu egũkorwo kĩharo final ya javelin throw thutha wake kuona mweke ũyũ mũthenya wa ira agĩikia ũraihu wa mita 85.96. Nacio thaa 8 itigĩtie oro ndagĩka 5 ahiki Mary Mora, Lilian Odira, Vivian Chebet Kiprotich na Sarah Mora amarike kĩharo kũhang'ania na mweke wa semi finals ihenya-inĩ rĩa mita 800 mwena wa airĩtu. Kenya amũthia gũkorwo kĩharo kĩa Japan International Stadium ũmũthĩ nĩ hamwe na njorua ya Olympics ihenya rĩa mita 800 Emmanuel Wanyonyi, Nicholas Kiplangat Kebenei na Kelvin Kimtai Loti semifinal-inĩ ya ihenya rĩrĩ rĩa mĩthugũko ĩrĩ kĩharo. Gũkinyĩria rĩu bũrũri ũmathĩte ngoga mũgwanja arĩa nĩ hamwe na thahabu 4, fedha 1 na 2 cia rũthuku. Muthiaja wa bũrũri bao ya gwĩbunga ya Trevor Chalobah na 2 cia Harry Kane irateithĩrĩria njorua kuma Germany Bayern Munich kwanũra Chelsea the Blues na bao 3-1 hwaĩ ngaragano-inĩ cia ligi ya gwetha kĩrabu ngũthi Rũraya Champions League. Ya mũmwe ya Chelsea ya kũigĩria maithori ĩkĩmathwo nĩ Cole Palmer. PSG nao marĩ mũciĩ hatarĩ tha marakandire ngũthi cia kagĩ kuma Italy na bao 4 hatarĩ macokio gũkũ njorua cia ligi ya Ngeretha kĩmera kĩhĩtũku Liverpool makĩiyũkia ũhotani mũceke wa bao 3-2 magĩthaka na Atletico Madrid.
Madrid. Umuthi Manchester City mekunyita ugani Napoli thaa 4 cia utuku, nao Barcelona mari uganine kwa Newcastle. Abamba mwana michezo ugoni go iharo-ini gutari jeta the Super League mugure wa Karuiro. Nĩ tufa wa mathako na Inooro FM. Nĩ thaa 3 hĩtũkĩtie ndagĩka 43. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday, tũmĩtaga TBT. Twabe tũikĩrie tũgĩcokereria mũthikĩrĩria nĩ tũkũmenya ũrĩa gũikarĩte. Nyokabi nĩ kũroyanwo. Andũ nĩ maroywo kũrĩa kwa jeshi. Na wakarendekete. Wakarende ndangĩoywo. Miaka yake ndangĩoywo. Kwanja ũyũ rĩ. Wakarende ndangĩoywo angĩkija kuga mbia hũrwo. Atĩrĩ ona tiga kũhũrwo. Itĩ nĩ cieherio. Nĩkĩ? Ndaiguire iragĩthonora gũkũ mũndũ angĩhũra no niĩ. Korenda gũkĩrũga mama ndũkĩre. Atĩrĩrĩ ira ndĩgwakwa ona ndironete mũthuri kamũira tũke. Sorry nĩ kwamba kũrũgamia ndereti. Nĩtũroka kuoyo makuruti. Maũndũ marĩa tũraria nĩ mabata mũno gũkĩra mbara icio cianyu. Aboreke ndĩkĩũra ndĩrauga mũcoke mũrũe baadaye. Tũtangĩkĩoywo nake tweyeheria. Makurutu maroyo ngiri cigana. Nĩ kũramabatara makurutu maingĩ we ma jeshi. Marĩa mareragwo maihũrie online kũracoka kũracenjio. Tigithũkanie maũndũ merĩ. Kwĩna recruitment ya KDF. Na nĩ kũrĩ na recruitment ya andũ metagwo Kenya Police. Ya police nĩ ĩrarĩ online. Nĩ marambĩrwo mambe marũgame. Rĩu rĩ andũ nĩ marakĩũrio makĩyumĩrie mathiĩ magatungatĩre bũrũri. Nĩ ũkũririkana woyani ũyũ wa makurutu ma jeshi rĩ nĩ ũkoretwo ũingĩrĩirwo mũno nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ungumania. Ũgĩtuĩka andũ nĩ metagio 100, 200, 400, 500. Nĩ njũragia atĩrĩrĩ na tina ũru. Niĩ no njĩrwo nĩ mũndũ ũrute ciringi 400 ngandĩkwo wĩra wa mweri. Niĩ? Ai nĩkĩ? Nĩkĩ? Na ikanyua maĩ ikora. 400 mũndũ anjĩre ndute? Nĩkĩ no njige wĩra? Mũkendia ng'ombe. Mũkendia kabũkũ. Mũkendia kagũnda nĩgetha mwana athiĩ. Nĩkĩ? Nĩ tondũ twĩciragia atĩrĩrĩ ona wĩra to maugaga wa mbere ndarĩhĩrwo bithi atonya gwa borithi nĩ guaranteed wĩra. Nĩ guaranteed. Were tondũ we mũciari rĩ no ũrĩhĩre mwana waku ciringi 500 athiĩ wĩra. Kũhakana? Tũhakana nginya na mirioni. Ndoria atĩrĩrĩ we no ũhakane ũguo. Gũkũringana nĩkũ? Nĩ ti kũhakana. Nĩ kũgũrĩra athuri cai. Ũrĩa mekaga rĩ wa mbere tondũ rĩu rĩ nona people of influence tarĩu anene a borithi mũndũ akaheo slot cigana ũna nĩcio ciendagio. Ta njĩra atĩrĩrĩ andũ aciari aya marandĩkana rĩu thaa ici rĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa positions rĩu nene mũno maraheana mawĩra rĩu aciari acio tio makorire aciari ao mametheire mawĩra hĩndĩ ya Kenyatta. Asa nĩo? Yes. Kai sweetheart neni nawe tũ office thaa ici. Nĩ ithuĩ? Anene nĩ nawe na mĩaka ĩngĩ 10 mbere 50 tondũ menya acio a Kenyatta nĩ mambĩtie gũkũnjũka. No nĩ arĩa matoĩrĩirwo tondũ rĩu atĩrĩrĩ Nyokabi mũndũ thaa ici mũndũ ta general wa jeshi rĩ ti mũndũ wĩna mĩaka ĩrĩa twĩ nayo. Nĩguo. Nĩ mũndũ wĩna mĩaka between 50 years 50 to around 60 years. Makoo makĩrita na mĩaka 7. Andũ megũkũ ground rĩ aya nĩo matũmaga ũgatũma 5 ngatũma 2 ngeranĩra ndĩna point ndĩna kamwe na ningĩ rĩu we wĩ gwaku ofici ta rĩu niĩ ti nĩ mũnene waku. Nyine nĩ mũnene waku. Tukĩrĩ kwa jeshi tũtakĩrĩ Inooro. Ona kwa jeshi nĩ no ningĩ kwa mũnene waku. Sabe nawe tiga kwĩyenda karĩa ũyũ ũngĩtuĩka ndũrĩ mũnene wakwa niĩ. Kwa jeshi nĩ mũnene waku. Twathi parliament nĩ mũnene waku. Twathi gwa president nĩ mũnene waku. Nĩguo gavana. Kũrĩa itarĩ mũnene waku no mũciĩ gwaku mwĩna kata. No gũkũ kũngĩ ndĩ mũnene waku kũndũ guothe. Rĩu rĩ ngũria kĩũria kĩrĩa ngũragia. Oria mũnene nĩguo. Rĩu ũgoka gwakwa ofici. Ũrĩa mũnini nginya hau tũkinyĩte. Ndĩ mũnene. Okay nĩwe mũnene wakwa. Thank you very much indeed. Nĩ sawa nĩ ndagĩtĩka nĩngũikara thĩ ũgĩikare igũrũ. Ngoka ofici gwaku ithe nditũrutaga nawe tũrutaga na ngakwĩra mũnene ndũkĩnjethere chance 2. Ndirĩ mũnini waku ũgakĩnjĩra atĩrĩ ni Santa Cruz Savia. To ũrĩa tũrutithanagia na kĩ
ate mieke yo turite heanitwo kuma tene kuria no riu thina uria gukoragwo weho ni ati riu nie na nie ri ndiguthi guteithia kamonde gaitu na mundu gwitwo Gordon witu nguthie nyendie mieke yo na nikyo wiguaga atiriri cause this thing has been there riu ginya andu anja ni mamenyire tanie nae tukahingura kakambuni kaka kibeti no nagatire office very unfortunate tugathie tukiraga andu aitura atiriri ungienda mwana waku oyo ni turoya mwana na 200,000 na ni guaranteed mundu ndu wa muona ndugacoka kumuona na ngoka agikwiraga ginya ni munene wa jeshi ona mandikaga ndumiriri language kwaje language yo ati language yo negagura gaburi ri ni language yo ni kagura gaburi mwana ingirite ndakura wonaga ndumiriri ukona mujomba abia maika jitari che tumepata chance ya na andu magatuma ginya bia na makariha kiuria andu aria mendaga gutungatira bururi genuinely ri tigacio gutindikwo ri nao magatungatira bururi ri number 1 number 2 mundu tangiona bia cia kugura gaburi ri mundu tangiona bia cia aikoro we wika tu kwirihira nyumba ni problem ri agateithika atia you understand mundu na muciari ndari ona ki muciari ategemeire arathomithirie mwana ucio either oyo kwa jeshi amuteithie no nyita na mundu renda gutungatira bururi magateithikira ku niki ure ndirakuria nyoka atiriri thina ri atiri gukirora riu ona kokire munene wa ndiga akorore ndakuria kiure wa ndora nyendaga i communication no tigai gutinda ukindisa ndirakiona kwa jeshi tinda ukindisa atia ndakuria kiuria ugacokia ndigo ekorora ringi ndohoria microphone uinuke ndikoria ngoikara haha horia ngai tire no inuke ndiko inuka kwaje ndora ni wekira miwani no imagine ndakuria tiriri no imagine muciari utari mbeca karia mendagia ndakwira atiriri kuria muto ndakwira atiriri acio nio marutaga atiriri twari na ha tukiaria cia kuria mwena wa aria marathiaga nja wa bururi ni mbeca cigana ciarirwo ni njira tu ni mbeca cigana ciarirwo cia Kenya nyingi biu na nginya na ithuĩ turathondeka kambuni icio na kengure borithi jeshi kuria kwa nginyagia NYS tathikiriria by the way ndirakwirire ndirahururwo thimu iramakia muno no ati waigua wetwo guku ati kwina agent me guku marahurira mundu na thimu cia nanja wa bururi magakuria Simon no wende guthii Russia kurutaga wira kuo ukauga ukamba ukaguthondora magana maigana meri uriage kahora no kero ni uri guthagwo 2700 yes mwakinya kuria ri gutire wira wathie gukorwo wi frontline ukarwe bara Russia ndio kandra kurire uguo ndore ginyora ka training gutire training ureka riu andu aingire kwoguo makoretwo me kinga human guard makuite biu andu aitu aingĩ muno ona he mundu ranyandikiire aranjira uria makwamite na ni ngurora ndumiriri yo madio haria iri tondu ni nyingi muno very unfortunate grupu agera ari kwira cangaga airetu marenda gucoka Kenya mathire wa mbere maginya tuturaga twanagirira utanathia bo confirm tia kuihoka agent wakwa ntoni akwira ruwe no na vita ni uraingira ndege ona gutuika rire ke ngwiro ndumeni nginyoka bi head na nirethete wira guku Nairobi muno ngaga ugituika kwina chance ya guthie na ndaihuritie maundu mothe kwiciria horo cio kihingwo na mahoya mothe nginya ogithira ene ingiathire no desperate yes you are desperate uretho haria kuonera kawira mamu anyu no ikarae kuragia kagwathire atia andu aria mwathomire nao maikarire wega rigu ukora mundu atiriri in that desperation ri wagwa mutego-ini uthii ukendio uthii ukaigwo bara-ini uthii ugekage ciiko iria itari njega ndiuka nonire andu meregete kurehwo haha ati Dubai andu mararia giko ti andu agima thinema cia urathoni atiriri we are desperate for work and jobs but ndukae kwiikia riko no ruru no nginya ukoria ciuria anyway andu gacoke kunguha ndi mukuru gugukira kuria nie ndiko wari wa itura ritu nie ningia kukuaga tugithie cukuru nguringie ruwi no tiga gutinda ati ukindora uguo kuria miaka yakwa ingigirira metha-ini no ujite tata waigua tiga gutinda ati nginya ndari gwiraga atiriri ugakuhaga wakari this is the husband that you wish you had yes I have husband already wish niguo ndirakura atiriri tiga kuria nie ndatareke kwira ikaraga thio kohoya mothe ndahari koma ndashbatira muno kuria nie reke ngihona nawe ithe tungitwaranite borithi manana tidao kidisa toka hapa wewe Toka mathikiriria ria maroiga
witũ tũgĩe na mũthingi mwega wa wendo Saitani na andũ a ũiru magekene yakagota yakine mũnyandi tũtigwaka gwitũ tũrĩa marenda gĩkeno kĩao kuona twendaine mecindano ya ũiru ĩtakĩrwaria tũkendana Pale o ithuerĩ pale yaku ndagũtũme moimire kũ tũkendana pale o ithuerĩ pale yaku ndagũtũme moimire kũ Yuma wĩra-inĩ njũkaga nogete ũkandũnga na irumi na rũng'eto no cia nyireko ogega kurani ukuhe onyike maremire musatire onge mahota tukendana pale o ithere pale akudango tume moimireko tukendana pale o ithere pale akudango tume moimireko Haya, etagwo Joseph Kariuki wa Kiarutara nĩ rwĩmbo rwatũkinyiria wega mathaa ma kũinũka. Rĩu nĩ mathaa ma kũinũka. Ndĩrahũra wendo, koragio nĩ wendo. Atĩ nĩ ũkũhũrĩte rwanda methiũ. Etiguo. Tuma na rwĩmbo thikũ ici ngwĩciria harĩa ũrĩrĩ. No mĩaka yaku rĩu nĩ ĩragwĩtĩkĩria kũgiywo nĩ wendo. No rĩu nĩ ndĩragiywo nĩ mbia. Atĩrĩ thikũ ici ũrahũra tũrwĩmbo twĩna wendo. Ndikĩrĩ nĩ ũradedicatĩra na kũu. Ngai nĩ wendo. Niĩ ona ũrĩa. Atĩ Ngai nĩ wendo kora kĩhũra cia mwĩrĩ. Ngai nĩ wendo. No na kono ndĩkĩmũdedicate rĩ akĩro kũmũtũmĩra nyĩmbo ndũ ndingĩkĩmũrĩra ha radio-inĩ. Tigo ndauga atĩ nĩ nginya nĩ nyonaga wathoma ndũmĩrĩri ũgasmile ngamenya ĩyo nĩ yoka ũkahũra rwĩmbo. Ti mbia ma Ngai. Nĩ kũrĩ smile ya mbia na nĩ kũrĩ ya kĩrĩa. Wĩ mũcokothi mũno mũtumia ũyũ. Wendaga kuona harĩa ciakwa ingĩkinya reke tũmbe tũgeithie wa Karĩndĩ. Good morning. Good morning, Jeff. How are you? Ndakena nĩ gũkuona good morning nyokabi. Aya by the way dereti ĩyo rĩ nĩ tũkũmĩoyaga nĩkĩ kĩratũmire muge nĩ mũgũtũhũra. Nĩ gĩkonyore. Andũ no marauga twĩ serious. Aca marauga tũthondeke WWE wrestling. Ya gũkũ no gĩkonyore nĩ ora. Ngĩgũikarĩra ngingore tuonaga mũndũ arũgĩte. Nĩ ndauga atĩrĩ imagine ũngĩigua ringi ĩmwe rĩu thiĩ twĩ nawe Karĩndĩ metha mũrĩ kũnjo Wakarĩndĩ hathe harĩa kona-inĩ harĩa hahambagwo karũgo kana mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ Mwaurũka na mwena ũyũ ũngĩ nawe nĩ mwena ũmwe na Ndĩritũ bũrũ ng'ang'a wa Njoroge na mũturu wa Mũirũ nĩ no tũbange na mafans moke merorere. Eni na manya eni na marehe mataro matano. Mũthenya ũcio ndigokĩra. Kĩota ĩtĩkĩtie na kĩrĩa. Nĩ maũndũ marĩa ingĩka gũkũ. Ta rĩu ngĩenda kwanja tuigwo na ũyũ. Na nyokabi. Twambĩrĩrie ũguo nyambe ndĩmũrũme. Wewe gũtirĩ kũrũma na kĩanda. Gũtirĩ gĩa kũgũthanda. Gũtirĩ gĩa kũrũma na nda. Kũrũma nda niĩ. Nĩ harĩa wona. Ene na Wangai. Rĩu Wangai. Wewe cio beti no ũhotane. Akozuna. Twagũbanga by the way twagũbanga mwena Benjamin. Mwena ũmwe aca Benjamin akũngũithia. Kidogo. Mwena Benjamin. Ĩyo rĩ. Kũrĩa views sasa ũngĩkoraga nĩ andũ 200,000 marerorera. Nĩ ũguo? Tũngĩtonga. Amabu mũhotani aheo mbeca. Cigana? Ta milioni 2 ũguo. Nĩ ũndũ wa mbara. Nĩ ũrĩa ũkũhotana.
Ngero kuhotwo. Muhoto atakihego kindu. Ora kuhotwo ahoro na andu acio. Muhoto ri batige kona na kamasegera gaka ga kumukua. Tondu ukihotwo ukoragwo nginya ambulance. Bara ti ucuru. Chari kaundu kage mutigio nginya tukugia mbia. Agekoro muturi wa muiro ararire gikonyore akimuringa ngundi akarutirwo thibitari ri. Muturi wa muiro ararire gikonyore aramurire ya mwire ni ya mwire aramurire akimuringa ngundi akarutirwo thibitari ikwamite mwire naro araina puye ore gikorwo hana ndamabanga Atubagire munene. Kunjozi. Atubagire. Wakarende. Niye delivery. Wakarende. Goja wakarende. Mboi Muturi. Akaina Wambui wa Muturi. Ini mwenye mwe grupu ine mwe. Mugikujo Wambui wa Muturi. Wakarende. Munene akipanga maundu maya. Kairitu gaka karatugia ithuothe ri. Tutangĩkanengera mugikujo kinyo ngingo. Oh Joy. No ni Joy. Iru ucio nake Ngai. Joy mutigire kamonde. Kamonde ni kaiga. Bare takire ya kanua na ni ya hinya. Akire icoka na gatire. Niĩ ndirwana mwĩrĩ na thakame. Ndirwaga na rĩrĩ. Niĩ ndirwana mwĩrĩ na thakame. Mesia nĩ atonyire thĩinĩ witũ na Jeff. Aya mwako mweru. Imagine tungicamba. Dadi. Dadi nilikuona huko kwa Inoro. Uliwekelewa ngumu. Ulipigwa na Wakarende. Dadi bwana ulipigwa. Tungicamba nginya radio hingo. Hiyo mama Kanono alikuchapa. Tuwega. Karibuni sana. Thank you Jeff. Umuthi ni ndona mwina rugano rwega mwina wa keki wa githomo. Tuna keki wa githomo. Very good. Ni undu wa utakanyuĩrĩire. Ndoe kerita. Tiri undu. Thank you. Karibuni sana. Asante. Haya, thainya cia rucini muthikiriria kahinda ga guthomerwo mohoro na njira nguhi ni muhia wa maina tucemanie muthenya wa rucio tugakorwo twina ndagitari uria waragia ndeto cia ugima mwega wa meciria na igwaga kaingi na kaingi ukageithia mundu uria muriganitie na by the way ira kurari World Hug Day. Ira kurari World Hug Day. Uyu ni athondekirwo. Ndari kana mundu ngiwe grupu ine yo. Ya kurwa. Gordon. Wakarura. Mu grupu ine mwe nake. Ene team A. Yore Inoro FM twi haha niguo tukomenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa inya nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro ma itha rĩrĩ na njĩra nguhĩ na tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa ũkabi-inĩ kũrĩa thirikari ya kaunti ya Kajiado ĩhinyĩrĩirie kũrĩre maitho ene nyũmba cia gũkomborithia arĩa makoretwo makĩrekereria gĩko gĩa cioro kana sewage na gũkĩerekereria barabara-inĩ kũrĩa Gĩtengera nĩ kũmwe gwa kũrĩa thĩna ũcio wĩhĩrĩirie aikari na ene ngari makiuga maĩ macio nĩ maracũngĩrĩra gũthũka gwa barabara. Nĩ mwandĩki witũ wa Cuka wa Kĩarie ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Ene marori na arĩa mahũthagĩra barabara ya Ngurunga kũgĩra indo cia mĩako nĩ mokĩrĩire ene nyũmba cia gũkomborithia mwena ũyũ nĩ kũrekereria gĩko kĩa sewage barabara-inĩ kũgerera mĩberethi ya rungu na gũcũngĩrĩria barabara ĩno gũthũkanga, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria ona ngari ciao gũthũka mahinda kwa mahinda. Wameweza kupitisha mapipe za sewage chini, sasa wanatuzuia kufanya kazi zetu hizi za vibanda dogodogo, kwa sababu ile masaa wanavopambu hii maji yao hii ya CLI
pipeline wanaipump, alafu tunashindwa kufanya kazi zetu mpaka barabara maji inajaa kwa barabara, mpaka malori zetu zenye zinatuletea material kutoka huko ndani ya pori haziwezi kupita hapa kwa sababu ya hizi. Maugite makoretwo magitemania makaya mao kuri honge cia thirikari ende gutiri makinya makoretwo magitacukio naguo thina uyu ugathie na mbere na gwakiriria makiria. Kuna baadhi ya manyumba zenye zimepewa notice ya tenants wahame na wafanye ile inahitajika kulingana na health kutengeneza ndio wawache kurelease. Tunaongea na public health, wanasema wanatoanga notice, mara hawa watu hawatekelezi. Kwa sasa hivi unaona tena wanasema walishatoanga tena last month notice, alafu baada hawa watu hawatekelezi venye wao wanataka. Ona gukiri oro uguo, afitha murugamiriri wa thirikari ya Kajiado mwena wa Isinya Bruce Likama akiuga othe ara mararekereria giko barabara-ini ni megutacukirio makinya mahiu ma kiwatho. Within the 14 days tutakuwa kuhamisha mambo yote ya hizo nyumba ambazo zinarisi. Umevumilia ya kutosha. We feel your cry. Gerifo tera Inoro FM kuma Kajiado ya irathiro getwo Wacuka wa Kiarie. Na rĩo itua rĩa kĩama kĩa DCP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Rigathĩ wa Gachagua kwamũra Douglas Masikonde kũhũranĩra gĩturwa kĩa MCA ward-inĩ ya Narok taũni nĩ rĩtũngĩtio regani nĩ mwahũmwe wa atongoria. Maroiga itua rĩu rĩrakinyanĩirio mategũkuruhanio na Masikonde araheo tigiti we mwe kwemwe gũtarĩ ithurano cia wamũrani. Gĩthurano kĩnini ward-inĩ ĩyo ya Narok taũni kĩrarĩirio tarĩki 27 mweri-inĩ wa 11 mwaka ũyũ na kĩroka kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ MCA Lucas Ole Kudate kĩrĩa kĩahanĩkire mweri-inĩ wa kerĩ mwaka mũthiru, na tũramenyithio makĩria nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Kuringana na Samson Tikani ũrĩa nĩwe coordinator wa kĩama kĩa DCP kaunti-inĩ ya Narok, nĩugĩte nĩ kĩeha kĩnene ũndũ ta ũyũ wa gũcagũra mũndũ ũgĩkĩrwo kaunti-inĩ ya Kajiado, nao marĩ ta atongoria kĩama gĩkĩ kaunti-inĩ ya Narok matimenyithĩtio kiuga angĩkorwo nĩguo kĩama kĩa DCP gĩgũkorwo gĩgĩka maũndũ makĩo nĩ gũthira gĩgũthira. Yale yametulete hapa ni consensus ambayo ilifanywa Kajiado. Nataka kusema hatujaridhika kama officials wangu ndio hawa, chairman ndio huyu na wote wako hapa. Hatujaridhishwa na hiyo consensus ambayo ilifanywa Kajiado, kwa maana haijahusishwa ofisi ya county ya Narok, na hii county hatuko chini ya Kajiado. Na tunataka kusema hivi, kama ilikuwa genuine mungefanyia ofisi yetu hapa ya DCP. Tikani akiuga mamenyithĩtio Douglas Masikonde no ũracagũrirwo nĩ kĩama akorwo arĩ mũhũranĩri wa gĩtĩ kĩa ward ya taũni ya Narok, na kĩama kĩa DCP akiuga nĩ marenda DCP ĩke maũndũ mao na ũigĩrĩrĩki. Masikonde si shida, ni vile ofisi yetu haijahusishwa, so hatujaridhika. James Maina ũrĩa nĩ ũmwe wa atongoria a kĩama gĩkĩ kĩa DCP taũni-inĩ ya Narok nĩ ũrĩtie mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua eke ũndũ kuona DCP nĩ kũhuka kaunti-inĩ ya Narok. Tunakenio nĩ ũrĩa maũndũ mathiĩ kũrĩa konsesa-inĩ ya kĩama kĩa DCP mwena wa Kajiado, tondũ maũndũ matinathiĩ ũrĩa tũgwĩciragia. Kuma no kora mũingĩ mũno ithuĩ tũrĩ andũ a Narok nĩ twaregana, tondũ ithuĩ tũrenda tigiti ũthi mwena wa macinani nĩgetha tũhote gũkorwo na ũiguano wa andũ a macinani na andũ a taũni. No ũrĩa gwathiĩ nĩ tũtinamenya, tondũ kũrĩa andũ mambire marega macoka mauga nĩ ma-retrieve. No kumbe mekũ-retrieve nĩgetha mahote gũka kũruta the popular card wa DCP. Na ndĩrenda